namo matiganite ni urahoya Ngai atuike wa gukuhe gia kuria gia kunywa akuhe mbeca cia kuhota kurera twana akuhe mbeca cia kuhota gutwarithia mucii waku akuhe mbeca cia kuhota kurihaga thiri ukoretwo nako ni njui ni urahoya rucini rwa umuthi Ngai atuike wa gukuhonia we utaraigua wega we ukwireirwo ni mwendwa waku ni urahoya Ngai akwehererie ruo ruria ruri ngoro-ini akugirie maithori Ngai witu ni Ngai wa tha nyingi Ngai witu ni Ngai wikaga manene Ngai witu ni Ngai uhingagia ciiraniro na atwiraga tuthie hari we atwiraga tugwete ritwa riake na ni arituikaga muthiriringo uria murumu tugahanyuka hari ritwa riake tugetana ritwa riake na ni arituikaga wa gutumiriria na gutuhe thayu rucini rwa umuthi muthikiriria witu Ngai arokurathima Ngai arogwika wega Ngai arothie na mbere na gutuma unene wake wonekane thiini wa muturire waku unene wake na hinya wake utuike wa kwionania thiini wa maundu mothe maria ugukorwo ugika mweri uyu wa June mweri uyu wa gatandatu na mahinya maduma kana mahinya maria magikorwo maumite kuria kuru kuria kwi mucukani akoragwo afagite kuhuruja kunina kwananga na kuraga maroho macio mothe tukahoya Ngai rucini rwega atuike wa kumaunanga na atuike wa kumahuruja matigatuike magukuhota thiini wa ritwa riake na riu tukirora wega cihandite thaa 10 na ndagika 15 ni wega tugikimenyithio mathaa ni thaa 10 na ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Thank you so much. Na ndugakiriganwo turagithererũka wega thererũka Monday rucini rwa umuthi tugukwirite ni tukwaria horo mwega wigie Rembesha Maisha ni ma Rembesha Maisha is back ni na icokete na mururumo mweru icokete na mururumo mwega nitugukorwo tugigutariria thutha wa mahoya nigetha uhote gukorwo kigura tigiti waku uhote gukorwo kigira kuria kwa Rembesha Maisha uhote gukorwo kihotana ciringi 10,000 iria turi nacio ona bia iria ciguka na team Hagaria uhote gukorwo ukihotanira nigetha mweri uyu wa June ndukarire ringi wagi wa bia ithari garia gukorwo tukigira thiini wa mahoya nigetha Jehova atuike wa gutuigua turikaire Ngai rucini rwega na ari othe makayagira Ngai gutire hindi matuikaga a guconoka aria othe matengeraga hari Jehova gutire hindi matuikaga a kurira ari othe mehokaga ritwa riake rithaka ritwa riake riri hinya gutire hindi matuikaga a kuhoteka koguo muthikiriria witu Ngai aroigwa ihoya riaku rucini rwa umuthi na tokuigua tu tukamuthaitha atuike wa gutuigua gutucokeria na makiria gutuhe aja thiini wa ritwa riake amina. Oh yes, atari na nganja Ngai uyu watuiguira tha kiroko kia muthenya wa umuthi Ngai uyu wareka tuone muthenya uyu utari waturwo ni mundu Ngai uyu utuheaga mihumu yake tuhu ucini tukwenda gukaira rucini ruru rwega araiga jitai na ningumwitika ningumuonia maundu manene maria tutowi ni Ngai wiguaga na gacokia mahoya na koguo nitwitikie na tuhoe muthamaki wa thamaki Ngai witu Ngai wiguaga no gacokia mahoya mahinda mangituka mbere ya rucini rwa muthenya wa umuthi tugikugoca ona tugukwambararia ni tondu wa wega waku no tugi waku Ngai thengi ni tondu wa kiheo kia muoyo thengi ni tondu wa muthenya wa umuthi waroka guturokeritha wa kigongona githeru iguru ni kuonageria ona ni kwagiriire nie orogwata muthikiriria wakwa tukorwo turi muoyo gikiamukire ngumo na wamukire ugoci wothe baba ni tondu wa gutuhe mihumu yaku no utari waturihie muthamaki mwega korwo watwira turihire mihumu yaku Ngai tungirihana ki baba na githiti utana waku roka guturokeria urucini o rucini Ngai witu twagicokia ngatho na twambararia ritwa riaku muno muthamaki mwega thiini wa mweri uyu mweru Ngai uyu watunengera wetandatu githiti wana turehe kuma Januari orogwata kumahirire mundu aciarirwo muthamaki mwega riu tukiingira thiini wa mweri uyu wetandatu muthamaki mwega twaguthaitha na twakuhoya witikire guthii hamwe na ithui twaguthaitha na twakuhoya utuike tawa makinya maitu twaguthaitha na twakuhoya witikire itha wa kigongona githeru kumenyeke wi hamwe na ithui tungihota atia tutari na itha wa kigongona
githeru ni maundu mariku macio tungitoria tutari nawe ithe wa kigongona githeru na githe tiwe wanatuika hinya witu na ugatuika uteithio witu muthamaki mwega na nikio mweri-ini uyu wa gatandatu Ngai turaguthaitha tugakwira thie hamwe na ithui nikio mweri uyu wa gatandatu turaguthaitha tugakwira ingirira thiini wa maundu maitu maria tungienda gukorwo tugikinyaniria ithe wa kigongona githeru haria hothe waingirira muthamaki mwega ni hagagiriraga haria hothe waingagirira muthamaki mwega ni hacenjagia mweri-ini uyu wa gatandatu Ngai witu maundu maria mana tugitira hinya itikira ithe wa kigongona githeru tumatorie maundu maria mana tuturia na magatwagithia toro ithe wa kigongona githeru mweri-ini uyu wa gatandatu itikira tumatorie haria hothe mangikorwo magithikiriria ithe wa kigongona githeru me itanda-ini cia thibitari ina rikorwo maiguira tha mweri-ini uyu wa gatandatu haria hothe marathikiriria matoe mekuria ki kana mekunywa ki ina rikorwo wa maiguira tha ithe wa maroho maitu na githe tiwe wiguagira ciana ciaku tha ithe wa kigongona githeru na githe tiwe ugite twi bata gukira nyoni cia riera-ini Ngai mwega gitikira kumeka wega ni undu wa utugi waku itikira kumeka wega ni undu wa tha ciaku okorwo warora ukinyaniria witu mwathani ona kana mwathani uthingu witu ri nungirugama mbere-ini yaku Ngai na githe tutiroka kwihio muthenya tukimenyaga na tutekumenya muthamaki mwega igitikire mwathani guturathima ti tondu witu muthamaki mwega no witikire guturathima ni tondu wa tha ciaku witikire guturathima ni tondu wa muruguo Jesu Kristo uyu urakuire mwathani na aratuika Jehova Ngai wa gutunyithania ithuĩ andu ehia nawe muthamaki mwega itikira tukumurora na utwikire maundu ma magegania baba ni kuri na aria marathikiriria rucini rwa umuthi Ngai matete kirigiriro na mwihoko baba makinyite Bezowari oro itura ria kurwo ni hinya ni undu wa maundu maria maragerera ni undu wa gukwihoka muno Ngai na gugweterera muno mwathani maracoka marona ta mwathani mathaa maku matarakinyanira ni nguguthaitha ni tondu wa ngoro iyo baba itikira kumiriukiria mwihoko Ngai itikira kumiririkana rucini ruru rwega itikira ithe wa kigongona githeru gutuma mwathani kirikiriro kiao gituike kiambiriria giaku Ngai ni tondu we Ngai muigua tha ni kuri na aciari maratuthikiriria baba witu ciana ciao ni cingatitwo ni undu wa school fees matiuwi Jehova Ngai mekuriha naki onio matowe onio makinyite muico no Ngai witu awari we nduri wakinya muico we nduri wakinya muico orio na kana ri Ngai mwega egitikire kumacuthiriria rucini ruru rwega egitikire kumarathima muthamaki mwega turathime no turathimire mweri uyu turathime no turathimire kiumia giki Ngai na wona weka uguo tugutura tugocaga ritwa riaku Ngai tukihoya turane hamwe na ithuĩ Ngai twahoya wega waku ukorwo we hamwe na ithuĩ muthamaki mwega wona weka uguo ngumo ngathori na gitio ciothe ni ciaku aria othe mwathani mena macira aria othe mwathani matigitwo ni endwa ao othe twamarehe moko-ini maku baba witu egitikire kumahonia ngoro ciao egitikire kuoha nguraro ciao we niwe orohire ngoro ya Ayubu muthamaki mwega na nguraro ciake ni undu uriku ucio Ngai witu ngiremwo itikira kuoha nguraro ciao muthamaki mwega na wona weka uguo ngumo ngatho riri na gitio giothe ni giaku baba ithe witu no ngwenda nguririkanie tutiri Ngai ungi mwathani ithuĩ tutari twarongoria Ngai ng'eni ithuĩ ngoro citu itangiiguithio mwathani kuri Ngai ingi ni nguguthaitha witikire tu gutuigua ni nguguthaitha tu witikire tu gutwarana hamwe na ithuĩ ni nguguthaitha tu mwathani utucagure ithuĩ mwathani ri na githe twakurirwo twarerirwo nyumba-ini yaku na twagimara tugitua matua mwathani ma guikara kuo twagimara tugigucagura tuike Ngai witu twagimara tugicagura gugwitikia twagimara tugicagura gukwihoka ithuĩ tutangikara itindo-ini iria maugaga gutire Ngai we wanyitire ngoro citu no giciguithia we muoyo Ngai ni nguguthaitha ndukana tutirike we twendete uguo tutarie muthamaki mwega we mwathani ugite na tungiara itanda citu kwa ngomari na githe twawe ungiuka guturuta muthamaki mwega ni nguguthaitha ndukana tutiganirie ni nguguthaitha muthamaki mwega rucini ruru rwega ndukanareke tukinye muthia mwathani ndukanareke aria manona Ngai ugitwambararia mone ugitutirika ithe wa kigongona githeru ndukanareke kuu Ngai tuona kuhunjia na uma na tuonera andu uria wikaga marore mwathani macuthiririe mone ututirikite Ngai ni undu wa uthingu waku turo tuteithitie ni undu wa uthingu waku turo tunyitite guoko ni undu wa uthingu waku turo tucokeirie mahoya maitu baba ni undu wa uthingu waku tuturirie
kĩhonokio Ngai ithuĩrĩ Mwathani na githĩ twatũhoteke Ngai witũ na githĩ twatwĩrirĩrie gwĩka ũrĩa thĩ ireka Ngai ũtangĩtũtũrĩria ũthingu waku Ngai rĩ kaĩ tũngĩrũgama mũthamaki mwega gĩtũre Mwathani ũtũnyitĩte guoko Ngai tũrwo tũcoketie gwaku Ngai ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ũtũteithagia ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ũhingũraga mĩrango itũ ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ũtũtũgagĩrĩria Ngai ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ũtũmĩte tũhane o tũhana ithuĩ nĩ tũĩ Ngai tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũthamaki mwega gĩtĩkĩre gũtũrwo tũrorete Ngai mwega wĩtĩkĩre gũtũrwo tũteithĩtie Ngai wĩtĩkĩre gũtũrwo tũrathimĩte Ngai no tũrathimĩire mawĩra ma moko maitũ tũngĩkaima gwaku Ngai na tume wega-inĩ gwaku rĩ Ngai ũgatũcokia nĩ ũndũ wa ũthingu waku Ngai ũgatũcokia nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku ndũkanareke tũthiĩ tũirĩrie Ngai ndũkanareke tume nja-inĩ ciaku tũbuĩrie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twakĩhoya irathimo ciaku irĩ tarĩ ciumo thutha-inĩ maithori Ngai na wona weka ũguo Ngai tũkũgoca rĩtwa rĩaku thĩinĩ waku Jehova Ngai twahoya ona wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho amen. Amen and amen. Amen. Nĩ thaa 10 rĩu ĩna ndagĩka 24 thengio mũno mũthikĩrĩria mahoya twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ ti matũhũ twĩragwo maru tũturagia o rũcinĩ kana ihinda o rĩrĩa rĩothe watuĩka wa gũturia maru gũtikoragwo kũrĩ ũndũ wa tũhũ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai ũiguaga mahoya koguo rũcinĩ rwega Ngai arothiĩ na mbere na gũgwĩka wega Ngai arothiĩ na mbere na gũgũkinyĩria tha ciake ũtugi wake ũrotuĩka wa gũkũigana tene na tene amina. Thaa 10 na ndagĩka 24 thaa 10 na ndagĩka 24 thereruka Monday Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Eni na tukiri na shiringi 10,000 mbere ya thaa 11 cia rũcinĩ tũrĩ na shiringi 10,000 mbere ya thinacara cia rũcinĩ ĩtũkwenda ũkorwo ũrĩ mũhotani witũ wa mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya thereruka kũrĩa kwa Rembesha Maisha wĩna thimũ yaku mũthikĩrĩria wĩna thimũ yaku hakuhĩ nawe angĩkorwo thimũ yaku ndĩkĩrĩ hakuhĩ nawe thaa ici ndiraria ũhoro ũyũ rĩ oya karamu gaku andĩka haha hau andĩkaga Bible verses ndwandĩke *272*1# ũrĩa ũhũraga thimũ ũkũbatara tu ũrĩa ũhũraga thimũ ũhihinye *272*1# ũhũre nĩ gũcoka ĩkwĩre kana ĩgũprompt ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka na no ikinya rĩmwe tu rĩa gũkorwo ũgĩka ũrĩa thimũ yaku yakorwo ĩgĩkwĩra na ũgĩkĩre o pin ĩyo yaku tondũ ĩgũkorwo ĩgĩgwĩtia pin na nĩ ũkuona ĩyandĩkĩte Inoro na nĩ kuga nĩ waingĩra kwa Rembesha na kuga nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ macini citũ cia kũhe kana macini citũ tweka draw twetha mũhotani ciatũhe rĩtwa rĩaku ciatũhe namba yaku ya thimũ we nĩwe tũgũkorwo tũgĩkĩhũrĩra thimũ nĩtũramenya mweri nĩ hĩndĩ ũrakĩambĩrĩria ũyũ ciringi 10,000 nĩ ũkũhota gwĩka shopping ciringi 10,000 mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũtũma cukuru ciringi 10,000 nĩ ũkũhota kũrĩha rent ciringi 10,000 nĩ ũkũrĩha maĩ nĩ ũkũrĩha thitima na maũndũ marĩa mangĩ magĩtiganĩte koguo thiĩ na mbere na gũgĩcera mũciĩ wa Rembesha Maisha na kũu tugaga ithuĩ nĩ kuga na gwĩka koguo tũtigũgũcerithĩria ona hanini thiĩ na mbere na kũingĩra na *272*1# ũhũre thimũ-inĩ yaku ũcoke ũrĩa ĩgũgũprompt tondũ nĩ ĩgũgũprompt ĩkwĩre wĩkĩre pin ũguo nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka na nĩ ũkuona ĩgĩkwandĩkĩra Inoro koguo ĩtakwandĩkĩire Inoro ũmenye we ndũneka ũrĩa twĩrana we ndũneka ũrĩa akwagĩrĩire. Karibu sana Moses Ndisho rwĩmbo igua ihoya rĩakwa. Shesheni hakuhĩ nawe.
voi kai wakwa mwathani wa iguru igwa ihoya riakwa Jesu ngikuhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Tia mwere kana thakame Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtũũria Woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igwa ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Biohano hiurwa roho nĩguo horo wa ma Njoeko ya wĩtĩkia ũragie mĩgwĩ Tuko kega kia ũhonokio Gako ka ũthingude ubegithũri Woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igwa ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore tũbe tũrenge tuo hanini rwĩmbo rwa mũrata ũyũ gwĩtwo Moses Ndisho nigetha tũkĩmenyithio mathaa wega nĩ Inoro FM cihandĩte thaa 10:30 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Bushi watu ginota ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesu ndikanore Inoro FM shesheni yaku we Biohano hiurwa roho
wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya na thakame yaku Roho waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya na thakame yaku Roho waitire mũtĩ-inĩ oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya na thakame yaku. Asante sana Moses Ndisho, rushini rwega rwĩmbo rwega igua ihoya rĩakwa Ngai rushini rwa ũmũthĩ. Mahoya nĩ tũhoete, gwĩtĩkia nĩ twĩtĩkĩtie, kweterera nĩ kuo rĩu twetereire, tũtakũinaina na tũtakũgĩa na nganja tondũ nĩ ma Jehova nĩokaga. Twĩragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Johana, tũririkanagio nĩ Johana atĩ rĩrĩa twamenyana na Jesũ ithuĩ nĩ tũhonokaga, no ũrĩa ũtamenyanĩte na Jesũ nĩ kũra oraga. Ithuĩ rũcinĩ rwega tũrĩ andũ arathime gũkorwo tũkĩmenyana nake na kũhota gũkorwo na mweke wa kũmwarĩria, mweke wa kũmwĩra marĩa marĩ ngoro-inĩ citũ, mweke wa kũmwĩra mathĩna maitũ na kũmũkaĩra kĩrĩro gitũ rũcinĩ rwega. Nĩ kuga ithuĩ tũrĩ andũ arathime, ithuĩ tũrĩ andũ arĩa aririkane. O ta mũrata ũyũ gwĩtwo Paũlũ nake nĩ akĩririkanire agĩkĩra andũ akĩmera atĩrĩrĩ atĩ mathĩna nĩ matũmaga mũndũ agĩe na kũũmĩrĩria, atĩ mũkristiano mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ arĩcemanagia na mathĩna. Danieli nĩ acemanirie na mathĩna ma gũkorwo agĩikio kũrĩa kũrĩ mĩrũthi. Ririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ o nawe harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, tokorwo ti gũikio wĩikĩtio mĩrũthi-inĩ, no tokorwo he moritũ ũragerera. No Paũlũ nĩ erire akristiano akĩmera atĩrĩrĩ atĩ mathĩna na magerio mokaga nĩgetha rĩmwe ũgatuĩka wa kũũmĩrĩria, na kũũmĩrĩria gũkũ nĩ gũtũmaga mũndũ akagĩa na ũhoro wĩgiĩ gwĩkindĩra. Na rĩrĩa watuĩka wa gwĩkindĩra rĩ, akauga atĩ mũndũ nĩ arĩkoragwo arĩ na wendani harĩ na Ngai, mũndũ nĩ arĩkoragwo na ũhoro wĩgiĩ kuona Roho Mũtheru ũkĩmũteithia, Roho Mũtheru ũkĩtuĩka wa kũmũtongoria. Koguo rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria, gwĩkindĩra gwaku ũmũthĩ na marĩa ũragerera rũcinĩ rwega maratũma ũgĩe na kũũmĩrĩria, ndũkagĩe na guoya, tondũ nĩ Roho Mũtheru nĩ ũtwaranaga na ithuĩ, nĩ ũtwaranaga na arĩa ehokeku, nĩ ũtwaranaga na arĩa metagwo athingu. Koguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa maretanio na andũ arĩa athingu, tondũ nĩ marĩtuĩkaga a gũtwarana na Roho Mũtheru mahinda mothe, gwĩ kwega na kũrĩ kũritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 23 mũciĩ-inĩ wa Inooro FM, Thereruka Monday, ni rũcinĩ rwega Ngeto wa Njirũ wa Fausto, na usisahau kwĩna ciringi 10,000 gũkũ. Oh yes, ciugo thaka muno makiria rucinĩ rũrũ rwega, rucinĩ rũrũ rwa kiumia gĩkĩ kĩerũ, ona makiria mweri ũyũ mwerũ, mweri ũyũ tũrakorwo tũkĩhoya Ngai. Nĩ ngwĩciragia rucinĩ rũrũ rwega maũndũ marĩa matũmaga tũraihanĩrĩrie maitho-inĩ ma Ngai, kana maũndũ marĩa matũmaga tũranwo na Ngai mũno makiria. Rĩmwe nĩ tũkoraga thĩinĩ wa mĩhang'ĩre itũ ya o mũthenya kũroka mawĩra-inĩ, ya o mũthenya kũroka imathiri-inĩ, nĩ tũkoraga nĩ tũrariganĩrwo na nĩ kwaranĩria na Ngai, nĩ tũkoraga nĩ tũrariganĩrwo ona gũcokerera Ngai mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya ya maũndũ marĩa maratinda. Nĩ tũrekora ona hihi twĩ makanitha-inĩ, ona hihi kana twĩ mĩciĩ-inĩ, tũratinda nenda cia ũkinyanĩria nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ me maingĩ, maũndũ marĩa maratũ keep busy. No nĩ ngũigua kwĩra Ngai, we ndũrĩ wanina matigari, we ndũrĩ wanina andũ arĩa makwĩhokete na mana roho. Nĩ ngũgũthaitha mũno makĩria nĩ tondũ wa ngoro iria watuire matigari, wĩtĩkĩre gũcokanĩrĩria na kũrĩ we, wĩtĩkĩre gũcihe mũrigo wa mahoya, wĩtĩkĩre gũcihe mũrigo wa gũthoma maandĩko, wĩtĩkĩre tu gũcitua athingu kũna, na nĩgetha rĩrĩa marũgama mbere yaku Ngai matũthaithanĩrĩra, nawe wĩtĩkĩre gũtũigua rũcinĩ rũrũ rwega. Ndiũĩ kana we hihi nĩ wĩkoraga rĩmwe na rĩmwe mĩhang'o ya o mũthenya nĩ yatũma wĩkore kiumia kĩgima ndũnahoya, mĩhang'o ya o mũthenya nĩ yatũma wĩkore kiumia kĩgima ndũnathoma maandĩko.
nĩ ngũiguaga tu ngĩenda gũkũhinyĩrĩria na gũkwĩra atĩ no wega wĩrage Ngai ndeithagia kũhoya, no wega kwĩre Ngai agũteithie kũhoya, ĩtuĩke prayer request atĩ ndoka gũkũhoya Ngai ũndeithie kũhoya, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya. Ũkera Ngai nĩ ngwenda ũndeithie gũthoma kiugo gĩaku, nĩ ngwenda ũndeithie gũtuĩka ndĩ mũthingu, nĩ ngwenda ũndeithie gwĩka maũndũ matiganĩte nĩgetha ndukoranwo na ũthiũ wa Ngai. Maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna andũ arĩa twendete tũmaragĩria hĩndĩ ciothe, tũmandĩkagĩra message hĩndĩ ciothe, tuoyaga message ciao ona thaa 6 cia ũtukũ, ona thaa 9 tuokĩra, acio nĩo makoragwo marĩa mbere kũmacokeria ndũmĩrĩri iria matwandĩkĩire. Hoka harĩ nĩ Ngai witũ ũyũ twarahũrire, twendete, twĩkaga atĩa? Na rĩkorwo ngoro citũ ciekĩrwo mũrigo wa kwenda Ngai ũyũ twendete, wa gũtĩĩa Ngai ũyũ ũtũtĩĩte ona ithuĩ, na wona tweka ũguo nĩ njũĩ mahinda marĩ mothe tũrĩikaraga twĩ wega-inĩ wa Ngai. Tutige gũkuo nĩ maũndũ marĩa marahanĩka, na mũno makĩria na maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ. Nĩkĩo ũraigua njũragano, nĩkĩo ũraigua kũndũ na kũndũ andũ nĩ makuire, ciana nĩ ikuire nĩ tondũ wa mawaganu marĩa tũingĩhĩtie, irumi iria tũingĩhĩtie kanua-inĩ gaitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ acogeri mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ tuakanagĩrĩria ngũĩ kũrĩa irakana, ĩnarĩ korwo Kristo atũiguĩra tha. Amen, amen, amen. Thank you so much. Na nitukwenda onae muthikiriria rucini rwega ugikorwo kiga family ya ndungata ya Ngai muturi wa Muiro mahoya-ini tukorwo tukihoera family ino hwaĩ wa ira baba wao ni arahurukire. Tutigakiriganirwo ni gukuhoera family ino, ni twendete ndungata ya Ngai muturi wa Muiro, ni endete Ngai, ni muthuri ukoragwo akirutira muno wira-ini wa gugitungatira Ngai na gutigirira ati andu othe ni makinyirwo ni kiugo kiega kia Jehova. Muhe pole ciaku na utume guku gwa 22989 twakinya kuhura thimu. Asante sana, ni tugupokea namba ya thimu ya 0722 namba ya 0735989989 na turitathireruka team tugakorwo tukihe pole kuri family ya ndungata ya Ngai muturi wa Muiro rucini rwa umuthi, na tukahoya baba atuike wa kuhuruka uhoro thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo korotikagwo. Amina, amina, amina. Inoro muge ni mutare. Ndukariganirwo twina WhatsApp number ya 0722200720. Kure mwena wa Facebook ni Inoro FM, wona watwandikira ni tugukwa tukiamukira ndũmĩrĩri yaku wega ta wega. *272*1# kuni kuga atia, kuni kuga woe thimu yaku uhihinye *272*1# uigire kwa rembesha maisha. Twina ngiri 10 ibere ya thaa 11 cia rucini. Reke tukuhurire thimu tukunegereria hotani waku. Reke Jeff na Nyoka Fi makĩingira onao mahote gukorwo magikunegereria uhotani waku makinya gwetha muhotani muthenya wa umuthi. Uria tungikwira ni ati with rembesha maisha gutire hindi ungikorwo uthiete njira iria itario, njira iria itari njega. Wacera muci wa rembesha uinukaga na kindu, waigira kwa rembesha waikia guoko gwaku thiini wa kiondo giki no nginyagia ungiuma na kindu. Na reke uikie rucini rwa umuthi wone ugitega ciringi 10,000 kugikia neti yaku ni *272*1# na neti inori igutigirira ati ni wahota gukorwo ugikatia ukiuma na ciringi iginege 10,000. Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Egi mona rucini rwega, reke twabe tuikirie tu hanini na nitugugicokereria tukiri na murata wi haha agituririkania wega rucini rwa umuthi ati Ngai ni atuikaga wa kuririkana aria mamwendete. Ngai ni atuikaga wa gucerera aria mamwihokete. Mwihoke rucini rwa umuthi na ndugatuika wa guconoka ona hanini. Mwihoke rucini rwega na ndugatuika wa kurira. Reke twabe tucerere muikari wa Nairobi o ndagika imwe tu tutana kunegereria request yaku. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu, Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Rĩu kĩeha gĩakwa nĩkĩhumbĩra nĩkĩo nĩ gĩkeno gĩakwa na nĩkuma ndamenya kwĩna mwĩhoko na mũtĩ ũngĩtemwo nĩũthundũkaga rĩngĩ no ũgaciara rĩngĩ ũgaciara ũgakĩria maciaro mambere.
Thank you nima kuri na mwihoko thiini wa mwathani na ibuku ria Amos ni ritwiraga wega muno rigagituririkania ati Jehova ni erire ciana cia Israeli kana akira andu ake ni akumahonokia na ni akumaruta kuria thina-ini ni akumaruta kuria ukombo-ini naguo niguo ekire ni atigereire ati ciana ici ni acihonokia ni atigereire ati ciana ici ni atuma cigagikinya kuria ameriire koguo nawe rucini rwa umuthi kuri na mwihoko there is hope kuri na mwihoko thiini wa Kristo kuri na mwihoko thiini wa ritwa riake yatigario ndagika kenda tu nigetha ciande wega thaa 11 cia rucini. Good morning geithika we waigira mitambo-ini karibu sana turagithereruka wega tukiambiriria Monday ya umuthi ngai witu athie na mbere na gukurathima na gugwika wega ni wega tugikuririkania ndagika nini tu ni tugukorwo tugetha muhotani witu wa ciringi 10,000 kuma kuria kwa Rembesha Maisha uria tutukwenda no uchere na namba ya *272*1# uchere na namba ya *272*1# na ni uhinye no uria uhuraga thimu uria uhuragira mundu namba ya thimu namba especially namba njeru koguo ni wamba gwikira digits icio ni wikagira namba icio thimu-ini yaku no ugacoka ugakihihinya nigetha ukihure uguo noguo ugwika ukuhihinya *272*1# ucoke uhure ni gukwira wikira pin na ndukariganirwo no igana rimwe tu kuria kwa Rembesha Maisha tukunengererie 10,000. Oh yes, ugikaga uguo rucini ruru rwega ruru ngai aturokeria na muno makiria thiini wa mweri uyu mweru tondu ithuĩ twambĩrĩria muthenya wa umuthi mweri uyu mweru thiini wa thereruka no nyende tugane nawe kiugo kia muthenya wa umuthi na kiugo kia muthenya wa umuthi ni kiugo kihuthu muno makiria ni kiugo muthikiriria wakwa ngugithomaga na ngamenya hoka ni uhoro witu kuhotana maundu macio matikoragwo me undu wa hinya witu hoka ni uhoro witu kugacira hoka ni uhoro witu gutika hoka ni uhoro witu gukinyanira uria ngai anenda tukinyanire ti uhoro wa kwirutaniria gwitu nguthomaga thiini wa ibuku uria thimo 21 muhari wa 13 thiini wa thimo 21 muhari wa 13 mandiko maraiga atiriri barathi ni cihararagirio nigetha ikarwe ndi uhotani umaga kwi mwathani barathi ni iharagiririo nigetha ikarwe ndi uhotani umaga kwi mwathani gwiciragia horo wingi riria mundu akorwo agithii bara-ini na meharirie maria akoragwo enamo no kiugo kingi kiratwira rucini rwa muthenya wa umuthi meharirie macio mothe matikoragwo mari guaranteed ati uhotani ni ukuonekana ni tondu uhotani umaga kuri ithe witu ngeria ciugo icio ndaririkanio ingi ci thiini wa thama 14 muhari wa 14 thama 14 oro muhari wa 14 mandiko maraiga atiriri mwathani niwe ukumurwira na inyu mutiri na bata wa gwika undu ona uriku hani haria ciana cia Israeli ciumaga kuria Misri na mandiko mauga marikia kurekererio Firauni ni ikariria kionania tumatua moru na agituma jeshi yake ngari iria njega muno cia ita agicituma nigetha ithi gathingate ciana cia Israeli na maikara mahinde mathiaga marora thutha wao makiona mbutu ya Firauni yukite nene muno makiria na marora mbere makiona riari iria na makiona gutire gwa kurira no mwathani akiuga we niwe kumurwirira inyu mutire bata wa gwika undu ona uriku rucini rwa muthenya wa umuthi no nyende umenye ati hinya waku gutire kindu ungihota gwika barathi no ihariririo no uhotani ukuma kwi ngai wira waku no ubange wega muno makiria no customers ikuma kwi ngai kihiko giaku no tume giikare wega muno makiria no uhotani wa gukirugamia ukuma kwi ngai rucini rwa muthenya wa umuthi niguiguaga ngiririria gucagura ngai uyu tumaga maundu makinyanire uyu heanaga uhotani ona riria kwina barathi haririirio uyu heanaga uhotani na niguciragia horo wigie mundu wina cira handu ni kuri mundu ngikora wina cira handu ukora teriu we uthite ukahaka jaji ukahaka kindu gitagwo ma lawyers othe ukahaka andu ori othe mabati gukorwo makihakwo nigetha uheo hotani no kwina mundu tae no hoti ucio wehokete ngai umana kihoto ni ati andu ori othe mehokaga ngai matiri maconoka barathi ni iharagiririo no uhotani uma kwi ngai ona ugithie interview rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda nguririkanie barathi ni iharagiririo no uhotani uma kwi ngai na koguo wa muira uhaririirie barathi ciaku na rikoro
waturie iru wire Ngai nĩ ngwenda uhe ũhotani igũrũ rĩa maũndũ maya. Wa mũira ũharĩrĩirie mbarathi ciaku, wa mũira woete mbarathi ciaku iria njega mũno makĩria nĩgetha ũthiĩ ũkarũe na andũ kana ũgabuate andũ acio a Israeli. Nĩ wega ũmenye atĩ hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhotani umaga kũrĩ Ngai witũ, na Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ agatũrekereria. Ngai witũ egũtũra hamwe na ithuĩ. Ngai witũ egũtũra atwĩkaga maũndũ ma magegania nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ, ira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire. Mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ. Randũra Ngai thirĩ waku. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. So much mwita Sami Irongo ikara ciĩranĩro-inĩ cia Ngai. Ndagĩka nĩ 3 cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ, no tũrathiĩ na mbere na gũkũririkania ũhihinya star 272 star 1 hash thimũ-inĩ yaku wahota kwĩhotanĩra ngiri ici 10 tũrĩ nacio mbere ya cihandĩte wega thaa 11 cia rũcinĩ. Thengiũ mũno rũcinĩ rwega ũgĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩria famĩlĩ ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, ũgĩthiĩ na mbere na kũmaiga mahoya-inĩ na kũhoya Ngai atuĩke wa kũmagiria maithori. Mũndũ gwĩtwo gĩtaũ wa Tarbo, asanti sana, nĩtwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Ona Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyambo Kinangofu ukiarahuraga aikari ya Kinangofu aikari akũrĩa Rwanyambo ni wakiheana pole ciaku kũrĩ family ino. Simon Maina Baba Koi wa Gatito Nyeri, thank you so much. Rushini rwa kirathimo Steve Kago wa Kairo onawe good morning Michael Jogu wa Kivere Kirinyaga, Ngai akũrathime rushini rwega. Mzee Mwangi Jogo ugakiuga ni ukuheana pole kũrĩ ndungata ya Ngai Elder Samuel Mũturi wa Mũirũ ni matigĩtwo ni baba wao, asanti sana. Ndũmĩrĩri iyo kinya mushie gekia ndũmĩrĩri iria na mũkoretwo mũkĩndũmĩra na mũno makĩria ciaka wa good morning wa karira wa nyitũ kwarahuka nĩ kĩama please reke tũnyitanĩre kũmĩrĩria ndungata ya Ngai Elder Mũturi wa Mũirũ ũrĩa matigĩtwo nĩ dad wake. Thayũ wa Ngai ũmaigane. Rwĩmbo reke yahurũke nĩ wa Kamano kũrĩ mwena wa Kĩrere. Thengiũ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo MC Chapo nĩ ndakuona good morning. Serafina Kenya Jumhesh onawe nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria na ũgagĩtuga wendekithĩria andũ othe kiumia
gĩa kĩrathimo Goti wa Kang'ara OGW Tagotoni wa Tuktuk Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga wakarwade mitambo-inĩ wa Inoro FM wega ta wega arahura wa Kang'ara OGW na Maina wa Isiolo etagwa makene kure mwena wa Baricho arahura Pastor Mashi Dr. Paul Kifisho na Dr. wa Kang'ara OGW etagwa Michael Jogu Kifirego Kirinyaga asalimia Kigoshi na Dr. wa Kang'ara Mary kure mwena wa Kirinyaga thengi muno makiria arahura Shosho Pelis na Dr. wa Kang'ara etagwa Kanyi the Dancer na Happy Thera Kamande wa Karuji geithia Professor Paul Mwangi Kifisho etagwa Mzee Jogo ni arikitie gutumira ndumiriri na ni ngatho muno makiria ni ari othe mathite na mbere na gutwandikira Ngai wa mwero murathima na mwike wega. Amen. Na riu ni sherekia kwihanda wega thaa 11 cia rucini tukimenyithio mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu. Inoro nikuo muciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria gathiga o nginya mũthiga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Orelia, agora existe, oremos neguinha.
thire makanonigoro magathondeka thikindũrũ makwĩyũke Ngai akamĩkĩra mũca mwega kũnyotora coki na mata mwĩhoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Thank you. Tukaba kurega hanini rwĩmbo rwa Sammy K ũtana wa Ngai ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ thaa 11 na ndagĩka 5 tu na tukĩrĩ na mũhotani witũ wa mbere wa Rembesha Maisha kuma rĩrĩa tũgĩcoketie ũhoro wĩgiĩ ũhotani wa Rembesha Maisha na gĩkũra tũragĩkwĩra Rembesha ĩcokete na mũrurumo mwerũ na ĩgacoka ĩhũthĩtio mũno makĩria tondũ no kũingĩra thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũraga thimũ harĩa ũhũragĩra thimũ yaku ũkandĩka namba ya *272*1# wahihinya ikakwĩra ĩkĩra M-Pesa pin yaku wekĩra M-Pesa pin ugakorwo wagũra tigiti waku ciringi 100 Bernard thank you so much mũndũ gwĩtwo Bernard ũguo nĩguo wĩkire Bernard nĩ mũhotani witũ wa ithaa rĩa thaa 10 mbere ya thaa 10 nginyagia thaa 11 ithaa ritũ rĩa mbere ya thaa 11 Bernard nĩ ahotanĩire ciringi 10 Bernard nĩ tũrakũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkĩmenye ũrehotanĩra mbeca ici ũrĩkũ we waingĩra mitambo-inĩ ithaa rĩrĩ good morning gaithĩka bwana asifiwe warahuka atia mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana nĩ thererũka Monday mũciĩ-inĩ wa Inoro FM tũgĩgũtereba wega rũcinĩ niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto Nina niĩ ngĩtwo Karura wa Nyũtũ Okay, thank you so much. Reke Bernard, tugwethe namba yaku ĩrĩkĩte na 14, namba yaku ĩrĩkĩte na 14. Na ngatho cia mwanya tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩria family ya ndungata ya Ngai Elder Mũturi wa Mũirũ. Baba wao nĩ arĩkĩtie kũhurũka arakĩhurũkire hwaĩ-inĩ wa ira. Poleni sana ndio na ginya patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kangara HSCOGW akĩhana pole ciake asante sana kĩgeithagia shabiki wothe wa diaspora no ratwe nake gũkũ bũrũri-inĩ mahinda mega mũthenya mwega Monday njega ira ndũrakĩrĩ mũthenya wa madaraka koguo nĩtũramenya aingĩ ũmũthĩ matigũgĩkorwo magĩgĩthiĩ wĩra tuendelee tu kujenga taifa William Kabugi wa Kanjũri wĩ kũrĩa mwena wa Karatina Ngai agwĩke wega mũikari wa Kĩrĩnyaga mĩtambo nĩ kũgwĩta no ndirakena tondũ nĩ yagĩcokereria angĩkorwo kwanyu ndĩcokereirie no ũnjĩre kũrĩa gwa 22989 nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩra team technical mahote gũkorwo magĩka ũrĩa kwagĩrĩire thengiũ mũno Nduro wa Njogu wĩ kũrĩa mũciĩ mwega wa Kĩrũgũya onawe tũmenyithie kana mĩtambo nĩ yacokereria mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga mũratonge witũ wĩtagwo Mary wa kũrĩa Kĩaragana onawe twĩre kana mĩtambo nĩ yagĩcokereria mũciĩ ũcio mũratonge witũ nake wĩtagwo Michael Njogu onake no wa Kĩrĩnyaga thengiũ mũno makĩria mũratonge witũ nake wĩtagwo Mama Ken wa Varisho onawe no ũgĩtũmenyithie namba ĩyo ya 22989 Oh yes, kure mwena wa Inoro FM nĩ tũkinyĩte na tũrakora mũndũ gwĩtwo Deacon Kanyi Mweja aranjĩra Subukia nĩ well represented John Gĩcũki wa Masto ũkanjĩra twĩ hamwe mũno kure mwena wa Masto Nyĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ wa Talbo ũkanjĩra tũthikĩrĩirie mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Lucy Moas Subukia tuko tuned Gĩthĩnji Maina tuned kutoka Gobit Laikipia Mili Nyongesa ũranjĩra good morning from Bungoma County mũndũ gwĩtwo Dorcas Mashini Daku na kuma kure mwena wa Thika Wamboi Faith nimeona wewe Ben Congo Ephraim Kareithi Smart Kivo thank you so much Wangedo wakahe urajira good morning kuma kure mwena wa Kiambogo Msafiri tuko tuned Beatrice wa Mahiu onawe nidakuona good morning ni Bernard hey Bernard urakĩrenga thimũ nĩkĩ tũgĩkũhũrĩra na yaku ĩrĩkĩte na 14 mũhotani witũ wa 10,000 kũrĩa kwa Rembesha Maisha reke tũgerie kũhũrĩra Bernard thimũ o rĩngĩ tũgĩgĩcokaga mũciĩ ũcio wa Facebook.
Ndakihoka Bernard ni agwitikira gugitwariria rita riri ona emuthikiriria witu no ukorwo hana ta Bernard umuthi no wihotanire ona Bernard ni ahoririe thimu tukumugeria ringi Bernard na baya kwirikite na 14 na congratulations kwinuka na 10,000 kwarimbisha maisha turagikwira ni undu wawe utahotete gukorwo ukigwo horoyo we utahotete gukorwo ukigira kwarimbisha we utahotete gukorwo ugishera mucio yo nigetha uinuke na mbia ire twina cio umuthi ndu twina 10,000 ire ciathie na Bernard na tukiri na igiri 10 mbere ya thinashara cia rucini nake Jeff mena nyokabi ni maguka mathama na mega na makoro magikuhe mweke wa kuinuka na besha kugo hihinya 2*272*1# thini wa thimu yaku na wahota gukorwo ukihotanira muthenya wa umuthi. Good morning. Mugiteri wa irathimo ni aririe gwikondu mwero turaine waku mwihoke no mweterere no mwirigirire agucekerio turo bitagwo murathime sokina mata mwiorera gya barathi naguo utana wakaiorera gya ngoro iria yuritwo ni nginyanega thutheka ngaioreria ngoro ici ciuritwo ni hinya sokina mata mwiorera gya barathi naguo utana wakaiorera gya ngoro iria yuritwo ni nginyanega thutheka ngaioreria ngoro ici ciuritwo ni hinya. Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ushi watu binotana. Yaku
watu binotana. Odwete kionereria papa hare ado aige wega na nikyo gatuka mogiteri utukona muthenya ngai wakwa odorie onyoba-ini yaku dore ndionagĩra ũtugi waku Papa, oregene doka, okwera nĩ wega mwagarĩire, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Papa, oregene doka, okwera nĩ wega mwagarĩire, ũnjarĩire metha yaku Baba, mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga. Asante sana Roshini rwa umuthi. Thank you rwimbo rwega origi vava ni doka mwathani etagwo Masiken na irokorwo iri testimony yaku mweri uyu wa gatandatu irokorwo iri uira ukukorwo ukiruta tugikinya gutiriha mweri uyu wa gatandatu ati vava ni atuikite wa gukuhe favor ni wonete favor maitho-ini ma Ngai. Ngai ni atuikite wa gukuhe favor rucini rwa umuthi na agatuika wa gugikurathima arokurathimira mweri uyu wa June arokurathimira mifango yaku maundu maria ufangite maundu maria utanyite gwika maundu maria urambiriria kana project iyo ufangite gukorwo ukimiambiriria mweri uyu eka undu tokorwo ni ufangite kugia mutimia mweri uyu tokorwo ni ufangite kuhika mweri uyu tokorwo ni ufangite gucoka cukuru tokorwo ni wina mifango miingi kugia mwana mweri uyu Ngai arotwika wa gukuhe favor Ngai arotwika wa gugwika wega riri wake urotwika wa gukorwo ukiumana nawe thutha na arotwika wa gukuhumba riri wake rucini rwa umuthi ati ugikinya gutiriha mweri wa mugwanja hiyo ukiingira mweri wa mugwanja utakuwa na testimony mpya ni ugakorwo na testimony njero ya kwira andu ati ni Ngai ni iguaga na Ngai ni ekaga na ritwa riake riri na hinya tondu twiragwo thiini wa ibuku ria thimo twiragwo ritwa ria Jehova ni nyumba ya hinya jake muthiringo ati ni mundu muthingu niho mundu muthingu ahanyukaga niho mundu muthingu athiaga akehitha agatonya hau akarema gukinyirika koguo rucini rwa umuthi thi na mbere na gwita ritwa ria Ngai thi na mbere na kwihoka ritwa ria Jehova na ni urionaga ukihonokio hatari na nganja uguo niguo kuri na uguo niguo uma ti mwihoki Ngai ndari hindi agaconoka tondu Ngai witu ti mwaganu wa mwihoka nduri hindi ugaconorithio ciugo thaka muno makiria rucini ruru rwega tugikuririkania tu ati witikire kwihoka Ngai tugikuririkania tu mweri uyu witikire Ngai agutongoria tugikuririkania tu ati barathi ni iharagiririo ni undu wa muthenya wa bara no uhotani umaga kwi Ngai inari korwo wacagura kwihoka Ngai rucini ruru rwega inari korwo wacagura gutigira Ngai maundu maku mothe oyu muthi waku rucio rwaku orogwata tene na tene waku mwire rucini ruru rwega Ngai ni ndakurekereria nigetha uhe uhotani thiini wa biashara uhotani thiini wa wira uhotani thiini wa maundu mothe matiganite tondu twakorwo twerwo ati ehoki Ngai matire maconoka Daudi akiuga ndari munini na riu ndi mukuru na ndona mwihoki Ngai atiganeirio na kana mbeo yake ikahoya gia kuria na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi wihoke Ngai mwana witu utigane na thina na ruo na mrata witu gwitwa Bernard ni takihoririe thimo Bernard onakorwo maybe nduragithie wira tokorwo wakirakara waigua thimu ya gwita rimwe wakirakara to ni ugicokire maybe ukigirire na *272 *1# wacoka wa gikoma thimu ya gigwita Bernard reke tugerio o ringi tuone kana maybe ni network yaku itakiri njega
tondu Bernard niwe muhotani witu wa mbere wa tabarira ya thereruka hindi ino twagicokia kana hindi ino rembesha maisha ya gicoka. Murata witu gwitwa Bernard niwe muhotani wa mbere wa ciringi 10,000. Nitukwendaga twaranirie nake iragikiuga the person We will notify you in the mobile Bernard ni ahoria thimu kana maybe hari akiri network haiko sawa. Arikitie kana namba yake irikite na 14 irikite na 14 netagwo Bernard. Congratulations Bernard, murata witu ni ukuhihinyite *272*1 hash thimu-ini yaku wehotanira ici besha. Koguo ratungigikwira muthikiriria witu thie na mbere onawe o gukorwo ugika ota uria Bernard eka atuika muhotani muthenya wa umuthi. Kwihotanira kwa rembesha ni rahisi sana kana kuinuka na besha ni rahisi sana. Uria tutugukwira ni ati ugerie kwaja makiria mahinda-ini maya ni thiku cia mbere mieke ya kuhota kuinuka na besha iguru muno makiria origi *272*1 hash hura thimu-ini yaku. Thaa 11 wina ndagika 21 22989 yo SMS number na no turathi na mbere na guthoma ndumiriri yaku. Ngatho kunyitana na ithuĩ. Thank you so much mwikari wa Kirinyaga. Mitambo icokereirie wega ta wega 96.1 FM kana 98.7 FM kahota gukorwo gitwamukira wega kuria Kirinyaga County. Tunawapenda sana. Ona iwe kuria county ya Nyeri, thengiũ nĩ ũndũ wa kunyitanĩra na ithuĩ kuria muciĩ wa Naivasha. Nĩ ngatho haria hothe ũngĩkorwo ũkinyitanĩra na ithuĩ. Karibu sana muciĩ-inĩ wa Thereruka Monday. Oh yes, ndike maitha mwena wako gona mundu gũtwo Rachel kuma kure mwena wa Iraq Baghdad. Rachel Jega thengiũ muno makiria uranjira wi mitambo-ini wega ta wega. Gona mundu gwitwo Njoroge Gwanderu wa People's House of Worship Kagio kajira good morning wakarura githiri family ya Rebecca Gwandaru. Thank you so much. Tuhe muturi wa Muiro pole ni gutigwo ni ithe wao ni William Kafugi wa Kajuri Karatina. Mr. Philip Kangara kuma county government ya Kirinyaga ni thengio ni ndakuona mundu gwitwo Ndiragwa Farm Kosagana urajira arahora Patron James Mureithi wa Kangara na Maina wa Maguru mwikitwe hamwe muno Thereruka. Thengio muno makiria MC Chapo na ni ndakuona Gera Ngaiwa mwe akurathime mugwa bida nimekuona Kariuki Mushufi ni ndakuona Rodomo na mundu gutoka ndi wa Kifishoi ni arahukire Masejeri arauga Irene Karifa Dalinkei Nancy's marahuke Sarafina Kenya Junior kikauga arahurirwo mundu gwitwo Baba Shikoka na Miga Steve na mundu gwitwo Joseph Muriuki wa Kaharoni ndakimuna. Ni ngatho Ngaiwa mwe murathime na mwike wega. Tabatikirie tu hanini. Karibu sana Afande John. Nima Ngai ni aritũrathimaga mahinda mothe maria twamutegera na wendo na nginyagia Jehova agitika wa gũtũrathima. Twĩragwo tũtuĩke cheerful givers, tukaheanaga tũrĩ andũ akenu, tukirutira Ngai tukamutegagira tũrĩ akenu.
atwehererie mogwati mawĩra-inĩ tũmũtegera na wendo atũhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ tũmũtegera na wendo Ngai witũ Ngai tũrathima arathime rathime mawĩra maitũ wĩra waitũ arathime mĩgũnda itũ yothe tũmũtegera na wendo Ngai witũ Ngai tũrathima arathime rathime mawĩra maitũ wĩra waitũ arathime mĩgũnda itũ yothe tũmũtegera na wendo rĩrĩa twamanda akatũma tũgethe tũmũtegera na wendo Ruthi Mochamemeni atwehererie tũmũtegera na wendo ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano tũmũtegera na wendo Ngai witũ Ngai tũrathima rathime mawĩra maitũ wĩra waitũ arathime mĩgũnda itũ yothe tũmũtegera na wendo Ngai witũ Ngai tũrathima arathime rathime mawĩra maitũ wĩra waitũ arathime mĩgũnda itũ yothe tũmũtegera na wendo ceceni hakuhĩ nawe Thank you so much rwĩmbo rwega rwa gĩkatoreki mwarimu Jagon tumukumie Yesu Kristo. Thank you so much onawe Reverend Njoroge Gwandaru wa People's House of Worship Korea Kagio ukauga wi mitambo-inĩ na family ya Rebecca Gwandaru mageithĩke mũno mũno makĩria. Lucy Watwana nĩ ũraheana pole ciaku kũrĩ family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Asante sana. Kauga Ngai aromagiria maithori na Ngai aromahe thayũ mahinda-inĩ maya ma kĩeha. Nĩ tũrona mũndũ gwĩtwo Reverend Chaplain John Ajage wa Faith Based Rehab kũrĩa mũciĩ wa Eldoret na ũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra mwega wa Ngai. Ngai agwĩke wega. Rachel Jenga wa Iraki Baghdad ukauga poleni sana kũrĩ family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Asante sana. Nĩ tũrona onawe mũrata wĩ haha wĩtagwo Joan Shikegwa ũgagĩtwĩra ũmũthĩ wĩ kũrĩa mũciĩ wa Japan. Thank you muno muno Joan Shi ona gwĩtuĩka Joan twako igĩgĩcera matũra ma Thĩka kana Gatanga ndikwaga. Mr. Philip Kang'ara wa county government ya Kirinyaga tũrĩ hamwe muno muno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũthiĩte na mbere na gũgĩthererũka wega, tũthiĩte na mbere na gũgũtereba wega mũthenya ũyũ mwega wa tarĩki 2 mweri wa gatandatũ mwaka uyu wa 2025 na ni wega riu tukimenyithio mathaa ni ceceni hakuhi nawe tondu ni thaa cigana ni thaa 11 ihetukitie o ndagika nini tu ihetukitie o ndagika 30 ni kuga twina ndagika 30 cia gugithererũka wega mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Right, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra. Ngai wa mwero kũrathima ara gwĩka wega rũcinĩ rũrũ rwega
rero turathi na mbere na kugoca Ngai na kumwambararia nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ tondũ wa wega wake, nĩ tondũ ya mĩhũmũ ĩno akorwo agĩtũnengereria mũndũ gwĩtwo Peter Gĩthĩna kwĩrwo atĩ rũcinĩ ũranjĩra hai wa Karush ngĩthiri mũndũ gwĩtwo Wanjirũ na Machakos Country Bus nĩ twarahũkire wega ngĩthiria James Mũrĩithi wa Kang'arande mĩtambo-inĩ mũno ya Inoro FM thegio nĩ twarahũkĩte o wega metagwo Mzee Mũrĩu wa Mũturi kajire mitambo-inĩ Mwarimũ Jago no kajira tumukumie Yesu Kristo tumukumie hĩndĩ ciothe. Dr. Kamau kuma kũrĩa mwena wa Laneta kwĩrwo atĩ good morning, happy new month. Tũrathimwo hamwe na patron na mashabik Dr. Mũrĩithi wa patron wa mashabik Dr. Mũrĩithi Kang'ara na shoni njega etagwo wa mami ngithiria theuri. Thank you so much nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri yaku mũndũ gwĩtwo Njoki kuma kũrĩa mwena wa Subukia. Reverend Father Patrick kwĩrwo atĩ ũranjĩra onani rĩ ndĩkirio mĩtambo-inĩ ngauga nĩ ngatho nĩ gũtwenda. Asante sana na ndũkariganĩrwo no tũthite na mbere na gũgĩkwĩra mũthikĩrĩria witũ wa cera kũrĩa kwa Rembesha Maisha nĩ kũinũka na 10,000 hota mũrata ũyũ witũ wĩtagwo Bernard ũrĩa twagĩkĩgeria gũkĩhũrĩra na nĩ kũingĩrĩte gwĩciria Bernard tondũ akĩrĩ ka long weekend we aingĩrire tu acera kũrĩa kwa star 272 star 1 hash acera star 272 star 1 hash agĩkiuga nĩ ndeka ũrĩa kwagĩrĩire ndeinũka na 10,000 nĩ ciakwa nĩ ngũcikora thimũ-inĩ nĩ ma Bernard nĩ gũkora ciringi ciaku 10,000 thimũ-inĩ onaye mũthikĩrĩria witũ mbere ya thinacara cia rũcinĩ thiĩ na mbere na gũcera kwa Rembesha thiĩ na mbere na kũingĩra kwa Rembesha tũrakwĩra tũcokete na mũrurumo mwerũ tũcokete na mũrurumo ũngĩ star 272 star 1 hash. Twina ndungata ya Ngai kuma kũrĩa mũciĩ wa Leshao tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ndagĩka o nini tu nĩgetha agĩtũhe kiugo atũmĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke gĩa gũtwarĩria gĩtuĩke gĩa gũtũririkania atĩ nĩ ma Ngai nĩ akoragwo akĩririkana andũ ake mahinda marĩ mothe na nĩ akoragwo agĩtuona mahinda marĩ mothe. Tũtiriganĩire aca we warahũkire ũmũthĩ ndũriganĩire tondũ nĩ atũgũtuire matigari make. Isaac Kahũra karibu sana rwĩmbo mũthiririgo nĩgetha twethane na ndungata ya Ngai. Shesheni hakuwe nawe
Thank you so much. Ni maritwa aria Jehova ni nyumba ya kitwo iri na hinya ni muthiriringo murumu kuri mundu uria umwitikagia kuri mundu uria umwihokete uria utengeraga hariwe ni atwikaga wa kuhonoka. Ritwa ria Ngai riroheo ugoci. Karibu sana ndungata ya Ngai rucini rwega thinacara tigaritie ndagika 24. Good morning. Ndungata ndukigeithike rucini. Hello. Good morning. Ni kwega gutire na urue horo waku? Mwega muno. Wi mwega? Muno ndire na uru gukoresha ni kwega. Mwathani agocwo. Amen. Warahuka wega? Wega muno. Karibu sana guku kwa Inoro tane gweta bogeithia wa Karura nigetha tucoke tuingire undu-ini ucio ngi. Wa Karura wanyu twi mwega rucini? Ndi mwega muno mutungatiri. Mwathani agocwo. Amina. Tukire kuora wega. Karibu sana idio kuwega. Asante. Karibu ndungata wigwete nigetha muthikiriria kimenye kuria ugitungataga no gitagwo atia. Tucoke tukiingire undu-ini ucio ngi wa kuigua kiugo na gucokia ngatho. Muthikiriria mwega na mwende wa Inoro FM. Nindakugeithia na ngethi cia wendo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Nie njitagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mugambi, ndungata ya kundu gwitagwo Rishau, inde ndiratungata kanitha witu witagwo YTC kiandege parish itu ya Rishau West. Ndiratungatwo ni Pastor in charge Maina wa Kanyi ari kuria mirangi-ini na kigeitheke haria ari. Guku Rishau ni kwega na ni ngwenda tuhoe na mbere ya tuhoe ni ngwenda gukurehera kiugo Ngai kiria kiraria uhoro wa ruirigo rwa Jehova. Na ni kiugo kiria kiri thiini wa ibuku ria Zekaria 2 muhari wa 5 no uhoro uria ndirenda kuheana ungithoma kuma muhari wa mbere ni ukuigua no ni tondu wa matha witikire thome kuma muhari wa 5. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri tondu Jehova ekuga atiri nie nie ngatuika ruirigo rwa mwaki ndiririgicerie na ndurie riri wakwa gatagatini kario. Kiu nikio kiugo kia Ngai ria kiraturirikania oro wega ati mundu uyu ugwitwo munabii Zekaria ni kuri hindi onete mundu agithie na rurigi ati nigetha agathime uria itura ria Jerusalemu riigana ati agicoka agitumanirwo mwana kiongi athie akamuthaganie akamwire atiriri ati kou Jerusalemu ri gugutura gutari kuirige ni tondu nie ndi Jehova nie nie gutura ruirigo na to gutura ruirigo to gutwika ruirigo no ni guturia riri wakwa gatagati-ini ka Jerusalemu. Muthikiriria muthenya uyu wa umuthi kiugo kiria ndenda gukurehera kia Ngai ni kirenda gukuririkania na gukwira atiriri ati ni kuri ruirigo no ni ruirigo rwa Jehova. Muthenya uyu wa umuthi kwahoteka mucii waku ni wakite wega, kwahoteka mucii waku ni uirigite wega no kairiga nginya na mahiga, na kwahoteka mucii waku ni uirigite no gekira nginya thitima wacia thitima kuria iguru. No ndirenda gukuririkania ngwire maundu macio mothe ni mega no muthenya uyu wa umuthi kiugo kia Ngai giaturirikania giatwira ati ni kuri ruirigo ti rungi ni ruirigo rwa Jehova tondu Jehova Biblia yaturirikania atwira atiriri oigire we mwene na kanua gake agitumanira mwana kiocio wathiaga guthima akiuga nie ndi Jehova ni nie ngutura ndi ruirigo. Muthenya uyu wa umuthi ndenda gukuririkania ngwire na nguringiririe ati hoyaga mahinda maingi ati Jehova agakoragwo ari ruirigo rwa mwaki akurigiceirie hindi ria ukomete no kerigwo ri na kuhoera Jehova arotura ari ruirigo. Renda kwaria uhoro wa ruirigo rwa Jehova ruhana atia no twende kumenya na twende gwikirwo hinya ni kiugo gikoragwo thiini wa ibuku ria Athamaki wa Keri chapter 6 muhari wa 8. Kiugo kia Ngai gituririkania gatwira atiriri ni kwari na mbara hindi ria Asuriata macogothaga na magokirira Aisiraeli. No kiugo kia Ngai gituririkania gatwira atiriri tungata ya Ngai Elisa ri ni eraga muthamaki wa Israeli atiriri ndukae kugera hana tondu mbuto ya Asuriata niho igukorwo igwetereire. No Biblia turirikania atwira nginya muthamaki wa Asuriata agikinya kurania atiriri kae kuri mundu ukoragwo mwena witu
thiini na Biblia gatũririkania gatwĩra atĩrĩ mũthamaki wa Suriata na mbũtũ ciake akĩambĩrĩria kũhĩta mũndũ ũyũ ndungata ya Ngai yetagwo Elisa na agĩthiĩ akĩmũkora kũrĩa akomete. Takĩo kĩa Ngai gĩtũririkania gatwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa mwanake arokire ndungata yarokire kuma nja kĩroko tene-rĩ atĩ yakorire marigicĩirio nĩ mbũtũ nene na mbarathi cia ita atĩ agĩhanyũka agĩcoka kũrĩ ndungata yake Elisa akĩmwĩra woi tũgwĩka atĩa na tũrĩ athiũrũrũkĩrie. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Elisa okĩrire na magĩthiĩ na makiuma nja na mwanake ũcio-rĩ Biblia yatũririkania ĩgatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndungata ya Ngai Elisa nĩho erire augire mwanake erire mwanake ũyũ arĩa marĩ mwena witũ-rĩ nĩ aingĩ kũrĩ arĩa marĩ mwena wao. Agĩcoka akĩhoya Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagũthaitha Ngai hingũra mwanake ũyũ maitho. Rĩrĩa mwanake ũyũ ahingũkire maitho-rĩ atĩ akĩona kũrĩa irĩma-inĩ mathiũrũrũkĩirio guothe na mbarathi na ngari cia mwaki. Koguo ndĩrenda kuga na kũheana ũhoro wa rũirigo ta rũu. Rũirigo rũtonekaga na maitho ma mwĩrĩ, rũirigo no ruonekire na maitho ma kĩroho. Ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũhoera mũthikĩrĩria atĩ Ngai arogũteithia mahinda marĩ mothe rĩrĩa ũkomete ũkerigwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũroimagara Ngai arokũrigicagĩria na rũirigo rũrũ rwa mwaki. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ arĩa othe maroimagara na magũrũ, arĩa othe marĩ boda-boda-inĩ, arĩa othe marathiĩ na ngari, arĩa othe meharĩirie gũthiĩ na mĩgithi, arĩa othe meharĩirie gũthiĩ na ndege kana na mbathi, ndĩrenda kũmũhoera Ngai aromũteithia aromũrigicĩria na rũirigo rũrũ rwa mwaki. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Zaburi 97 yugaga atĩrĩrĩ atĩ kwĩ mwaki ũmũthiaga mbere ũkĩrĩrĩmbũraga amuku ake mĩena yothe. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ gũkoragwo kwĩna rũirigo na rũirigo rũrũ nĩ rwa Jehova na rũirigo rũrũ nĩ rwa mwaki na rũirigo rũrũ rũtionekaga na maitho ma mwĩrĩ. Rũirigo rũrũ no rũmenyirwo na ruonekane na mũndũ wĩna maitho ma kĩroho. Rũu nĩruo ndĩrenda gũkũhoera na Ngai aroteithia nginya bũrũri witũ wa Kenya. Rũirigo rũrũ rũratũra rũrigicĩirie bũrũri witũ nginya ndungata ciake ciothe kũrĩ arĩa makomete thibitarĩ, kũrĩ arĩa me hatĩka-inĩ. Ngai aroteithia, Ngai aromũirigĩra na rũirigo rũrũ rwa mwaki. Toguo wika Ngai akiuga niĩ nĩ niĩ ngũtũra, niĩ nĩ niĩ ngũtuĩka rũirigo na niĩ nĩ niĩ ngũtũra ndĩ rũirigo rwa mwaki. Ndigicĩria itũra na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Ndĩrenda gũkũhoera mũthikĩrĩria mĩciĩ-inĩ yaku maũndũ-inĩ maku mothe Jehova arotũra arĩ rũirigo na atũrie riri wake gatagatĩ-inĩ. Wĩ mawĩra-inĩ ona ũgĩka ũrĩa ũreka Jehova-rĩ arotuĩka rũirigo rwaku na arotũria riri wake gatagatĩ-inĩ gaku. Reke tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩo gĩaku kĩega gĩa gũtũũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ithe witũ watũmanire kũrĩ itũra rĩa Jerusalemu ũkiuga atĩ rĩgũtũra rĩtarĩ rĩirige tondũ nĩ kũrĩ na rũirigo rwaku, rũirigo rwa mwaki, na ũkiuga nĩ ũgũtũria riri waku gatagatĩ-inĩ karĩo. O we Ngai warĩ kuo mahinda macio, o we Ngai ũtũraga tene na tene, nĩ ndagũthaitha ũrotuĩka rũirigo rwitũ, ũrotuĩka rũirigo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ũrotuĩka rũirigo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrotuĩka rũirigo rĩrĩa tũkomete na tũkerigwo, ũrotuĩka rũirigo rĩrĩa tũraumagara na tũracoka, ũrotuĩka rũirigo mũthenya na ũtukũ, ũrotuĩka rũirigo rwitũ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, ũrotũria riri waku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Toguo wika nĩ ndakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtuĩka rũirigo kũrĩ Dr. SK wa Macharia na bamĩrĩ yake, ũrotuĩka rũirigo kũrĩ amemerekia othe a Inooro FM, ũrotuĩka rũirigo kũrĩ Wanjiru wa Fausto na wa Karura wa Nyũtũ, ũrotuĩka rũirigo kũrĩ aruti wĩra othe a Royal Media thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hamwe na ũguo Mwathani ndakũhoya arĩa othe mangĩkorwo marĩ hatĩka-inĩ cia mĩthemba na mĩthemba, ũromateithia no matuge no matungate. Ndahoera ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ihinda rĩrĩ ena kĩana maithori me hamwe na bamĩrĩ yao. Ithe witũ nĩ ndagũthaitha ũromahe hinya, ũromomĩrĩria na ũmeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hamwe na ũguo Ngai ithe witũ tũteithie
mweri ũyũ wa Juni ithe witũ ũkorwo ũrĩ rũirigo rwitũ na ũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo ndahoya ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Tuige mwihoko witũ harĩ Ngai tondũ nowe rũirigo rũrĩa rwama. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Mũthikĩrĩria warahũka ngoro yake ĩinamĩte, warahũka ena ruo rũingĩ mũno ngoro, ena maũndũ aragerera. Ndarĩ na mũndũ angĩarĩria kana ndarĩ na mũndũ angĩhoya hamwe nake, ndarĩ na mũndũ angĩhoka tondũ arĩa arehokete nĩ matuĩkĩte kũmũbitray, arĩa arehokete nĩ makoretwo matarĩ ehokeku. Na njũĩ ndungata no ũhote kwarĩria mũndũ ta ũyũ na no agĩbatare gũkĩaranĩria nawe. Namba ĩrĩa angĩkũnyita nayo nĩ ĩrĩkũ? Mũndũ ta ũcio angĩhũrĩra thimũ nĩ tũkwaranĩria. Njĩtagwo Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi kuma Rĩcaũ. Na ihinda rĩrĩ ndĩrenda kũheana namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 98 0061 0727 98 0061. Mũndũ angĩhũrĩra na namba ĩyo nĩ ekũnyita na no twaranĩrie na no tũhoe hamwe. Asante sana. Ndũgĩtinde thayũ, mũthenya mwega. Ndakena muno Wanjiru wa Fausto na hamwe na Wakarura wa Nyũtũ na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ magĩe na thayũ na Ngai hamwe nao ihinda-inĩ rĩrĩ. Amina. Asante sana. Thank you so much. Rĩu thinacara ĩtigarĩtie o ndagĩka 13. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you. Reka tũgĩcokererie wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Bernard namba yake ĩrĩkĩte na 14. Bernard ndũnoya thimũ itũ. Bernard no we nĩwe wĩhotanĩire 10,000 atarĩ nganja. Ici mbeca cirĩ thimũ-inĩ yaku, ici mbeca nĩ ũgũciona thimũ-inĩ yaku angĩkorwo ndũkĩrĩ ũraciona. Na mbeca ici Bernard aciona thimũ-inĩ yake nĩkĩ, kana cirĩ thimũ-inĩ ya Bernard nĩ ũndũ wake, kana ithuĩ tũramenya atĩ Bernard nĩ onire 10,000 ũmũthĩ nĩ ũndũ wake. Tondũ nĩ tũkwĩrĩte mũthikĩrĩria witũ tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya thererũka Monday, Rembesha Maisha nĩ cokete na ĩgacoka na mũrurumo mwerũ. Tũgagĩkwĩra maũndũ nĩ mahũthie mũno makĩria, gũkorwo ũkĩingĩra kwa Rembesha kũhũthĩte gũkĩra mbere, tondũ no kũhihinya *272*1# ĩgacoka thimũ ĩgagĩkũ prompt ũrĩa wagĩrĩire gwĩka, na ũrĩa wagĩrĩire gwĩka no gwĩkĩra pin yaku. No ciringi 100 tu ũinũke na 10,000 ta Bernard. No ciringi 100 tu ũinũke na mbeca iria ciroka na Team Hagaria, Eni Nyokabi na Jeff gĩthaa gĩa thinacara nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Oh yes, *272*1# na ndeto ĩgakorwo ĩ njega. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere gũtwandĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwega. Twatigia oro ndagĩka 12 tu cihande wega thinacara. We warahũkire o hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire. Ngai wa muaro kũrathima na gwĩke wega. Sister Jamuma, thank you so much. Nĩ ndakuona Jamba wa Makutano nimeona wewe. Kariuki Mushufi wa Gathambi wa Kirinyaga nimeona wewe pia. Ayothe marahũkĩte hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ na magathura gũtwandĩkĩra, tũkauga Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ ma magegania. Asante sana. Ni namba itu ya thimu ya 0722000720, namba ya 0735989989. Good morning. Nitwenda gukorwo tukiamukira thimu 2-3 tutanakiumagara na tutanaguthomera kiugo ta uria tutumirwo rucini rwega ni patron Dagitari Muriithi wa Kang'ara. Good morning. Good morning, Shiro. Kwega biũ rucini, ũhoro waku? Mwathani agocwo. Ameni. Karura wa Nyũtũ my neighbor. Ndageithĩka mũno makĩria. Wakinya Kilimoro. Twacemania na Ben Gethu from Kilimoro na Kuruseti. Geithia eri rucini Ben. Nĩ ona ndienda kwĩhi family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ pole njia kwa nyingĩ mũno. Thank you. Ndare matigĩtwo nĩ baba maratigirwo nĩ dadi wa magĩa na kũũmĩria. Mũturi wa Mũirũ nĩwe warĩ wa mbere kuoya thimũ yakwa kwa Inoro mwaka wa 2006. Wow.
Ana ngai amwe kũmĩrĩria na bamĩrĩ yake bamĩrĩ yayo tene Ben gĩthukuma Tirimoro. Thengi mũno Ben, tinda wega na mũthenya mwega. Onawe mama thina wa Njororoko Shakareli, tinda thayo. Good morning Inoro. Hello, no wagerere volume. Ndĩraiguĩka mũrata witũ, ndikani network. Thank you. Good morning Inoro. Hello. All right. Kuma kũrĩa mwena wa Gaitara Mangu nitwakuona Pau wa Sambu, Mr. Nyaga head teacher wa Iruri Primary, tinda wega. Good morning Inoro. Gutira urushiro rucine guko twamwa mukara na clear. Arothu hathayo munyere wa mbarira wa Kabatin Center na Kuru County. Yahole Ben githwenda muigwe kuria Moro. Maina wa maguru wa kuria Mwiki othe ngai amarathime matinde wega. Asante sana, hata wewe uwe na siku njema. Thengi muno mundu gwitwo etagwo temurato uyu witu Kanyoro wa Timboroa ni urite muno Kanyoro wa Timboroa githaiga wa shira wa thome mwe kuhana atia gukumanya gikuma kura Kiambi Elbago na asante sana Ben wa Nyahururu geithika thiuri wa engineer asanteni sana mugethi na mbere na gukinyitana na ithuĩ. Kure muno wa Facebook ya Inoro FM ona muno makiria aria maratwirorera kuria live mwena wa Inoro FM ngai amurathime muno makiria aria mekure mwena wa YouTube. May the Lord bless you so much. Inyuĩ muri andu abata, inyuĩ muroka gutwandikira oro gwata ma silent listeners aria maratũthikĩrĩria me ngari-inĩ magĩthi kũndũ gũtiganĩte, aria maratũthikĩrĩria me bathi-inĩ, aria maratũthikĩrĩria me ngari-inĩ cia andũ kĩũmbe, kuria nduthi-inĩ, nduka-inĩ, o harĩa hothe ũratũthikĩrĩria na hihi waga kanya ga gũtwandĩkĩra ona wewe wa bata na hiwaga au korati wewe ndungĩhota kũingĩra Facebook-inĩ we ndũrĩ na smartphone aciari aitũ kũrĩa gĩcagi-inĩ ngai wa muoyo aromũrathima na ikari othe a Nyandarua mageithĩke mũno makĩria matongoretio nĩ mũmbunge wa gwitũ kũrĩa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa ngai akũrathima mũno makĩria. Mũndũ gwitũ gĩtaũ Simon Gitau nĩ ndakuona Kuria Menyaru ona nĩ ndakuona Samuel Maina Taiga nimeona wewe urajire mitambo-inĩ Mugai Jerry nimeona wewe mũndũ gwitũ Kariz Papa urajire mitambo-inĩ Shana ona mũndũ gwitũ Kariuki Mũcibi nĩ ndakuona wewe gũkũ mwena wa Facebook gĩtaũ wa Tarbo hata wewe nimekuona Munyo wa Embe nimekuona urajire mitambo-inĩ George Gishuru ukiga good morning Rimuru tuko sawa kabisa John Jury getting you loud and clear. Asante sana ndagika cithiĩte mũno mũno makĩria tondũ no ndagika mũgwanja tu cihande wega thinacara cia rũcinĩ nĩtũgũkorwo tũgĩtiri hatabarĩra na kiugo kama kawaida na thengi mũno patron tondũ tũramenya na mweri ũyũ wa June ndũkũnoga gũtũtũmĩra kiugo o mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra ya thereruka. Maina wa magũrũ wĩkũra mũciĩ wa Mwiki ũgakiuga no thayũ. Charles Fathi wa Kĩmende geithĩka MC Chapo ona ũrauga ndũkĩrĩ na ũru na Sister Jamuma salimika sana rũcinĩ. Good morning Inoro. Good morning. Kwega biũ rũcinĩ. Etagwo Masawa Ngoigwathĩka. No ongerere volume hanini. Etagwo Masawa Ngoigwathĩka. Karibu sana Masha. Uko nitarahukia wega Masha. Uko nitarahukirio wega. Okay. Aikari othe a gũkũ Ngoi Supermarket na aruti othe a Ngoi Supermarket mageithĩke. Mageithĩke na magĩe na mahinda mega ũndũ ũmwe na inyuĩ mwena wa Karura wa Nyundo. Asante sana tunashukuru. Hello, pole sana. Thengi muno murata witũ ũgwĩtwo JM Menge kũra mũciĩ wa Mlima Totally Molo ona Mwagi wa Dawa wa Subukia barikiwa sana. Philip Jogo wa mwena wa Mau Summit rũcinĩ rwega gĩthaiga wa Shira ũgĩtwarana na ithuĩ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ biũ na nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Mwagi wa Gashiri wa Bahati Kahuo nĩtũracokia ngatho. MC Ebeneza tuko wengi sana ona we Steve Kago gakiuga we nĩ warahũkire na ũkĩrĩ na thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you. Arothe my Facebook, God bless you. God do you well. Tũtige ndagĩka ĩmwe tu tũkorwo tũkĩigua kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mada itũ ya thereruka ĩkorwo ĩkĩnĩkĩrĩria ũguo tũcemanie mũthenya wa rũciũ no mbere ndaya rĩ ndĩrĩtikĩrĩte mbĩtĩgio kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ.
Ni asanti sana na tutanathoma ndukariganirwo ni namba ya *272 *1# na beo turakuhe tondu no uhote kuinuka na ngiri 10 ota Bernard uria wainuka na cio gĩa thereruka nake team kana nayo team Hagaria nao wahihinya *272 *1# ndukwaga ciaku ngiri igana ndukwaga ciaku ngiri 500 ithi hau ti hega. Thank you so much. Thimo 16 muhari wa mbere thimo 16 muhari wa mbere ati matariria magoro ni andu metaragiria ende irekia na rurimi riumaga kuri Jehova. Matariria magoro ni andu metaragiria ende irekia na rurimi riumaga kuri Jehova. Thengi muno thimo 16 muhari wa mbere tukihinga thereruka Monday ya mbere mweri uyu wa June 2025. Uwe na wakati mwema na happy new month. Na gushiri no wajiru ni ruga mundu ne afangaga mifango no mumihinge ni mwathani urio hingagia ni Ngai. Twanefangira maundu maingi muno na Jeff wi haha na Wanjiru wi haha ri muno nefangira mifango mingi biu. Ona gutikiuma kuru mbere ona ticiro turirikanirie nikiguthie tukuriga gwatirire o matawa maya nikima mate kimara kana nginya muthikiri uratwirorera akarigwa atiriri ici no babes iria menyerete rucini matiratuona no riu ni kwega. Horo waku Jeff? Ni kwega thio. Happy month of June. Happy new month. Mutikire owega tuti na riu ya good. Wanjiru ni kana twiturieri Wanjiru we ni ndi mwega. Wanjiru we wakarura we ndi mwega muno. Very good. Hai tuturi ho tuyamenyerere twambiriria mweri mweru tamenya riu mwaka no wambiriria kuhana twenda kurehe kisuku mukuti kidogo guthira riu urathira ungikona twakinya June ondu maria urabangite ri irangaia kuririkana niguo tondu riu kuma hau ni mweri wa 7 niguo wa heho mweri wa 8 mweri wa 9 mwaka no wathira no tucokerie Ngai ngatho ni the fan niguo kuria turutite kuria turehete ini niguo thengi muno Jeff cigo njega. Yes, tukiambiriria mweri uyu. Yes, ni mundu mweri ukiambia ni akoragwo na matanya maingi muno. Twacoka wakorwo wiki cia mbere igiri wina miaki miega wiki ya gatatu gacoka haria back to factory setting mara moja not our portion. Ndio ndio gatiriri mwaka ukiambiriria gore ukoragwo mwaka wi mwega mundu akenaga tariu akaru akauga nie kumumuthi mena siruni madaugo na ndehita mbere ya Ngai ndauga ndigeko wiki ukagethania happy new year ukirikana na no ndikane muthuri mwaka ni mweru. As you say, not our portion. Mugena mweri mwega mweru. Thank you. May all your dreams come true. Asante sana. Yakinyanĩria meririria ma ngoro cianyu. Amen. Na twarane hamwe na inyui. Amen. Ini. Na Rebesha. Ni joku. Nĩũrera andũ ũrĩa marathiĩ nĩũramatarĩria kahora. Tũramatarĩria o kahora. Okay. Na tondũ andũ aya itũ nĩ andũ thomdi mũno rĩ matingĩhĩngĩcĩka ona hanini. Nĩ hega. Nĩ mareka ũrĩa kwagĩrĩire. Thank you. Ni mũtigũyũka nacio na nyoka bibi. Tuna mbeca. Thank you. Karibu sana. Asante. Geto Wanjiru wa Fausto Monday njega. Thank you. Njitagwo Wakarura wa Nyũtũ. Ngai amũrathime. Kuja Jeff. Ngatho thinacara itigitie oro ndagika imwe tu kahinda kega riu ga gukorwo tukimenya maria tuhaririirio ni muhea wa maina thiini wa mohoro maitu ma Inoro rucini na mathako Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
rũcinĩ. Rũcinĩ rwega nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Igongona rĩa mitha ya kũririkana Batĩrĩ Alois Cheruyot Bet rĩu rĩrathaganio ũmũthĩ kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Sacred Heart kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mitha ĩyo ĩgũtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa diocese ya Eldoret nĩwe Dominic Kimengich na mũteithĩrĩria wake John Lelei, na etĩkia kanitha ũcio ningĩ nĩ merĩgĩrĩirwo kũheo mweke wa kwĩrorera mwĩrĩ wa mũhunjia ũcio na kũmũhe itĩo cia mũthia. Father Cheruyot ahũrirwo rithathi na akĩũragwo nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Tot kũrĩa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũrĩ mweri-inĩ ũcio ũrathirire wa gatano. Gũkinyagia rĩu borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũrakuruhanio na njũragano ĩyo ya ũnyamũ, na mũtungatĩri ũcio rĩu akahurũkio mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ wa Holy Family thĩinĩ wa kaunti ya Baringo. Ararĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ na ahũrirwo rithathi arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra kũu mwena wa Kerio Valley. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Ee Mungu Baba Mwenyezi, chemchemi na baraka zote zatoka kwako. Mungu mwenye huruma na rehema, Mungu wa faraja, tunakuja kwako jioni ya leo tukikushukuru kwa mema yote na umbali ambao umetutoa tangu msiba huo ulipotokea. Baba, tunaendelea kuomba faraja kwa kila mmoja wetu, hasa kwa familia, wazazi, ndugu na jamaa na marafiki wote ambao walimfahamu Padri Alois. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu na mipango yetu ya kesho na hata kesho kutwa tunaikabidhi kwako. Tũmũrĩke ũhoro wa ica ikuhĩ ũrĩa ũratũkinyĩra kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, na ũroiga abitha ũmwe wa borithi nĩ ahũrirwo rithathi na kũragwo, na Waruna kerĩ magĩtigwo marĩ na nguraro njũru thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbatoni ya ekinaĩ. Ngero ĩno ĩhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ hakuhĩ na mũkawa wa Chester mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ abitha ũmwe wa ngathĩ ya thĩ ũrĩa ũtanenda kũgwetwo rĩtwa, aroiga maabitha acio atatũ mauma Mũriũngo hĩndĩ ĩrĩa mahithũkĩirwo kana kũhobanĩrio nĩ ekinaĩ, ũmwe ahũrwo rithathi na gũtunywo muoyo wake hau hau. Acio angĩ erĩ, ũmwe arĩ na nguraro ya rithathi ya guoko na ũcio ũngĩ akĩhonia nguraro ya rithathi ahũrirwo mũgongo. Ciĩko ici irohanĩka rĩrĩa andũ matanyihĩire atatũ mahũrĩtwo rithathi na kũragwo nĩ mbatoni ya ekinaĩ kũu mũciĩ-inĩ wa Naikuru harĩ ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩu kĩrathirire, ũkĩonekana ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri igĩthiĩ na mbere kuongerereka na njĩra nene. Nĩ riboti tũraharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina na nĩ tũkũmĩamũkĩra wega mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũingĩre ũteti-inĩ rĩu na ngavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩ amenereirie maabitha amwe a thirikari nene kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, akiuga nĩ mambĩrĩirie gũthoga ũteti wa gĩcigo gĩake kĩa Embu. Oigĩte kũrĩ mĩcemanio ĩkoretwo ĩgĩthaganio mathaa-inĩ ma ũtukũ, na aroiga angĩaga gũthiĩ na mbere kwaga kũheo gĩtĩo nĩ atongoria acio arĩa magwetanĩtio na wabici ya mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ ekũmanĩka kĩng'ang'a-inĩ. Aheanĩte ũhoro ũyũ akiuga ciĩko ici irahanĩka thengia yake gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtetera thirikari thutha wa gũkorwo igĩtũngio mbũkĩrĩro kuma hĩndĩ ĩrĩa mũgathe William Ruto augĩrĩirwo nĩ mũingĩ arĩ icera-inĩ mwena ũcio wa Embu. Mimi mnajua mimi ni chairperson wa UDA party, na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Kalinda Divetwe Ngadira, lakini tendira ngaia ikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders na hawana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers, na wakiendelea I'll mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana. Tukazunguka hii county na MCA na deputy tukisema
nä å kwamå rä u mohoro maya hamwe na mangä maingä na njä ra gå itherana wega wona ciarä kia kwä handa thaa ĩmwe rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ukiri mwega rushine ni muthenya ungi mwega twacemania nawe mitambo-ini ya Inoro FM ceceni hakuhi nawe ngehoka ni urarite wega ona ithuĩ turarite wega gutire handu hena thina maundu mothe ni mega riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rucini tugukorwo twi hamwe nawe thiini wa mitambo ya Inoro FM ceceni hakuhi nawe. Karibu sana, njitagwo Jeff Kuria na nĩngwenda kwamba kumenya kana turore ũrĩa maundu maikarĩte kana ũrĩa weather ĩikarĩte muthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe ũrĩa gũgũkorwo gũikarĩte. Na no tukiambĩrĩrie moja kwa moja kũndũ gũtiganĩte gũkũ Nairobi na icigĩrĩra ciakuo. Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Muthikiriria wa Inoro FM ũmũthĩ muthenya wa tarĩki 2 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 nĩ gũtanyĩtwo ũrugarĩ wa rĩera wambatĩre nginya 24 ũrĩcoka mathaa-inĩ ma ũtukũ ũgwe nginya 14. Ĩno nĩ mĩena ya gũkũ Nairobi kũrĩa gũgwĩtwo Murang'a. Mombatha ũrugarĩ nĩ ũkwambatĩra nginya 33 ũrĩcoka ũgwe nginya 19. Mĩena ya Nakuru na kũrĩa kũngĩ kũrigicĩirie maũndũ maronekana atĩ megũkorwo marĩ na ngũrani. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata tũbatarĩte gũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩ kũndũ kũingĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kariũa no kaheo no gegũkorwo gagĩthiĩ na gakahutia nginya 14, 15 na 16. Na gũkorwo na karuhuho kanini kana karuhuho gatarĩ kanene no heho nĩ yorerĩkana ĩgũkorwo ĩrĩ nyingĩ. Gwa kahinda ka ũmũthĩ na thikũ icio ingĩ tuthiĩte mweri-inĩ wa 7 nĩ kũratanywo gũkorwo kũrĩ na heho nyingĩ. Ũguo andũ maikare memenyereire tũhoma ũguo pneumonia nĩ tũtanyĩtwo gũkorwo tũrĩ tũingĩ. Ũguo andũ maikare magĩkĩraga nguo ciĩna ũrugarĩ, magakanyua indo ciĩna ũrugarĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩsurvive. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 9 na ũguo nĩguo gũgũtinda kũndũ gũtiganĩte. Rĩerĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Na kũrĩ gũkĩa kwĩragwo gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ ya tarĩki 2. Kũrĩ andũ aingĩ mũno ndĩrona marĩkĩtie kwarahũka na nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora moja kwa moja, nĩo tũgũkorwo tũkĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndona mũndũ wĩtagwo Joseph Gathu, Michael Jogu, Ndirangu wa Famco, Jogu wa Matara, Ndung'u Gachagua, Njoroge Trakadero, wa Makeni wa Varisho, Father Patrick wa Weru, Boru Matigari, Sun City, Sister Jamuma, Mwarimu Giteru, Njogoi Shagashiro, Happy Newman, Charles wa Gas, Philip Kangara, Karuki Mushombi, Korea Fadhitu na mũndũ wĩtagwo Charles wa Maje, Hiti wa Mwaganu na wa Moya wa Subukia, Maryland. Ũgiuma hau twĩna mũndũ gwĩtwo wa
wa Kang'ara Ndagĩtarĩ Chairman Patron Tito Waititu muthe ageitheke muno mugo wa Bidani na MC Chapo. Happy New Month wa kamano wakirera na mundu gwitwo Charles Maji marauga ni marikitie kwarahuka na ni hatiri undu ungi muthikiriria ni gukunyita ogeni thiini wa tabarĩra ĩno ya kuhagaria. No tũkoretwo tũgĩkwĩra hau kabere muthikiriria maundu ni mega guku kwa Inoro FM na maundu magĩrĩte ni tondu Rembesha Maisha ni njoku ni cokete kuri we ukoretwo uri o hau mbere itu muthikiriria ugituthikiriria no gatutwara na thutha wa gukorwo tuete break ye hinda Rembesha Maisha ni cokereirie guku kwa Inoro FM na turakunengereria mweke wa gukorwo githii na mbeca twina mbeca ngurani guthaka no kuhinya *272*1#. Ucoke urumirire uria gukorwo kirwo ne koragwo irugamirwo ni BCLB license number 199 tijitikirie guthakwo na mundu takinyetie miaka 18 betting kana gukorwo kigirira no gutume ukorwo kana ukorwo kana uikare ugicokagira maita maingi uguo ni wega ugathaka na wigiririki ne kuhinya *272*2# ukote gukorwo wikarite wega muthikiriria na maundu maku ni megukorwo me mega *272*1# uhote gukorwo wikaire wega noguo niguo tungienda muthikiriria maundu maku makorwo makiagira o ringi maundu magagira ni tondu wa gukorwo makirorwo tutingienda ucoke na thutha tungienda wikare tu wega maundu maku makorwo makiagira o haria ungikorwo ri tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya maundu macio mangi makorwo makiagira na nikio tukwenda rucini rwa muthi tukuririkania ati maundu mekuhi kana tukwambiriria muthenya wa Monday tutire na undu ungi twambagiriria wiki na igakorwo riri maundu-ini mega ririkana haha niho maundu mekwagirira rucini Jumatatu twaragia horo wigie gukorwo muthi ni muthenya wa holiday bado ndirathira uguo we karibu sana muthikiriria tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 1 thaa 2 thaa 3 thaa 4 maundu macio maku mothe makorwo mari mega uguo karibu sana muthikiriria wa Inoro FM ino nayo ni session hakwi nawe ririkana twi nawe riu githaini giki kuma riu thaa ici nginya cihande wega thaa 4 rucire na gukuririkania o ringi ati umuthi muthenya wa Monday kwanyu ndio mwarahukatia kwanyu guikaire atia no utumenyithie kwitukira 22989 na ndumĩrĩri cianyu ni ciratukinyira moja kwa moja uguo karibuni sana mitambo-ini ya Inoro FM umuthi ari muthenya wa Monday kwanyu ni murakirire thiguku o wega ona gwitu turamirire o wega na tukimirite o wega kuri kundu andu marariaga mburi kuri kundu kungi andu maraikaraga oro uguo no gukuririkania ati kiumia gikiambiriria mweri uyu kiambiriria reke maundu maku mothe Ngai amakinyanirie reke maundu maku mothe Ngai akorwo ari hamwe namo nigetha ugikorwo wi mundu wikaire wega nitukorwo tugicokera nigetha tuthome kiugo kia muthenya wa umuthi ende karibu sana once again mitambo-ini ya Inoro FM nigukorera maria mari thiini wa kiugo kia muthenya wa umuthi na tuguthoma thiini wa Thaburi 25 muhari wa mbere ikuga uu Jehova ngoro yakwa nena kuu iguru kuri we ndimiroretie we Ngai wakwa nowe ndihokete tukanareke njonoke tiga gukareka thu ciakwa ingenerere njokere ringi Jehova ngoro yakwa nena kuu iguru kuri we ndimiroretie we Ngai wakwa nowe ndihokete tukanareke njonoke tiga gukareka thu ciakwa ingenerere uguo niguo kiugo kirauga muthenya wa umuthi karibu sana mitambo-ini ya Inoro FM ceceni hakuhi nawe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi ni iramenyithia ene broti na migunda aria matamirĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100 kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara
mabarabara ma sola na waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo uri hecerera wabici ya Kanjuri hakuhi nawe kuria mugunda kana buroti yaku iri wina maratathi ma kuonania mugunda kana buroti ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia. Niguo heo waiva no muhaka mwena mugunda kana buroti akorwo arikitie kuriha thiri uria enaguo ihinda riria riheanitwo uria waiva ria Mei tariki 31 mwaka uyu. Marihi ni kugerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative ruhonge rwa Kiambu. Akaunti namba ni 011 037 154 35001. mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Ukiamenyo kuma mahini maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ininaga minyoo narua na mituki na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Murimi wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya Redstone Machinery Company Limited arĩa makwendagiria matinga na thogora mũbacĩrĩre. Makamco Kenya Limited rĩu nĩ makũreheire itinga rĩa FM World Harvester. Rĩrĩ nĩrĩo itinga rĩrĩa rĩagĩrĩire harĩ ũgethi-inĩ wa mũcere. Twĩna promotion harĩa wagũra itinga rĩmwe rĩa kũgetha mũcere ũraheo rubber track hatarĩ marĩhi. Promotion ĩno ĩgathira tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Nĩ ũraheo warranty ya mwaka ũmwe, ũkareherwo itinga rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ. Kwĩna backup spare part, ũkaheo motungata marĩa ũngĩbatara thutha wa kugura itinga rĩaku, na oho nĩ ũraheo financing ya gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kuma bengi. Oho twĩna matinga mangĩ ta combine harvesters, corolla rotavator, wheeled tractors na matinga ma kuoha nyeki ya hay. Wewe mwana wa Mwea hũra 0735 333 403 na wewe mwana wa Kisumu hũra 0735 333 402. FM World, your world, my world, our world. Riu kwambiriria ku ucio ni mwana thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakuhi kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira a thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo no ritu na kio giaku gikarihwo wega. Turakunyita ũgeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagĩria na kwoguo tugakuriha uria kwagĩrĩire niguo utuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo. Ni ũhũthũ, ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maundu maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Igũrũ no iracina mũno. Inoro nĩ ngatho mũthikĩrĩria thinacara na ndagĩka 20 reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa Syngenta. Syngenta nĩ makũhete mweke wa gũkorwo kĩrũa na coffee berry disease CBD, na marĩ na mũrimũ ũngĩ marũaga naguo ũgwĩtwo coffee leafrus. Nĩgetha gũkorwo kĩnina mĩrimũ ĩno hũthĩra Quadris kuma Syngenta. Quadris ĩkoragwo ĩkĩrũa na mĩrimũ yothe ya coffee berry disease o rũmwe na coffee leafrus, na ĩgagũteithĩrĩria na njĩra njega. Hĩndĩ wakorwo ũkĩhũthĩra
ũkĩhũthĩra Quadris wĩna kana nĩ ũkoragwo na mathango ma green, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgetha kahũa kaingĩ, na gramu 4 ũrekĩra lita 20 cia maĩ. Quadris nĩ yonekanaga nduka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi, na ũngĩkorwo wĩ mwena wa Mount Kenya region, Monica Nyaga 0725554416, Stephen Kariuki 0700340270. Mount Kenya, Karatina, Nyeri tugaga chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Dauma gwa Quadris muthikiriria ni ndaingira kwa namba 2, ndaingira kuri dawa itagwo Master Crop. Master Crop ni dawa njega ya kurwa na coffee berry disease na leaf rust, nerwaga na cio kana nerwaga na mirimu ino stage o yothe hindi no kahua gaku karakura. Master Crop muthikiriria ni gitagira mimera yaku kumanaga na kana kumanagia na kunyitwo ni CBD na CLR wa kahinda karaya. Master Crop ungimihũthĩra wega muthikiriria nditigaga oro na nditigaga ona kamurimu kanini, ningi toguo tu ndithambagio na ihenya nĩ mbura. Gramu 40 muthikiriria urekĩra lita 20 cia maĩ, na ningi toguo tu ũngĩkinya handũ no ũtukanie Master Crop na Master Cop no coke ũtukanie Quadris, na ĩgũkorwo ĩkĩhonia mĩrimũ ya coffee berry disease, coffee leaf rust na ihenya na ruo na mituki. Ũhoro makĩria thiĩ kũra kwa www.syngenta.co.ke kana macerere kũra mĩtambo-inĩ yao ya ũkinyanĩria, na nĩ ũkũhota gũkorwo kĩrĩ na maũndũ mega. Namba nĩ 0700340270, namba nĩ 0725554416. wĩ Mount Kenya, Karatina na Nyeri arĩ na Stephen Kariuki. Mount Kenya, Kirinyaga County wĩ Mũrũmbũiye, chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Uguo nĩguo kũrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ ũkĩrĩma kahũa, reke ũrĩme kahũa kena umithio. Ona twacokereria nĩ tũgũthiĩ kwa andũ metagwo Miravis kana dawa ĩtagwo Miravis Duo, ĩhote gũkorwo ĩgũteithĩrĩria na dawa ĩngĩ ĩmwe ĩhaha twĩtaga Orondis Ultra. No mbere ndaya mũthikĩrĩria, reke tũgeithie nyokabi nake atũtware kũrĩa kwa We Go. Good morning. Good morning. Kwerwo atĩa? Kwega mũno. Ndũkĩrĩ ho wega? Niĩ ndĩ ho na thayũ na Jesu. Igũkĩroka nĩ twĩ mweri mwerũ. Mweri mwerũ nĩ wakinya. Rĩu no nginya twĩkĩre hinya mwerũ. Nĩ tondũ naguo mweri ũyũ nĩ wa mwanya. No nginya rĩu tũkĩgĩa na kĩtu gĩa kana kitu tunaita kwĩjiũmĩrĩria. Tũthonge mwaka nĩ wakinya nuthu. Rĩu tũrarũgire, rĩu tũrathiĩte holiday ya December. Rĩu tũroranagio gũcagũra kĩa mbere kana gĩa kerĩ. Rĩu ngwĩciria ũrĩa mĩtũrĩre ĩragĩthiĩ narua rĩ, maũndũ noguo maragĩthiĩ macenjetie na mahinyũkĩte. Na no kĩo tũkwenda na mũndũ wĩ kũrĩa kwa We Go amenye atĩ rĩu we nĩ akũgĩa tũbeca. Wĩ ndereva tathikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩ ndereva ya tegithi, boda boda, ona kana hihi wĩ na ngari yaku ĩkomete handũ ũguo ĩtarakũrehera mbia atĩ hau parking-inĩ, rĩu no ũhote gũthondeka mbeca kũrĩa kwa We Go. We Go nĩ platform ĩrĩa njerũ mũno ĩrakua na kana ĩrakua na ũritũ kĩo gĩaku na wĩra waku nĩgetha ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩrakũrĩha kĩrĩa wagĩrĩire. Ingĩra thĩinĩ wa We Go ũmũthĩ ũtwarithie ngari yaku ũrĩa ũkwenda na ũkenere commissions iria njega mũno ũtangĩona kũndũ kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũrabatara gũkorwo na PSV license, good conduct yaku, insurance nginyanĩru, logbook yaku na kĩbandĩ, ũkorwo wĩ mĩhĩtũkie. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download kũrĩa kwa app kana kwa na We Go app, ũgatuĩka atĩ weru ũgũbatara kũingĩra Google Play kana Google Play Store ona kana App Store nigetha wandike utuike ni wa etha We Go o download app ucoke wiyandikithie. Na no wega tugikwire ati no wandike kiugo We Go, na We Go ni WEEGO utume gwe 20425 ona weikie kuo. Turakwira We Go, let's go drive smart and more. Hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, nĩ ndacoka kũrĩa kwa Miravis Duo. Miravis Duo nĩ ũkoragwo ũrĩ mũtukanio wa dawa igĩrĩ na teknolojĩ ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra Syngenta. Wakorwo wĩna dawa ya Miravis Duo nĩ ũgũkorwo kĩnina kana nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩrũa na mĩrimũ, nĩ gũkorwo ĩgĩkũhe meciria makahorera mũthikĩrĩria, na to ũguo tu mũthikĩrĩria ũkahota gũkorwo ũkĩgitĩra mĩmera yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningĩ wĩna thikũ ithatũ tũraria ũhoro wĩgiĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩtua magetha maku. Miravis Duo nĩ ũkoragwo wĩna magetha
magetha maraguteithĩrĩria na njĩra njega na ũgakorwo na magetha maingĩ na mbeca ikongerereka. Hũthĩra Miravis Duo mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ. Miravis Duo kinga thabiti mapato zaidi. Orondis Ultra muthikĩrĩria ĩno nayo ĩkoragwo ĩgĩgũteithĩrĩria na njĩra njega, ĩkũheaga protection kana ĩkũheaga ũgitĩri wa thikũ 14. Hĩndĩ ũngĩkorwo ũkĩhuhĩrĩria muthikĩrĩria mumera waku ndũgũthambagio nĩ maĩ na ihenya. In addition to ũguo tu, thutha wa thikũ 3 mĩmera yaku kana mbegũ ciaku no hote gũkorwo ũgĩcigetha. Tũnaria horo wĩgiĩ cash flow ũrĩa ũngĩkorwo wĩnayo muthikĩrĩria kuma kũrĩa kwa Orondis Ultra ĩhotaga gũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria na njĩra njega. Mililita 8 wĩkĩre mililita 20 cia maĩ kũhĩtũkĩra Syngenta Research and Technology. Orondis Ultra mapato safi deal power. Chagua Miravis Duo na Orondis Ultra msimu huu uhote gũkorwo ũkĩgitĩra indo ciaku. Nĩ CBD, nĩ coffee leaf rust. Muthikĩrĩria wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega, thiĩ kwa www.syngenta.co.ke na mitambo-inĩ yao ya ũkinyanĩria. Namba nĩ 0725554416, 0700340270. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, wikare wega uria kuri. Nĩngwenda tuthiĩ gwa Citizen Duka tumenye ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Gũkũ nĩ kũhonokia mbeca, mweri mwerũ tũkwenda gwĩka maũndũ maitũ kahora kahora nĩgetha tũtikae gũtuĩka atĩ nĩ tũrakorwo tũkĩikia riko. Nĩ wega ũmenye atĩ rĩrĩa wewe banga maũndũ maku nĩ mekwagĩra. Tũraugire ũhoro wa mũtu wa cabaci nĩgetha mathigũkũ tarwo mũthĩ nĩ thigũkũ twĩrĩre cabaci, na no wega tũkwĩre atĩ no ciringi 135, maguta lita 3 nĩ ciringi 789, ũkahonokia mbeca. Bagiti 12 cia iria nĩ 539. Nĩho tũragĩkwĩra ũrĩa we ũkũbatara gũkorwo ũkĩbanga nĩgetha ũtuĩke atĩ we nĩ wahonokia mbeca. Ũhihinyaga *487*5# nĩ gũkorwo ĩgĩkwathĩrĩra ũrĩa ũkũhota gũkorwo atĩ we nĩ wathiĩ weka shopping yaku na ũgatuĩka atĩ no ũgũre ona indo ingĩ nyingĩ na ũhote kũhonokia mbeca. Hatirĩ ũndũ ũngĩ muthikĩrĩria, nĩkĩo twakũririkania rũcinĩ ũikarage maũndũ maku marũmbũĩtio mahinda marĩ mothe. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 27. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Aya, wikendi waikara atĩa? Ndarwĩra. Na ithuĩ tũrarĩ o gũkũ. Wikendi rĩ nona rĩu ndĩrakĩrĩ o gũkũ. Ehe. Saturday ona ndiũ ndatindire kũ. Saturday rĩ twana nĩ twagĩragwo. Nĩ ũndũ wa gũgĩũka gũra gwitũ nĩ kwĩyagwo kanyamũ kĩrũ mukĩoe twana twanyu mũthi mwenjithie. Tũthondekwo ndwara na njuĩrĩ tũcoke tũcokio thukuru ũmũthĩ. Ningĩ no kĩrĩa kũrakĩrĩ thigũkũ. Nĩ hega wikendi irarĩ njega. Ndarĩ Naivasha Saturday. Rũcinĩ tene. Ngĩgĩthiĩ ngĩona ũrĩa kũrĩa kũhana. Ngemi ndarĩ kũu kidogo. Koguo nĩ wararire nja. Ndihe aca. Ndathire kiroko. Ndathire rũcinĩ. Ngĩona setup ũrĩa hana. Ngĩtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega. Gĩcoka ngĩũka. Ndakinyire kũu thaa 4 cia rũcinĩ. Tareke ngwĩre. Andũ arĩa marĩ kũu rĩ nĩ marĩ andũ aingĩ mũno. Na rĩte ndino na terarĩte rĩngĩ yathiĩtwo ĩkĩgĩa jamu. Ndutige. Nyokabi. Ũndũ ũrĩa rĩu ũramakia nĩ atĩrĩrĩ, nĩ andũ aitũ a Gĩkũyũ airĩtu anga nĩ magĩire mĩrigo mũno airĩtu. Ndakwĩria andũ mathũkũmi rĩu rĩrĩa twatũraga atĩ twetereire pe. Ndonire andũ ta ngiri icio na gatagatĩ gacio rĩ 1500 marĩ airĩtu. Rĩu matirĩ ona ũrĩa andũ mauga atĩ twetereirwo gũtwarwo out rĩ. Rĩu ngwĩra life has really changed. Airĩtu ũrĩa ũraigua atĩ mũndũ areterera atĩ anga kũheo he atĩ ũrenda mũndũ na gũkũ anga ũretha kuria nĩ airĩtu very few ataremenya. Hena gakurubu ka airĩtu mendagia indo magĩraga indo China kũrĩa Gĩkombe mahingũraga mbĩrũ mahotete kũgũra tũkari twao twega tiga kari maikaraga kanyũmba kega ka apartment kuria witũ tũrĩ tũtarĩ na ciana tũtarĩ na thuri twĩna tũindo. Niĩ ũrĩa ndonire rĩ ndamakire na ti ngari ũrĩ nĩ mwega na ti ngari ta ici citũ nĩ ngari rora mũndũ ũcio nĩ mũndũ
wikaire wega tereke ndigane na ndeto icio thutha wa gukorwo tuete break ya ihinda rĩa mbeca maisha nĩ cokereire guku kwa Inoro FM nĩ tũrakũhe mweke wa gukorwo kĩinũka na mbeca twĩna mbeca ngũrani oco ngũrani na gũthaka no kũhinya *272*1# *272*1# ũrũmĩrĩre maũndũ mau na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka nĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ BCLB license number 199 na ndĩtĩkĩrĩtio kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 betting kaingĩ na kaingĩ nĩ tũmaga mũndũ eriganĩrwo ũguo thaka na wĩigĩrĩrĩki kũrĩa kwa mbeca maisha *272*1# *272*1# ote gukorwo wikaire wega reke tuikirie oro hanini tugicokereria tuke tuthiete turore maria mari ngathĩti-inĩ Moruna, kai wina mucemanio wa marori gũkũ gwaku na cibodana heana kĩmenyithia. We nawe nĩ wendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikĩrĩ nakĩ, ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ, manene, ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4, ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer, ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Cihanda thaa ĩmwe rũcinĩ nĩ tũgũkũmenyithia atĩ mũthigari ũmwe kũũragwo nao angĩ erĩ kũgurara thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ ekinaĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ikundi cia mũingĩ kũmenereria ngero ya gũikio ngono kwa Rose Njeri nĩ ũndũ wa gũtetia ndereti ya kĩgĩna, na andũ 6 kũgurara thutha wa kũmundio mwaki nĩ mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Inoro ũgende mũtare Inoro FM. Inoro nĩ thinacara hetũkĩtie ndagĩka 34. ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Jama, karibu sana. Thank you very much, Jeff. Geithiria Nyoks wa Kata. Good morning. Morning to you. Mothe ngwetigithĩtie nyonekana mũnene no anjũria umechelewa wapi? Sasa nakuuliza da tulikuwa na wewe. No, nĩ akũnjĩrĩte atĩrĩrĩ. Nĩ mũgũthiĩte ka mũkũnji. Rĩu
nĩ ũndũ wa gwĩka round up ya weekend ĩyo rĩ nĩ ngũgĩgũtanyaga ndakinya haha nja nderwo nĩ Alice nĩwe warumithania mĩrango sorry Alice nĩ anjĩra na tũkĩhe mũturi wa mũirũ pole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ baba wao Ngai amomĩrĩrie na mahe thayũ mahinda-inĩ maya maritũ nake baba wao ũgwĩtwo mũirũ wa mũturi ahurũke thayũ tũraria na mũturi kĩndũ ta thaa 4 ũguo na thaa 5 actually yarakĩnjĩra mauma kũmũruta kũrĩa maramũtwarire harĩa KU ũguo akĩhurũkia ũhoro mũthuri ũcio Ngai amomĩrĩrie Kitoro marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ tukiambia na ngathĩti ya Taifa Leo muthenya wa ira tugikungwira muthenya wa Madaraka ona yandĩkĩtwo ni kazi bila break president akiarĩria muingĩ na gatuĩka nĩ areteire mũno ũhoro wa gũkorwo agacĩrithĩtie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũgerera SHA ũhoro wa nyũmba cia bei ya thĩ ũhoro wa economy ya bũrũri gũkorwo ĩiganĩte na gũgatuĩka atĩ rĩu ona iganda cia cukari nĩ iriũkĩte nĩ kũratuĩka SHA nĩ irutĩte bilioni 47 iria kũhotithia a Kenya aingĩ makorwo magĩtuĩka atĩ nĩ maramũkĩra ũrigiti thĩinĩ wa mĩeri 8 na gatuĩka atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ gũkĩrĩ na ũhoro wa nyũmba cia bei ya thĩ iria irakorwo ikineanwo moko-inĩ ma a Kenya na nĩ kũragĩtuĩkire atĩ ithuĩ no tũkũhota kũheo atĩ ona maroni nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgũrĩra manyũmba Kenya ĩgatuĩka nĩ korete ĩhĩtũkĩte Ethiopia thĩinĩ wa ũhoro wa ratings na gatuĩka rĩu ithuĩ tũrĩ agatandatũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa nĩ ũndũ wa mĩũmbĩre ũhoro wĩgiĩ maine mabarabara mĩako ĩrĩa twakĩte gatuĩka atĩ rĩu nĩ ĩkoretwo ĩ mĩingĩ mũno nayo kũrĩa sekta ya cukari ĩgatuĩka atĩ nĩ kũrerĩkana nĩ yarahũkĩte mũno thutha wa thirikari gũtuĩka atĩ nĩ neanĩte iganda iria ciakuĩte kũrĩ andũ kĩũmbe igatuĩka nĩ iriũkĩte nĩ kũrĩ na a Kenya aingĩ a cũcũ na a guka aitũ arĩa mathiĩte na mbere na kwamũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũrũ na ahũri biacara anini gũtuĩka atĩ mahetwo mĩko kana ngombo iria iratuĩka atĩ nĩ iramateithĩrĩria na gũtuĩka atĩ kũrĩa Hustler Fund nĩ iraruta wĩra cia katathi gaka akambere na hena kabica gake mũthenya wa irakĩarĩria mũingĩ no mũingĩ wa orio ũkauga ũndũ ũngĩ tofauti twĩ karatathi-inĩ ga kenda kũrĩa ndakora dondo za hapa na pale Mrembo apoteza mchumba kwa kutopenda waonekane pamoja wakijivinjari mtaani. Mwiritu umwe nĩ oritwo nĩ mwendwa wake nĩ tondũ akoretwo akienda matikonekane marĩ hamwe. Igo ciothe megũthiĩ nyũmba-inĩ cia gwĩkenia rĩ arendaga maikare mehithĩte. Mũndũrũme ũcio arakĩmwĩra angĩkorwo ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtĩkĩra tũkĩonwo nawe rĩ ndũgĩthiĩ. Bas kioja mganga kujitolea kulipa karo yote ya watoto wa marehemu. Haya, mugango mwenake ni amaketie andu marokite gucakaya gikuo kia mundu mariganetie hau na mugango ucio arerutire arauga ni nguriha school fees ya ciana ici ciothe gukorio atiriri ikai mugango uyu ndu ni atia oi urakirikana ehe mundu ucio atiganwo nake oro uguo aya gukorwo ari maundu aramenya ithuĩ tutoy Katurore horo wĩgiĩ ngathĩti ya Business Daily irauga atĩ fegi ya thĩ nĩ koretwo ĩgĩtindĩka bũrũri witũ wa Kenya urehe magoti kana urehe igoti rĩretwo carbon tax kũrĩa maguta-inĩ na carbon tax nĩ kuongerera kĩgĩna kĩa mbeca iria tũtanyaga gũkorwo tũkĩũngania kũrĩa gwa KRA na makinyie ciringi bilioni 40.5 na kũrerĩkana atĩ maũndũ maya mahota gũkorwo magĩtũma bei ya maguta ikorwo ikiongerereka nigetha budget ino turerĩkana twĩ nayo ĩrĩ na ihoro ihote gũkorwo igĩteithĩrĩria kuongerera mbeca kũringana na ngirimiti iria ciakanĩrĩrwo kũrĩa Paris kũratuĩka thĩinĩ wa riboti ĩyo Kenya yongerere mathogora ma carbon tax nigetha hote gũkorwo kiona mbeca ci hau karatathi-inĩ ka mbere ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Inacio mbeca mũthikĩria gũgĩkinya Friday cia cenjanagia atĩa. Dola ya Amerika yarũgamĩrĩire ciringi 129, sterling pound yarũgamĩrĩire ciringi 174, euro yarũgamĩrĩire ciringi 146. Ũguo nĩguo mbeca cia cenjanagia mũthenya wa Friday gũgĩkinya mũthenya wa rũciũ reke tũrorera igakorwo igĩcenjania tukĩhingũra wiki. Moya wa Maina ndakũnengereria ũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard. Yes.
karatathi ka mbere ngathĩti yugĩte ũhinga wa Ruto na Raila. Ruto Raila hypocrisy, na ikoiga mũhera ũrĩa Ruto arahoete kũrĩ Kenya ũrarĩ ndũmĩrĩri ĩtararĩ na mũthingi kana kĩene. Harĩ mahoya ma bũrũri marĩa matabanirio ũkiumia kĩu kĩrathirire, mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩhoya ũrekeri kũrĩ Kenya othe. No ona thikũ itanathiango mathaa 48 kana thikũ 2 tu, mũteteri wa ihoto cia mũingĩ wĩtagwo Rose Njeri nĩ aranyitirwo nĩ ũndũ wa gũthondeka website kana rũrenda rũrĩa Kenya marahetwo mweke wa kũruta mawoni mao megiĩ ndereti ya watho kana ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025. Na Njeri akoretwo arĩ rũmande rwa borithi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu kwa ihinda rĩa mathaa 72 nĩ makĩria ma thikũ 3, borithi magĩthiĩ na mbere kũmũikia detaini. Na mĩario ya Mheshimiwa Raila Odinga ya gũkorwo agĩtetera thirikari ĩno ĩrĩ kuo nĩ ĩtũmĩte ona wa Kenya gũkorwo makĩmũruta mahĩtia, makiuga nĩ arateithĩrĩria harĩ kũthagathagio na kũnyitwo kwa andũ arĩa makoretwo makĩorota thirikari na kwanĩka maũru mayo. Karatathi-inĩ ka mbere guoko-inĩ kwa ũmotho harĩ na mbica Mũgathe William Ruto, gatagatĩ harĩ na mbica Rose Njeri na harĩ na mbica ya Mheshimiwa Raila Odinga. Rũgano rũrũ rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana na karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Ndathi karatathi-inĩ ga gatano ndakora ateteria ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Boniface Mwangi hamwe nangĩ mahũrĩte kambĩ ja ya ceceni ya borithi ya Pangani kana Banga-inĩ gũkũ Nairobi kũrĩa Njeri athiĩte na mbere kũrigĩrĩrio. Ngathĩti ĩroiga Ruto nĩ akorirwo akĩhoya ũrekeri na Kenya aingĩ makĩonekana makenio nĩ itua rĩrĩ rĩkĩonania nĩ mwerekera mwerũ kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya. No rĩu kũronania yarĩ o kiugo twaugire ũndũ toimĩte thĩinĩ wa ngoro yake igũrũ rĩgiĩ gũthagathagio kwa Njeri, tondũ Ruto mĩario-inĩ yake hĩndĩ ya mahoya kũrĩa Safari Park nĩ akorirwo akiuga ciana citũ nĩcio kĩheo gitũ kĩrĩa kĩnene mũno tũhetwo nĩ Ngai, na angĩkorwo harĩ ihĩtia tũhĩtĩtie nĩ twahoya mũtũrekere inyuĩ oro hamwe na andũ arĩa tũrigainie, rĩu mabũrũri ma Uganda hamwe na Tanzania. No mũthenya wa ira nake Mheshimiwa Raila Odinga makĩaria kũrĩa igongona-inĩ rĩa thigũkũ ya Madaraka rĩa wĩyathi mĩaka 62 kũrĩa kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ arakorirwo agĩikia mũgambo wake horo-iga nĩ tũraiguire kwahoywo mũhera hĩndĩ ya mahoya, no mũhera guo wĩiki ndũngĩigana. Arera thirikari ĩno ĩrĩkũ ya Kenya Kwanza ĩrĩhe ngarama kũrĩ bamĩrĩ cia andũ arĩa moragĩirwo mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z magĩtetia ndereti ya kĩgĩna mwaka ũcio ũrakorirwo ũgĩthira, ona arĩa makorirwo makĩgurara aroiga onao nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩrũmbũiyo. Araririe mbere ya mũgeni ũrĩa nĩ president wa bũrũri wa Slovenia mũtumia Tina Tasapik Musar ũrĩa ararĩ igongona-inĩ rĩu rĩa Madaraka, akiuga rĩrĩ rĩrarĩ kana Kenya nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria wega gũthondeka mũtaratara na mwerekera wayo hĩndĩ ya igongona rĩu rĩa mĩaka 62. No mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte na mbere kũrakario nĩ ikinya rĩa kũnyitwo kwa Njeri, na maroiga mũtongoria wa bũrũri rĩu no arathiĩ na mbere akiugũkagwo mĩario yake. Njeri anyitirwo mũthenya wa gatano ga kiumia kĩu kĩrathirire, na nĩ ũhoro ũrĩa ũcũngĩrĩire gũkorwo kũrĩ na rĩtana rĩa kũmũrekereria mbeũ njĩthĩ ona kũrĩa nenda-inĩ. Ona hĩndĩ ĩrĩa Ruto ararutaga ndũmĩrĩri ciake no maraugaga Njeri akorwo akĩrekererio. Mweri wa mũgwanja kana ihinda ta rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z, Mheshimiwa Raila Odinga nĩ amenereirio mũno thutha wa gũthiĩ kũgeithania na Mheshimiwa William Ruto na makĩũmba thirikari ĩno njararie hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ matindĩkĩte thirikari ĩno ya Ruto nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩagarara ihoto cia ũmũndũ, kwaga gũthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna, na ningĩ ona Gen Z makĩhũrwo rithathi na kũragwo. Wacoka karatathi-inĩ ga kana nĩ rũgano rwa Njeri, na ngathĩti ĩrandĩka ĩkoiga nĩ akoragwo arĩ na thĩna wa anemia kana agakorwo arĩ na ũnyihu wa thakame, nĩ nyina wa ciana 2, no to ũguo tu nĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ anyitĩirwo kũrĩa itũra-inĩ rĩa South B nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI. Rĩtana rĩa kũhoya arekererio rĩikĩtio nĩ hamwe nake Hussein Harid wa gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ, ona ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene ũgwĩtwo Kenani Maraga hamwe na Kenya aikĩro ngũrani no marathiĩ na mbere gũikia ihoya. Na nĩ ndakora karatathi-inĩ gaka na mbica nyina wa Njeri
Aciari niwe Naomi Njoki hotorete bendera ya bũrũri mũthenya wa gatano athiĩte kũrĩa thĩinĩ wa ceceni ya Pangani kũhinyĩrĩria mwarĩ akorwo akĩrekererio nĩ ũhoro na mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe kũigua. No rĩu ndagũcokia karatathi-inĩ ga kerĩ. Ruto nĩ ararehire report card ya kuonania marĩa ekĩte harĩ mĩaka hakuhĩ ĩtatũ ĩrathiĩ gũthira kuma oya mathaga ma wathani Nyokabi. Muthenya wa ira rĩrĩa tũrakũngũagĩra muthenya wa Madaraka nĩ arakorirwo akĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ na kuga atĩ thirikari yake nĩ ĩkoretwo eteithĩrĩirie ikonomi ya bũrũri gũkorwo ĩkĩhanda wega, akanyihanyihia ũhoro wa thogora wa indo gũthiĩ igũrũ na mĩtũrĩre ya Kenya gũgatuĩka atĩ rĩu mĩikarĩre yao nĩ ĩcenjetie na ĩkagĩra makĩria. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩa tũrakũngũagĩra ũhoro wa mĩaka 62 ya wathani witũ wa thĩinĩ, rĩu Raila Amolo Odinga kana kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga nĩkuo kũrakĩrĩ na igongona mwena wa Homa Bay. President araugire atĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa akoretwo agĩtĩĩra. Kwa mũhiano rĩ, nĩ araugire atĩ nĩ kũrĩ na 50,000 kũrĩ andũ 100,000 cia kwambia biacara, ũhoro wa kũriũkia kazi mtaani na ũhoro wa kwambĩrĩria mĩbango mĩerũ ya Akenya, gũtuĩka atĩ rĩu tũkĩrĩhĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA handũ wa kũrĩha mbeca ciĩkĩmumu rĩu tũrĩrĩhaga kahora. President no arathiĩ na mbere na kuga atĩ ithuĩ nĩ tuonanetie bũrũri witũ ũgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 5%. No araugire ũtongoria wake nĩ ũgũthiĩ na mbere na no ũkoretwo ũkĩrehe mogarũrũku marĩa matũmĩte ona ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wĩikũrũkĩte thĩ kuma gĩcunjĩ gĩa 9.6 ĩgaikũrũka nginya gĩcunjĩ gĩa 3.8 gũgĩkinyĩria mweri ũcio wathira. President no arathire na mbere kuga ũhoro wĩgĩmaine program iria gwata ũhoro wa Hustlers Fund ĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ gũkĩrĩ na andũ milioni 25 arĩa kũratuĩka atĩ magunĩkĩte kuma gwĩ ciringi bilioni 70 iria ineanĩtwo cirĩ maroni, na nĩ gũkĩrĩ na mũigana wa bilioni 4.5 iria iratuĩka atĩ nĩ savings iria ikocokanĩrĩirio. Nĩ cithiĩte na mbere na gũtarĩrio ũrĩa arathire kwĩ mbere kwĩhũrĩra marebe, no nĩ kũragĩtuĩka atĩ we nĩ arataria arauga atĩ rĩu ũhoro wa kana wa ũthii wa na mbere bũrũri witũ nĩ ũkoretwo ũthiĩte ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu akĩenda nĩ ndakora atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo nake akĩaria muthenya wa ira nĩ arakoretwo oria president atĩ rĩu ona andũ arĩa makorwo makĩgurara, andũ arĩa morirwo nĩ endwa ao hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ nĩ mekũbatara gũkorwo makĩrĩhwo, nĩ tondũ nĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ akoretwo nake akĩenda kũrũgama na uge ũhoro wao gũkorwo andũ a nyũmba ciao makĩokĩndũ. No President William Ruto nĩ kũririkana rĩrĩa kwarĩ na mahoya ma bũrũri gũkũ Nairobi nĩ akorirwo akiuga mahoerwo kũrekerwo, no nĩ kũragĩtuĩka atĩ rĩu Raila nĩ araugire no nginya tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ nĩgetha andũ acio makorwo makĩrĩhwo. Cia katathi ga gatatũ no icio cia igongona rĩa mũthenya wa ira rĩa kũragĩtuĩka atĩ kũrĩ na andĩki a mohoro a kuma nyũmba itiganĩte arĩa maragurarire thutha wa gũtuĩka atĩ nĩ kũrarĩ na nyanake iria irokĩte kũgeria gũthararia igongona rĩrĩ. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ ona andũ a mũingĩ arĩa marathiĩte kwĩrwo nĩ marathire na mbere na gũtara hathara thutha wa kwĩrwo na ekinaĩ gũtuĩka atĩ maratonyire igongona rĩrĩ maramaiya mbeca oro ũndũ ũmwe na thimũ ciao. Andĩki a mohoro nĩ monire thĩna na andĩki a mohoro wa Standard, andĩki a mohoro wa NTV na gũkũ gwitũ ndakora Steven Okedi, mũndũ gwĩtwo Maraboch Achieng na mũndũ gwĩtwo Fantas Maina, othe nĩ marakorirwo kana marekorire handũ hatarĩ hega. Cia karatathi ga kana nĩ horo wĩgiĩ Rose Jerry nĩ twathomerwo nĩ mũhĩa wa Maina cie page 4 na page 5. Page 6 Kenya yoĩkaine nĩ tondũ wa mahenya ma gũtua ng'ongo, no horo wĩgiĩ wandĩki wa Professor Ngugi wa Thiong'o ũrĩa ũrakuire kiumia kĩu kĩrathirire. Nĩ ũkoretwo tambũrũkĩtio haha wega atĩ kũrerĩkana atĩ hatarĩ rũtanganja Ngugi to mwandĩki tu, nĩ mwandĩki ũkoragwo ena ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ mũndũ ũkoragwo kana nĩ mũndũ ũrakoragwo arĩ na ũgĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ, nĩ mũndũ ũrakoragwo akĩenda tweheranio na maũndũ megiĩ mũndũ kana mũthũngũ na maũndũ mangĩ ta macio. Akũrĩte kũrĩa kwao mwena wa Limuru na agĩkũra endete ũndũire, na to ũguo tu nĩ akoretwo atũmĩte mũgambo wa Kenya ũthiĩ kũndũ kũingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Mwandĩki wa ngathĩti nĩ aratarĩria ũrĩa amenyire Ngugi wa Thiong'o na agatarĩria ũrĩa Ngugi wa Thiong'o akorirwo akĩohora mĩnyororo-inĩ ya mũkoroni. Karatathi-inĩ ga gatandatũ na kwaria rũthiomi rwake ci hau karatathi-inĩ ga gatandatũ. Karatathi ka mũgwanja thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka
Malala nĩ akoretwo agĩka kambeini kũrĩa kwao ikamba-inĩ na korona nĩ atĩ nĩ kwĩharĩria areharĩria na agebanga nĩ tondũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 kana aciarirwo kũndũ gwĩtagwo Seikuru na nĩ akoretwo agĩkinyitanĩra na Rigathi wa Gachagua, Eugene Wamalwa, Justin Muturi, Peter Munya, Mithika Linturi gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũcaria gĩturwa kĩa ũtongoria. Arauga ndoka gũkũ kwamũkĩra irathimo na kũmũria mũhe rũtha nĩgetha thiĩ kana nyumagare thiĩ gethe kura cia mwaka wa 2027. Rũgano rũrĩ karatathi-inĩ kau ka mũgwanja na ndĩrathiĩ ũguo ndĩkĩrĩirie hatirĩ handũ hangĩ ngũrũgamĩrĩra njama. No ũkĩaria cia ũteti-rĩ, ateti arĩa akũrũ kana arĩa matũrĩte kuo mĩaka-inĩ mĩingĩ kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri magĩtongorio nĩ Musalia na mũndũ ũgwĩtwo Speaker Wetangula, kũrerĩkana ngumo yao nĩ thiĩte cabicũrĩtwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Governor Natembeya kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Mudavadi nĩ arega kũnina kĩama gĩake kĩa ANC gĩkĩmerio nĩ kĩama kĩa UDA mageragia kũmumuthũra ngumo ya kĩama kĩa kana ũrugarĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ Natembeya na Tawe Movement. No kũrerĩkana ũteti wa mũndũ ũgwĩtwo Malala ũrĩa rĩu nĩwe mwandĩki kana mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩerũ kĩa DCP kĩa Rigathi wa Gachagua nĩ ũronania nĩ ũninanĩte ngumo ya Musalia kũrĩa ithũĩro cia Gachagua, nake kũrerĩkana nĩ athiĩte na mbere gũtuĩka mũigua mũrũrũ mũno harĩ itanya rĩa mũgathe William Ruto rĩa kwenda gũthurwo. Arathiĩ na mbere akĩinaga one term nĩ mũhũre mbica karatathi-inĩ kauga 10 ngathĩti-inĩ yo ya The Standard page 1 ya Daily Nation nĩ ũhoro wĩgiĩ mainio maũndũ marĩa twakora ngathĩti-inĩ ya The Standard hitũ kũhutio na njĩra nguhĩ nĩ tondũ president akĩaria ũhoro wĩgiĩ maine kĩruru kĩrĩa gĩkoretwo kĩmumĩte thutha akĩa Gen Z no kĩramũrũmĩrĩra nginya mũthenya wa ira, nake nĩ araugire atĩ niĩ ndĩraria ndĩna ũma atĩ bũrũri witũ rĩu nĩ wĩhandĩte wega na ũrorete njĩra njega ya gũkorwo tũgĩkũra na tũhote gũtwarithia bũrũri na mbere. Nĩ tũkoretwo tũthiĩte tũkagerera moritũ na ũgakorwo na ihuhũkanio nene, no ithuĩ tuotete gutoria thina maya na kugerera kweyumia gwitũ ithuĩ nĩ kũrĩ maũndũ tuhotete kana guteithũkia. Rĩu akauga atĩ no tũkorwo tarĩ tũrakinya harĩa tũrĩ, no nĩ tũkoretwo tũgeretie mũno na nĩ kũrĩ na matanya ma economy itũ kwagĩra rũciũ rwakinyanĩra. No nake Raila Amolo Odinga nĩ arakoretwo akiuga atĩ nĩ ndaiguire ũkĩhoya kũrekerwo kũrĩa mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ na nĩ ũhoro wa ikinya rĩa mbere rĩega mũno, no rĩu nĩ tũkũbatara tũkorwo tũgĩthiĩ ikinya rĩa kerĩ, andũ mahoyo ũrekanĩrie, andũ maranĩrie na nĩgetha ona family ciao iria ciatuĩkire nĩ ciarwo nĩ andũ ao ituĩke nĩ ciarĩhwo ona kana andũ ao magurarie mĩrũrũngano-inĩ ĩyo. Icia karatathi-inĩ gaka ka mbere kũrĩa twacikora thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ũngĩngora page 8-rĩ siasa cia kĩrĩma kwĩna andũ 32 ona ti cia kĩrĩma nĩ cia kĩbũrũri. Hena andũ 32 petitioners mathiĩte igoti-inĩ marahoya acirithania Eric Ogolla, Anthony Murima na Frida Mugambi makorwo makĩeheria cira-inĩ wa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua. Ihoya-inĩ rĩao andũ aya 32 marenda igoti rĩteanĩrie mũndũ kwamũrwo gwa Professor Abraham Kithure Kindiki ta mũnini wa president na Rigathi wa Gachagua korwo agĩcokio gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Nĩ ũkũririkana kwamũrwo kwa acirithania cio ndundu ya acirithanio yarehetwo nĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Philomena Mbete Mwilu, no gũkĩgĩa na ihoya rĩerĩkanire mũndũ ũgwĩtwo Mwilu nĩ ogorete mahĩtia, nĩ ekĩte mahĩtia nĩ kwamũra ndundu ĩyo na mũcirithania mũnene nake acokerio mweke ũcio amũrire o acirithania cio atatũ. Rĩu kũrakĩrĩkana Gachagua ndahagũrirwo na njĩra ya kĩhoto na watho, no ihoya-inĩ rĩake Gachagua nĩ aroigire macio no maikare na akĩarĩhwo mũcara wake wa mĩaka 5 ta mũnini wa president. Bas karatathi ka mũthia nĩ gaka ga 13 twĩkĩrĩte nguo nene mũno nĩ mbeca iria tũrakomba no atongoria marauga tũrathiĩ o tũkĩnenehaga o muthenya. No mũbuto ũyũ rĩ kũgũrũ kũmwe mũndũ ũyũ Mũkenya aingĩrĩte magũrũ mwĩrĩ wake wothe agacoka agatiga ĩno nguo mareke ngwĩre ketũmenyerere nguo. Thank you.
mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maitome. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 110 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthe njitikiria kuingira county namba 21 kuringana na fase G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Murang'a. Murimi umuthe twe guku Kamahoha na Kamahoha guku thiini wa county ya Murang'a. Guku nikuo twi na murimi na murimi uyu hingo ciothe akoragwo ari wa mwanya. Murimi uyu ni arimaga maembe, ni arimaga makorofia na ni arimaga matomoka. Oro kindu githia kuringana na kimera giakio kana season yakio. Mahinda-ini ma turaria nawe ni hindi kuri kimera kia matomoka na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona matomoka make na maya ni matomoka ma ngathe ya iguru na niwe uramukira muthengi wa urimi. Njitagwo Fredrick Kinyanjui wa Njuguna ni matomoka kuma guku Murang'a Kamauha location Maragwa constituency. Bwana Kinyanjui kurima matomoka ri wanjiriirie ri na wanjiriirie atia? Yambiriirie kurima matomoka 207. Matomoka handaga spacing ya mita 6 na kuma raini nginya raini ndakorwo ndina handu ndigitie ngekira mita 8. Ni wega kuga ati baba wao ari murimi muno wa matomoka na indo ingi na reke njuge Bwana Kinyanjui oire kuma hau na ndacokire na thutha. Ni wega kuga ati uyu ni murimi wina umenyo na ungikenda kumenya uhoro wa matomoka hatire handu hangi ungithie o tiga hari Bwana Kinyanjui tondu ni athomithagia andu ona agathomithia andu a kuma na nja wa Kenya. Ni thomithagia andu uhoro wa matomoka, urimi wa matomoka. Ona tariu Saturday ino yukite kwina andu 30 magoka guthoma. Ndihagia mundu ciringi 1,000. Ndi privileged gukorwo mugunda wakwa ni uroirwo ni university imwe ya kuria Tokyo Japan na ni mararehe students ciao guka guthoma uhoro wa ngirigaca. Tariu ni maramurira mugunda uyu wakwa mokage kurehe student kuma Tokyo University gukaga gwika research guku gwakwa. Watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona mbica iri hau na hari na andu a kuma Japan nacio ni amwe ari akoragwo agithomithia. Bwana Kinyanjui tacokera haha. Ni thomithagia andu uhoro wa matomoka, urimi wa matomoka. Ona tariu Saturday ino yukite kwina andu 30 magoka guthoma. Ndihagia mundu ciringi 1,000. Ndi privileged gukorwo mugunda wakwa ni uroirwo ni university imwe ya kuria Tokyo Japan na ni mararehe students ciao guka guthoma uhoro wa ngirigaca. Tariu ni maramurira mugunda uyu wakwa mokage kurehe student kuma Tokyo University gukaga gwika research guku gwakwa. Bwana Kinyanjui matomoka ri maciaraga atia? Mutomoka wakinya miaka 10 no wambagiriria guciara muno kuringana na uria urauhe thumu. Tariu uyu urona haha ingitua gutara kilo iria ukuruta ni ukuruta ta kilo 600 nginya kilo 700. Haha niho horo ri ati muti umwe wa matomoka no kuhe kilo 600 neo yake toguo kuona ni miti ya tene, miti mirumu na miti meikaru wega. Bwana Kinyanjui matomoka ri na mowendagia atia? Matomoka nie nditwaraga thoko moka gukuirwo guku na guku mucii ndirendia ciringi 60. Mundu oka gutua niwe wituagira nigetha gakua kiria arenda tondu kwi mundu kwenda matunda maria matungu, kwi mundu kwenda maria medium na kwi mundu kwenda maria maceke. Koguo mundu niwe wituagira akangora hala mucii ngamuthimira kana mbeca. Ati matomoka kilo imwe ni ciringi 60 nena miti aratara ongi nongi miti 40 na o muti ni ukumweta kilo 600 na ngauga uhoro wa ma ici ni mbeca. Ni wega kuga ati nginya makorofia Bwana Kinyanjui no akoragwo namo
oro hamwe na maembe. Matomoka na makorobia ni ingitua kuga gutire kindu gitari kiega tondu o kindu ki season yake. Twambagiriria na makorobia maria twambagiria kwendia mweri wa gatatu mahingurwo ni thirikari, tukendia nginya mweri wa kana na tukarikania na makorobia. Mweri wa gatano gatagati-ini tukambiria matomoka, na matomoka tukwendia nginya mweri wa mugwanja mweri wa kanana. Koguo ni nyenda gukorwo na indo nyingi tondu na ndi maembe nigetha o kindu giathira ngakorwo ndirendia giki kingi. Thina uria tuonete muno wa matomoka na we wanaria matomoka ni tugunyu tukoragwo thiini. Bwana Kinyanjui, we wikaga atia? Matomoka thoya muno ni fruit fry, na nikio matomoka mamwe ungithie ukorane na momena igunyu. Taru nie guku ndungiona kigunyu tondu andu a icipe ni marandeheire tu insect tungi twakuriaga fruit fry ndigatindage ngihura ndawa. Riu koguo matunda makwa ona export no mathie tondu ni organic. Thutha ukorwo urimi wake ni wa mwanya, we ni areheirwo tunyamu na githungu njigua tugitwo parastoid, na tutu ni turia turagaga tutambi turia tungi na turaturaga na tugaturia. Kwoguo tutambi tu tutariho na tuo tutu tutingikorwo tugithie na mbere. Na ni undu wa gitumi kiu matomoka ma Bwana Kinyanjui ndungiona kagunyo orona kamwe. Na ni undu wa urimi wake no ni urimi wa ngathi ya iguru, njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthingi wa makundo matatu. Uyu ariguo muthingi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo aheanage kirira kia urimi wa matomoka ona to guku Kamahoha na Murang'a no ni Kenya yothe hando ya Roma. Namba ya Bwana Kinyanjui ni undu waku ungienda kumenya uhoro wa matomoka ona miti ya matomoka no akoragwo nayo ni 0721 790 607 0721 790 607. Giamokera muthingi wa urimi kuma guku Kamahoha, njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri higo. Ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maithe maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri eka nyamu ni yetwo finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribite wega makiria korwo gekiro ni bendera yagiririte mweri wa December na January tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ kahinda rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na mathaa gũkũ kwa Inooro FM kana mathaa gũkũ kwa Inooro FM tũraikara kana mathaa tũrarikanio nĩ Inooro FM o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mũthikĩrĩria tunyitanĩra hamwe nawe. Mũhĩa wa Maina nĩ mũkinyu thĩinĩ wa studio marĩ na andĩkĩtwo a mohoro thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka ĩmwe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Mũthigari ũmwe kũragwo na warĩ angĩ erĩ marahonia nguraro cia rithathi thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Ikundi cia mũingĩ kũmenereria ngero ya gũikio ngono kwa Rose Njeri nĩ ũndũ wake gũtetia ndereti ya kĩgĩna. Na nja ya bũrũri andũ matanyihĩire 6 marahonia nguraro njũru cia mahĩa thutha wa kũmundio mwaki-inĩ mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩkinaĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika.
maganda ya risasi ambaye tumepata ya AK47 tumeipeleka ballistic. Tunataka kujua ni bunduki gani hii ama tuko na bunduki ngapi ambaye zaweza kuwa zinahangaisha watu katika hii area ya Nakuru. Niki giki finance bill ni ya mwaka uyu thirikari yaje kuguthurira mbeu njithi ona finance bill itari rategemanio bunge-ini. President William Ruto agikorwo ni urenda Akenya makuohere na mahoya macio maraumaga kuma ngoro-ini tiga maundu maria ureka. Reke Akenya makorwo na wiyathi uri wao no mathikiririe. Tunyihanyihirie horo wa bangi no ni ingiire muno maciana citu njohi na bangi rarara mitaro. Riu turakirigwo atiri athuri na anake aitu othe matigugikuo na iretu matora ni njohi. Ruci-inĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugina ũtana Inoro FM mohoro maitũ maithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa ica ikuhĩ kuma kũrĩa mũciĩ mũnene kana mũciĩ wa Naikuru kũrĩa abitha ũmwe wa borithi ahũrirwo rithathi na kũragwo na angĩ erĩ marahonia nguraro njũru thutha wa kũhobanĩrio nĩ batoni ya Kinae kuhe na mukawa wa Chester icigĩra-inĩ cia mũciĩ ũcio. Ngero ĩno ĩtabanirio mathaa-inĩ ma ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa maabitha acio mekũhũraga mũriũngo kũrĩa ũmwe wao ahũrirwo rithathi na akua hau na wacio angĩ ũmwe arĩ na nguraro ya rithathi guoko na ũcio ũngĩ mũgongo-inĩ. Nĩ ciĩko ihanĩkĩte o matukũ manini thutha wa andũ matanyihĩire ana makorwo mahũrĩtwo rithathi na kũragwo nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo mehotorete na mĩcinga. Na mbũtũ ya borithi kũu mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ ĩkoretwo ĩgĩtetio nĩ mũingĩ gũkĩrĩkana nĩ magondereire wĩra-inĩ wa kũheana ũgitĩri na thayũ kũrĩ mũingĩ. Robert wa Maina nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ngero ya wĩkinaĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Freehold gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ĩtigĩte maabitha atatũ arĩa mararĩ mũriũngo marĩa ica ikuhĩ gũcemania na ito ici na iria ikoretwo ikĩrimũtha na mũcinga mũthemba wa AK47 kũrĩa abitha ũmwe gatagatĩ-inĩ ka aya atatũ athinekanire na gũkua kumana na nguraro cia rithathi gũkũ ũngĩ ũmwe agĩthaitĩrwo gĩtanda-inĩ kĩa ICU nake wa mũthia arĩ na nguraro ya rithathi guoko-inĩ gwake. Rayford Kibara niwe commissioner wa county ĩno ya Naikuru ĩno arĩ mĩario yake ana hau kabere. In 2 to 3 incidences because kuna breakings za M-Pesa zingine kama 3 wamevunja in between wakati wa kuingia na kutoroka wanakuwa na motorbike. When you listen to the story they are the same fellows, 3 of them the same weapon, sababu in 2 incidences tulipata risasi ambayo ni 7.62 mm. Hiyo risasi ni AK47. These are dangerous criminals and when a firearm is out it becomes a major threat to all of us. Ndeto cia kwĩhokeka ciugĩte Kinaya na arĩa maretharire na nduthi ũmwe wao etharĩte na nguraro ya rithathi guoko-inĩ gwake thutha wa kũhũrwo nĩ maabitha ya borithi kũgĩkũĩrwo njama ya batoni ĩno ya ekinaĩ yuma gũtunyũkithia maabitha ya borithi mĩcinga ĩyo ĩtatũ kũgacĩrithia wĩkinaĩ wao. Kwa majina naitwa Michael Mwaura, County Police Commander hapa Nakuru. Kwanza kabisa wacha nichukue nafasi kutuma rambirambi na kusema pole kwa wale ambao wameumizwa na hiyo harifu ambayo imefanyika kutoka Christmas wakati ya December mpaka mwezi wa 5. Tumekuwa na usalama kubwa sana katika hii Nakuru. Kama officers tumeanza uchunguzi na saa hizi iko katika hali ya juu kwa sababu tayari ile maganda ya risasi ambayo tumepata ya AK47 tumeipeleka ballistic. Tunataka kujua ni bunduki gani hii ama tuko na bunduki ngapi ambaye zaweza kuwa zinahangaisha watu katika hii area ya Nakuru. Gĩkuũ kĩa abitha ũyũ gĩkĩingĩra mabuku-inĩ ma andũ 5 rĩu arĩa moragĩtwo na rithathi nĩ batoni ĩno ya ekinaĩ rungu rwa ciumia 2 gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Tukiangalia kwa hii area yetu si area mzuri, inataka ulinzi sana kwa maana hao waizi wanaweza tembea kila mahali kila mahara. Hata jirani hapa akona saloon hapa aliibiwa juzi. Sasa ulinzi hapa si mzuri, ni mbaya sana. Kuna mzee hapa hivi aliibiwa na walikuja tu asubuhi saa 10 kisikia nduru ikipigwa. Alafu pia huyu wa saloon hapa pia aliibiwa. Hapa kwetu tunahitaji at least tukue na security ya kutosha, maskari wakuwe diplomatic wa kutosha hapa ndani. Wamama wanaibiwa vibeti venye mzee amesema hapa hivi. Watu wanakuja hapa na mabunduki, watu wanaibiwa usiku, wanaiba kwa sasa wanapenda kuiba gas na kuiba ma TV kwa manyumba. Na wengine wanakuja wanakuspray mnarara kabisa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Kenya nĩ mekĩrĩire nganja ũrekeri ũrĩa mũgathe William Ruto erĩga kũhoya thutha wa thirikari yake kuoneka ĩgĩthiĩ na mbere gũthagathagia arĩa maramĩruta mahĩtia mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Rosi Njeri nĩwe wa ica ikuhĩ gũikio ngono na kũhingĩrio
kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kuma mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthiru thutha wake gũkorwo athondekete rũrenda rũrĩa rũrĩ na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ wa 2025 na kũhe Kenya mweke wa gũkorwo makĩmĩikia kabirũ na kũmĩruta mahĩtia. Na rĩu ateteri a ihoto cia mũingĩ oro hamwe na Kenya ikĩro ngũrani rĩu marenda njeri arekererio kuona gũtirĩ mahĩtia ekĩte. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Nĩ ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ mũthenya wa ira marĩ nja wa ceceni ya borithi ya Pangani Nairobi makĩhinyĩrĩria kũrekio kwa Rose Njeri ũrĩa ũranyitirwo agĩcukĩrwo mahĩtia ma gũthondeka mũtambo wa kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 2026. Nĩ ndeto ihanĩkĩte o rĩrĩa ang'etheri ya thirikari makoretwo makĩnyitwo. Njeri akĩnyitwo thikũ nini tu thutha wa President William Ruto kũherera mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mahoya ma bunge. To our children, if there is any misstep, we apologize. Mũthenya ũrĩa kũrarĩ na mahoya ma gĩbũrũri nĩ tũronire atongoria ngathĩ itigaine matongoretio nĩ President William Ruto magĩcũnga mũhera, na tũragĩkena mũno tũrakiona atĩ thirikari nĩ yahonoka. No na mahoya macio matarĩ marakinya matu-inĩ. Ũmũthĩ kwĩna mũirĩtu gwĩtwo Rose Njeri ũnyitĩtwo na akahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani. Mahĩtia make marĩ gũthondeka mũtambo wa Kenya kũruta maoni megiĩ finance bill ya mwaka ũyũ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ finance bill-inĩ ya mwaka ũyũ thirikari yanji kũguthũrĩra mbeũ njĩthĩ ona finance bill ĩtarĩ ĩratengemanio bunge-inĩ. President William Ruto angĩkorwo nĩ ũrenda Akenya makuohere na mahoya macio maraumaga kuma ngoro-inĩ, tiga maũndũ marĩa ũreka. Reke Akenya makorwo na wĩyathi ũrĩa ũrĩ wao no mathikĩrĩrie. Thigũkũ-inĩ ya Madaraka ĩrĩa ĩrahanĩkĩire mwena wa Homa Bay mũthenya wa ira, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ aroririe president akorwo agĩthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ na oho famĩlĩ cia mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ mwaka mũhetũku ikorwo ikĩrĩhwo. I saw that during the prayer breakfast recently this week there was apologies that were being made, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation families of those who died and those who are injured. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ citigarĩte thikũ nini watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 2026 ũtemanio bunge-inĩ nĩguo wambie gũcirĩrwo, aingĩ magĩeterera kũmenya maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ ũcio wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ irahinyĩrĩria gũtabarĩrwo makinya marũmu ma kũhĩkana na macira megiĩ mbara cia kĩmĩciĩ. Memba ikundi icio moigĩte ngero ici nĩ ikoretwo ciongererekete na njĩra nene gũtarĩ na makinya marũmu ma kĩwatho maratacũkĩrio kwĩrwo nĩ Njathani Kamau ũratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa gĩikaro na ikundi cia mũingĩ cia kũng'ethanĩra na mbara cia kĩmũciĩ kuma Westlands, Dagoretti ya rũgongo ya mũhuro nĩ morĩtie mbunge gũthondeka mawatho marũrũ kũrĩ andũ arĩa maragerana na ngero. Magĩtongorio nĩ David Ndung'u kuma ikundi kĩa Dagoretti Gender Working Group maugĩte mawatho macio nĩ megũteithia kũrĩ andũ arĩa maroragana kana gũtihania thutha wa gũkararania. Maũndũ ma GBV marongerereka day in day out because people are hurt. Rĩu kwa mũndũ na stress make agatorera andũ arĩa angĩ. Maũndũ ma unemployment, ũhoro wa ũkĩa nĩ mũingĩ mũno. Kũrĩ mũndũ maũndũ macio makoga mbia akona aka project maũndũ macio kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Introduce timelines for speedy resolution of femicide cases like the presidential petition timelines. Make those who have engaged in femicide unfit to hold office either elected or appointed, just like those who have been impeached. Marutĩte rĩtana rĩrĩ kamĩtĩ ya mwanyere yombirwo nĩ President William Ruto ĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Nancy Baraza ithiĩte na mbere kuoya maoni ma mũingĩ ma kũhĩtana na ũgwati ũyũ. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ hamwe na ngoro cia andũ moko-inĩ ma andũ arĩa me ndogo-inĩ ya wendo bũrũri-inĩ.
Dismiss and prosecute government officers who cover up femicide and SGBV cases. Have data on femicide and SGBV cases with the police open to public for scrutiny. General based violence yajagia na kurumo kwagiro gitio kunyararwo ugakira ukahuro ugakira ukamemena baga wakira ritara mwiso ni kurago. So you stop it from where it started itanakinya harego mwiso. Ni macokete makoria thirikari kuiga wabici ceceni cia borithi kuria mateta ma andu aria maranyamari mabatie gutangikirwo ningi ona macukuru-ini arutwo maheagwo motaro. Koguo maundu ma counseling andu magiro maiko counseling utathite kihiko-ini ri ugakorwo ni uramenya wathi gwikate kihiko-ini to kihiko is a permanent issue. Koguo ugithi kuhikare tathi wiku kindu gitagwo pre-marital counseling uthi umenya wathi kuhikana ni kuga atia mundu wahikira ri kana wahikio ni we ri kana wathi kuhikira ri ni mundu huana atia to maundu maya uguthi ukore kumbe wahikire mundu wa bara na we ndumenyaga. Ya kwanza tuweke chief baraza zikuwe very vocal na zikuwe very rampant kwa mashule especially kwenye hao watoto wa 17 years wanasoma iongezewe kama curriculum at least iweze kuwork. We need to empower these people who are calling themselves nyumba kumi because they do a lot of things in the families but they don't have resources. Ni mundu huana atia maundu maya uguthi ukore kumbe wahikire mundu wa bara na we ndumenyaga. Ngeribatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njitagwo Jathan Kamau. Tukiuma Nairobi tuthie kuria mwena wa Kabini na kamiti ya ugitiri kuria mwena wa Kajiado ya Rugongo ni yuritio yarahuke na ng'ethanire na nditi nene na ekwirore makoretwo makiendia bagi hamwe na njohi cia ndogogio kuri athuri na mbeũ njithi. Makaya macio maikitio ni ikaria Kiserian na muno atumia aria maraiga uhuthiri wa bagi no nyui wa njohi ngananie riu erekeire kunina mbeũ njithi itura-ini riao. Maraneirie na Wacuka wa Kiarie na akiaga turehera uhoro uyu. Tunyihanyihirie horo wa bangi no ni ingiire muno maciana citu njohi na bangi irarara mitaro irabu iraraga 24/7 bangi irenderio mikira-ini ya njira-ini. So urakora every weekend Friday ciana irahatwo ikaihurio Land Cruiser igatwarwo borithi. So twina thina na wageri kwaria sauti yako iezi sikika. Oko ni njohi mundu arakoma agakua riu turakirigwa atiri athuri na anake aitu othe matigugikua na iretu ciana citu ciothe ciana citu matora ni njohi. Ni miario ya aikari ya Kiserian kaunti-ini ya Kajiado magitetio ni kuongerereka kwa wendia wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kulevya matura-ini mao. Matariirie wa kumakania ni ati njohi ino na dawa ici irenderio nginyagia ciana cia thukuru ndetwera imararakite ona nginyagia makiria. Oiretu waku ni athie njohi-ini na mwanake ni athie njohi-ini kwa ne kuraga aciari tondu ona aciari maihuritie dawa mihuko ni stress kwina thina na mbeca kwanza tutire na mbia cia gutinda tugitwara borithi. Kwa hivyo hiyo pombe bangi ihoire matura na njohi angikora matikuhota guita njohi ri ithuĩ nĩ tũkũmũrũrũka twĩ atumia tũmĩite. Ũraima haha na niho tũrĩ matura bangi irenderio haria mwana ũcio angĩũka atĩ atige bangi na nĩ maraiyĩra hongo hwaĩ-inĩ. Wĩra wa cibu ũkoragwo wĩ ũrĩ na athuri a icagi-inĩ wĩra wao nĩ gũkũgongagwo ciana citũ ikanyua njohi ikanyua bangi no gũtirĩ mũndũ ũgakinyĩra ciana citũ. Matariirie maobitha borithi nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na rĩu makĩenda marahuke kuona ndeto ĩno nĩ icũngĩrĩirie ona nginyagia ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri kwambatĩra. Anake maranyua bangi mũthenya matirorio nĩ mũndũ tondũ na thigari icio me hamwe gwatuĩka nĩ kũiywo ũrathiĩ ũkaiywo rĩu rĩ ona waiywo nĩ mĩici ĩno ndũngĩthiĩ borithi tondũ ona wathi wa report arĩ marĩaga na anake aya. Koguo nĩ ingiuga Kiserian borithi irore muno macibo na athuri a mita tondu mararĩa hongo na ithuĩ raia no kũangamiswo turanga. Juzi mwana wakwa ndamutumire nduka ngimutuma nduka-inĩ mathaa-inĩ ma thenya cia rũcinĩ athiĩ nduka ngĩmũhe thimũ tondu arĩhaga na thimũ. Mwana wakwa athirie akĩnyitwo nĩ anake atatũ makĩmũnyita thimũ na makĩmũbara mbeca iria ndamũnete 1,250 iria athiaga kũ-withdraw M-Pesa-inĩ. Rĩu niĩ nĩ ngwĩhoya mũno thirikari ĩyo ya Gĩthĩria na OCS wa Kiserian atũrorere mũno insecurity na no tũhoye mũno gũkorwo mũtũthondekere mũcemanio wa community policy nigetha tũhote kwĩyaria na nigetha security ihote kwagĩra kũrĩa Gĩthĩria tondu tũraborwo nginya mũthenya. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngĩtwo Wacuka wa Kiarie. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Nayo kamĩtĩ ya ũgitĩri kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga nĩ ũrĩtie mũingĩ gwetha njĩra ingĩ gũtuithania ngucanio ciĩgiĩ ũgai na wĩgwatĩri wa mĩgũnda. Mũnini wa kamishina mwena ũcio Kamau wa Maina
Araiga ciĩko cia ngucanio ciĩgiĩ mĩgũnda mwena ũcio nĩ ikoretwo ciongererekete na njĩra nene, akĩenda arĩa mahutainie nacio gũtigĩrĩra matirareherera bara mĩciĩ yao igũrũ rĩgiĩ mathĩna ma ũgai wa mĩgũnda. Kuna mwingine juzi alitukujia pale ametandikwa. Mzee anatuambia hapana, na si vijana, ni wasichana wanataka shamba na ameolewa, anatuambia ameolewa. Katiba kweli nasema hivyo, Yakoba mtoto ni mtoto, si ni kweli? Lakini tusiwe tunaitisha wazazi wetu hizi mali kwa vita. Tukifanya hivyo tunakosea. Kuwe na mazungumzo kwa jamii, kuwe na mazungumzo kwa familia, lakini obi ni kwamba hata tukiuza tuziuze mashamba yote. Juzi tumeona mwingine amelewa, amekunywa, wameuza shamba yote. Sasa baba yake amekuja naye na bibi yake. Si bibi ya mzee, bibi ya huyo kijana wake. Sasa badala ya kijana adikishwe ile shamba ambayo imebaki, sasa bibi yake ndiye anadikishwa. Nakuo kũrĩa mwena wa Mwea, munini wa Commissioner Fred Ayeko nĩ orĩtie ahũthĩri a barabara ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ya kuma kũrĩa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu makorwo marĩ na ũmenyereri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gwĩthema mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda na gũcũngĩrĩra andũ kũrwo nĩ mĩoyo. Tumepoteza watu wengi kwa hii barabara Nairobi Embu Road, na baadhi ya watu hawajui sheria za barabara. Tuulize pedestrians, tuulize bodaboda, tuulize watu wako na magari, na tumezungumzia pia na wale watu wa kutoka Meru wako na magari za miraa. Tumekubaliana kila mmoja wetu ana jukumu la kuhakikisha kwamba hiyo barabara iko na usalama wa kutosha. Nĩ riboti ya Johnson Mũrĩithi nja bũrũri, andũ 6 marahonia nguraro njũru cia mahĩa thutha wa kũmundio mwaki-inĩ mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩkinaĩ kũrĩa gĩtaro-inĩ gĩa Colorado bũrũri-inĩ wa Amerika. Ndũmĩrĩri ya maabitha mbũtũ ya ũtuĩria FBI ĩroiga mwĩkũĩrwo ũcio wa wĩkinaĩ arahithũkĩire andũ marĩ igongona-inĩ rĩa kũririkana kana kũnyita mbaru raia a Isiraeli arĩa makoretwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ arũi a gĩkundi kĩa Hamas, na hĩndĩ ĩrĩo nĩyo aratabanirie tharĩko ya kũmamundia mwaki. Mwĩkũĩrwo ũkũrĩkanĩte ta Mohamed Sabri Soliman wa mĩaka 45 na ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Misri nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha borithi magĩthiĩ na mbere na ũtuĩria wao. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 amũkĩra matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo, na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brandi-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea, na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao. Ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ, amu Jumia mena iceceni makĩria ma 240 guothe bũrũri-inĩ kũrĩa makinyagĩria customers ao indo rĩrĩa magũra. Download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku ingĩra gwa Play Store, download onawe wambie gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kana ũhũre 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Okay people, today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini.
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Inoro. Dawa ya kunina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 ithondeketwo na selenium na cobalt. Force 1 ironekana na ithimi cia mililita 100 rĩa 25 nginya lita 5. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera gũthũrimwo kwa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi manyitanĩire na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Ni kwambĩrĩria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Ũthũrimi ũyũ uratabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti ya Nyeri kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria nyitanĩra na ithuĩ mwambĩrĩrio nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Thĩrĩrĩka. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria we ndereba wa taxi kana boda boda bus ũhoro wĩ haha rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo tũnĩtuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku gathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Netuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Kĩrabu kĩa Gor Mahia gĩgũkorwo gĩkĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa AFC Leopards mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa ligi nene ya Kenya Premier League, ngucanio ĩrĩa ĩgũthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩerũ kĩa Raila Odinga Stadium kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ngucanio ĩno ya Mashemeji Derby ĩkwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa derby 5 hetũku Kogalo magũthĩte Ingwe thĩinĩ wa ngucanio 4 gũkũ ĩmwe ĩkiuma draw. Mbere ya ngucanio ĩno Gor Mahia mena point 54 thutha wa gũthaka ngucanio 31 na manyitĩrĩire namba 3 mũrũgamo-inĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ AFC Leopards mena point 46 thutha wa ngucanio 31 na manyitĩrĩire namba 6. Nayo timu ya thukuru wa secondary wa Ebwali nĩ maregatĩire tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha njorua cia kaunti ya Vihiga thutha wa kũhotana thĩinĩ wa final ya Luanda rĩrĩa marahatĩrĩirie thukuru wa Hobunaka na bao 3-0 kĩharo-inĩ kĩa Mumboha. Mũnini wa kocha wa Ebwali Martin Peter akiuga mararongoreria uhotani wa thukuru njorua gũkũ bũrũri-inĩ, ambapo tunajiprepare for the county that is on 11th. Expectation ziko juu. Tulikuwa na coaches Franco aliweza pelekwa kule Vihiga, so sisi tunapoenda kule county tunaenda kuonyesha kwamba yale mafunzo ambayo aliweka pale Bwali tunatumia vizuri sana. So tutaonyesha kuwa tunaweza funga mabao, tunaweza shinda mechi, tunaweza qualify to the next level, that is regional.
also regional tunaweza qualify to the county. So far tumefungwa bao moja since tuanze kucheza zonal. So I think the team is in a good shape and we are heading on well. Tumecheza na timu ambayo ni timu ambayo ina uzoefu katika mechi zao. Tumefika fainali nao kwa miaka mingi, lakini wameishi kututoa. Ebwali wana timu mzuri na sisi tunawatakia mema hapo mbele, na pia sisi tunajua tunaenda kujiandaa kwa hii challenge ambayo tumekuwa nayo leo, na makosa ambayo tumefanya leo tunaweza karekebisha hapo mbele katika counties, na tujaribu kufanya competition pamoja na wengine ili tuone kama tunaweza enda viwango ambavyo vinafuata. Ingawaje tumekuwa na majeraha, tunajua majeraha yetu wakati ukifika tutakuwa tuko sawa na tutapeana competition ambayo ni kubwa katika counties ili tukompete na timu zingine kama kawaida. Na muthia thutha wa kuhatiriria kirafu kia Inter Milan thiini wa final ya UEFA Champions League na bao 5 kwa kibugo, riu muthaki wa kirafu gia Paris Saint-Germain PSG Ousmane Dembele ne muritwo ta muthaki uria urari mwega muno thiini wa ligi ino kimera kiria kirathirire muthi wa Jumamothi. Ona kocha wa ahotani PSG Luis Enrique augite atiri urutanganja ati Dembele niwe uvatie gutugwo na ngerenwa ya muthaki uria mwega muno gitaro-ini kia Ruraya na athukirwo ngerenwa ya Ballon d'Or mwaka uyu. Muruna wa Dembele muthaki Desire Doué wa miaka 19 niwe uratigirwo ta muthaki uria munini mwega muno kimera giki. Doué arafungire bao 2 na guteithiriria imwe thiini wa final iria irathakirwo mucini wa Munich, Germany. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, faida tupu. Netuva wa mathako na Noro FM. Na ritwa riaku wekayo ta otagwo nikio
etagwo Dr. Sarah K rubaro etagwo Mayday ona Mayday na guku ni kwa Inoro FM shesheni hakwi nawe na no tuthiete wega maundu makiri mega na tukwenda ogo guthii na mbere na gukurikania ati umuthi ni Monday no umuthi ni holiday na mumathaa guku kwa Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thii na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kwa mucii wa mohoro mathuthuria wega mena uigiriki na makinyaniru. Inoro FM, Inoro. Tariu waya gukorwo ndukomete wega waya gukorwo mwana ni aguthumbũrire waya gukorwo uraire ikeno iria andu marari ni tondu ni holiday ira kurari mweri imwe ihinda riothe waguthuka nduka-ini kwina Panadol Advance na Panadol Extra ugukorwo kigura na ni huthie muno kana ni guithitio thogora na njira njega itatwire Panadol Extra irauma mbeca cigana na Panadol ewenge Advance ithio turauga extra ni 15 bob tukauga advance wena ciringi ciaku 10 we ni ukwigira dawa yaku ni wega tukumenyithia ati nduka-ini yaku ina kwanyu ni ugukorwo ugeeciona na no wega tukuririkania ati riu we haria uri ndukae gwitikira guturwo ni marungo ndukae gwitikira kuigwa ruo ndukae gwitikira ati kwigisha ndukae kwaga Panadol ni tondu ruo riria ruoka rimwe ni rututindikaga muno na no wega ukiririkania ati haria waruigwira tathie nduka yaku ina kwanyu ciringi 10 na 15 no ririkane ati ruo rungikira ni wega uthie wone ndagitari no wega gwithoma ibandiko menyo ria taririirie hatiri undu ungi muthikiriria na ni ngwenda twambe tuguthuke kuria gwa Citizen Duka oro ringi ututware ku nigetha nanie hiuke kuria no matware kuria kwa We Go ithio turamba guthie kuria gwa Citizen Duka nigetha twambe twire muthikiriria witu ati ena kanya ga gutwika ati we ni akuhonokia mbeca ni tondu wa agukorwo amenyete kuria indo ina raithi muno muno umuthi ari tariki 2 ni wega tukwire ati ungithie kuria nduka-ini cia Quickmart ni ukwionera indo na njira huthu tariu thukuma kioho ni ciringi 29 watermelon kilo ciringi 75 na marigo maria maraya ugatika uragura ciringi 79 hari kilo gutire riu kindu gia kwigwatia hinya *487*5 hash ucagure fresh deals urihe ucoke uthie Quickmart ira kwina kwanyu wigirire indo ciaku tukwiraga ni Citizen Duka the home of discount ni ngatho muthikiriria ni ndenda guthie kuria kwa We Go dereva tathikiriria haha ungikorwo wi dereva wa taxi bodaboda ona kana hihi wina ngari yaku wameigirira mahiga kana ukimiga parking yaku ni tondu nduramenya uria kurathie riu kwina njira njeru ya guthondeka mbia na weretwo We Go ni platform ira njeru muno irakuwa no ritukio giaku wira-ini na igakurehera uria kwagiriire ingira thiini wa We Go umuthi utwarithie ngari yaku uria kwenda na ukendere commissions iria njega muno tangiona kundu kungi urafatara PSV license good conduct insurance ginyaniru logbook yaku na kibande ukorwo wi muhitukie ni njira ya mituki huthu na nduraheo turugano download We Go app oro riu thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go kuri namba 20425 ona wewe ikie kuo We Go let's go drive smart and more mutwe naguo ni uratia marungo ni maratura ni uraikara maundu maku magiukaga toraigwa taraigwa ta kuhota gukorwo kiruta wira ihinda ni ikinyu ria kunina maruo mothe na tukwiraga ugathoma kira gigibandiko-ini tunathi kuria gwa Panadol Extra Panadol Advance na guku twaingira ciringi 15 wathindukia kwina kwanyu ni ukwigira dawa ciaku cia Panadol Extra ciringi 15 na ironeka nginya nduka yaku kwina kwanyu imagine atiriwe urafatara gwika no gwikuira 10 ni tondu ni gukiri na Panadol Advance ungigura no twiki ati we hindiria wa mihuthira muturire ni ukuhutha ruo ni rukuhutha wakone magego mugongo gwatio ni marungo kuigwa nduri na hinya ni urafatara gucoka wega ni uraigwa mathina riu turakwira Panadol ni hitukie na ukwanyu nduka yaku na kwanyu ni ukumiona ni wega guthoma kibandiko riria watika ati ni wagura na ndukae gukiria dawa
rumirira uria wathitwo na ungiigua ruo ni rwakira muno ni wega wone ndagitari wina murata wina gitumia gukunguia tondu wina murata wa gukuninira ruo narua na uria kungihotekana niwe turakura ni Panadol Advance kana Panadol Extra. Good morning, ni thaa imwe ndagika ni 38 ni turakuririkania ati we no ukorwo ukihotanira mbeca ni tondu kuria gwa *272*1# turauga ni *272*1#. mwambiririo mweru kiumia kieru mweri mweru ni wega tukwire ati urumirire makinya na ni gwa *272*1# ni wega tukuririkania ati ni hitukie ni BCLB license number 199 na ndukae guthaka utakinyitie miaka 18 ni tondu cio thino igukwire meciria haria hothe uri. Good morning, ithu tukire na mbeca waugare mbeca nirikitie gucoka thutha wa gukorwo yoete breki ya ihinda no toguo wamera ni *272*1#. Yes, ni *272*1# ni ugukinya makinya mau mangi na ni ukuhota gukorwo ukibanga. Hatiri undu ungi muthikiriria ni twambiriria muthenya wa umuthi no muthi tuuga ni holiday no twende holiday yaku ndigakorwo ina maundu maingi gutiri kindu kiuru taurite no kahuna unogete ukaga ginya toro kuri andu makiraraga magigikenia makaigua wega na riu ni ihinda riao ria gukorwo magicoka gucokeria miturire yao ya kawaida na nikio turenda guthie mwe kwa mwe ginya kuria kwa Panadol Extra na Panadol Advance. Ukutoga good morning warahuka murari na chelehe murari gami murari kuria murahathiete ma weekend murari na ruracio murari no hiki kana murathiete gutigana maundu ni maingi na moka gukorwo andu a Ngai kana urakoretwo wewe na magongona ne kore cikaro ira ikaretwo weekend cia andu akwira na wewe wanjitire ukiuga ukinjira hana nyamu ino ciukaga muti iguru kogo urakoretwo na meciria maingi muno riu wokirwo kiriago ni mutu ringi nduraire toro irio kirira ukihoya riu ni wega tukwire warahuka rucini no tondu muturire no nginya guthie na mbere arahuka wiringaringithie riu inainia mwiri waku wothe nigetha hote gutikana wathie tathie withikiririe ni magego ni mugongo ni marungo marati ni kukura gutura riu ni wega tukwire ati wina Panadol Extra wewe mbere muno ona no ciringi 15 tu wina Panadol Advance ni ciringi 10 peke yake riu ni wega uthie no thome kibandiko uria yathireirwo no ruo rungikira ni tukwiraga make sure umeona daktari. Thaa imwe hitukitie ndagika 41 ni session hakuhi nawe reke tunyitanire na Wambui wa Muturi thiini wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ Ugima wa mwiri jitagwo Wambui wa Muturi na umuthi njerire guku 40 suits nigetha ngorane na ndagitari Karanu ndimwitaga ndagitari wa gitathira ni tondu ni akoragwo very passionate na guthomithia uhoro wegemainie na nda ni tondu ni gastro surgeon. Riu umuthi tukwenda kurora atiriri guoya ria tukoragwo naguo hindi ria turerwo ni tuguthie kwi ndagitari nigetha turorwo ri niki gitumaga tukorwo na guoya uyu niki gitumaga tuhithirire maundu tutekumenya ati karugano gaitu kena bata kuri marigitari nigetha maturigite niki umuthi turenda kwaria uhoro wa riri examination hindi ria wathie kuri ndagitari. Ni wega Wambui nie njitagwo ndagitari Karanu na ngoragwo 40 suits hare hakuhi na Kenyatta no umuthi ndenda kwaririria uhoro wa andu guthie kuona ndagitari. Uthie kuona ndagitari andu kaingi makorwo meciritie ni mbica ki guthuthurio no nginya thuthurio no reke ngwire mundu athie kuonekana ni ndagitari he maundu ta matatu mekikaga. Wa mbere he karugano kuhe ndagitari, wa keri ni eguguthima kuhutahutia one haria thina uri, na wa gatatu ni ukuhurwo mbica kana uthimo thakame. Nao andu meciragia ati mbica iyo kana thakame iyo ni guvata no haria harutaga uhoro ni karugano kau. Karugano kau niko twitaga na githungu history taking, ati mundu ucio ka aikara hau aga no ria kurathi augo ria thina ucio wambiririe no ria wathire no ria araigua. Ndeto icio handu ta atandatu hari 10 ni ugukorwo menyete haria thina uri, ugacoka ukamuthima ukamuvutahutia ukona kana thakame ni njiganu kana hena thina wa ini kana ngothi hana atia ndahe handu haratura hau hakaruta nyingi andu ta atatu hari 10. Koguo kuoya karugano na guthima mundu ucio ati ndurura mutima thakame kana ndurura mutuma mbica anana kana kenda hari 10 ni ugukorwo menyete haria thina uri. Riu agigatumwo ati ni guthimo thakame kana kuhurwo mbica already ni mumenyire haria thina uri.
tucoke ha he karugano gaka nwagiuka nwajira ati ni uraturwo ni hana na ukijira gogo ni urajira no akorwo ni urithagia ng'ombe na ni ukunjira riu ng'ombe icio ria ciekire ndatwaraga ngathie kariria no ni ndiraremerirwo niki raigwa nogete kamenya hau ni urahuma oria niri ni ta meri iganona na ati ungi na nguire ndekiraga riu tirajiganira kamenya hau rito ni kiro ni rateire arafu kureka ati riu tene ndirakuaga irio ngithie kurithia ng'ombe icio riu ona icio ndakuwa ni ndiracoka nacio kamenya ucio ni araremwo ni kuria na koga no korwo ndatiganire na nyama ni ndaria riu ndimerukaga ne kamwate no ndigakuwe kamenya hena thina wa kumeria ni araira ngoro ni araremwo ni kuria ni atete kiro ni arahuma already ndamberia kuona haria gathina kari gicoka guthima mundu ucio already ni ndiramenya thina uyu hano kana u ni ndirarora kana thakame ni njiganu ndirarora kuona maitho kana hena thina wa higo ni ndirarora ngothi yu kana ni nyumu ni ndirathima nda nyone kana hena ruo kana he handu haimbite kana hena gathina hau gigacoka kumutuma mbica we rathi o confirm uria kurathi uguo ni guguthiaga wathi kuona ndagitari ati karugano uthimo ucokeru utumo kana ni laboratory kana ni mbica no kiria kia bata ni karugano kau gwiciria hau ni ngurikiriria umuthi wa mbui no aigua horo hindi ngi wathi kwi ndagitari ndugetigira nginya hita ringi kiuria gakuria tondu ni wamenya riu kiuria tikiria twitaga gia kliniki arakuria nigetha ahote guthuthuria murimo waku makiria ona nigetha amenye atiriri ekwambiriria ha ithe tikio tugaga ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ona kwaria gwaku na kwiiturura ri ni kirathimo hari ndagitari ukimuteithia gukurigita njitagwo Wambui wa Muturi ugima wa mwiri thai igiri itigitie ndagika 15 na mathako Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Tega matugo igweyo yari akwa kiriri oro akwa unjonkerie diaga ngengunguaga ngesayaga ekugo magirwa wane imara mari narikoro de mataguta duturai kiomboka ngauru kageweroine kafago ituragera dewe turagera ndeweroine githondo-ine kĩagendi gĩtarĩ ayũrania gĩturo kĩa imaramari no waganu atuĩre irathimo cia andũ akuta ciao ũhiũranio hanyani na kĩũnũ agethaga mĩgũnda matandire koro de madaguta duturai kiombuka ngauru kageweroine kafagwe turagera deweroine githondo-ine kĩagendi gĩtarĩ ayũrania kafagwe turagera deweroine githondo-ine kĩagendi gĩtarĩ ayũrania mundu na atekwenda no amaoele tukamaigananĩria matuku mao tukarĩkie gũtuanĩra me muoyo no Ngai wakwa ndahoya marathime narĩkorwo nĩ mathaguta nduturai ngĩũmbũka ngaurũka geweroine kafagwĩturagĩra ndĩweroine gĩthondo-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ayũrania kafagwĩturagĩra ndĩweroine gĩthondo-inĩ kĩagendi gĩtarĩ ayũrania
maria maikio kwa ngoma me moyo maroho fanirio nigikuo mauge nongai wakwa ndawa ya mae uge narikoro ndi mathagu tandu turai ngiumbuka ngauruka geweru-ini kaba gwituragira ndi weru-ini githuno-ini kigendi igitari ayurania kaba gwitururagira ndi weru-ini githuno-ini kigendi igitari ayurania makinyerie mawiko mawega wanku magakua giku giaku kiria kia nduire tugathamie thi mamerie mari muoyo njiarwa ciothe ikona wiongeku waku narikorwo ndi mathagu tandu turai ngiumbuka ngauruka geweru-ini kaba gwitururagira ndi weru-ini githuno-ini kigendi igitari ayurania kaba gwitururagira ndi weru-ini githuno-ini kigendi igitari ayurania waine rutini ona ningi mierao guaga ngisaya ngwiyongete iguaga mugambo wakwa uthare ugamihukanio cia imara marie narikorwo ndi mathagu tandu turai ngiumbuka ngauruka geweru-ini kaba gwitururagira ndi weru-ini githuno-ini kigendi igitari ayurania kaba gwitururagira ndi weru-ini githuno-ini kigendi igitari ayurania narikorwo ndi mathagu tandu turai ngiumbuka ngauruka geweru-ini kaba gwitururagira ndi weru-ini githuno-ini kigendi igitari ayurania kaba gwitururagira ndi weru-ini githuno-ini kigendi igitari ayurania etagwo mutungatiri ndi githuka rubo rwetagwo ahiurania nio aingi Nairobi ino ni waingi kundu gutiganite no ni wega ugaikara ukimamenyagirira ni ugaikara ukimamenyagirira nigetha ugakorwo wimenyerere hingo ciothe umuthi ni muthenya wa Monday na Monday egukinya hatiri undu ungi ni gwibanga ndirarorire mundu gwitwo president akiaria kuria gugwitwo Kisumu City kana kuria gugwitwo Homa Bay na arauga atiriri icigo ira ndiranyitire ati andu aria makoretwo makihunjia unduriri andu aria makoretwo makihunjia bara andu aria makoretwo makihunjia rumenari matiganwo nao ori marenda kuruta wira gutari na breki niguo arakorirwo akiuga deputy president ni araririe Raila ni araririe Raila araugire andu aria othe monire thina hindi ya tariki 25 June ya 2024 thirikari ina wigiriki wa gukorwo ikimarumbuia niguo riu ri ni kuratanyitwo president arugamari tondu arakorirwo Raila arakiaririe mbere yake ri ni kuratanyitwo hinie kuiyukia miario yo na miariririe hi na tenderie no president we ararugamire ri ararugamire kuga maundu maria ekeire bururi na maundu maria makoretwo magirite no uria tuthiete na mbere na makinya maria mahi makinyitwo ni tondu a Kenya aingi ni mareterire hihi kuigua ni kugia na kamuhwaga president tondu ni kuririkana riria aririe muthenya wa mahoya kuria mwana mukawa wa Safari Park ni akorirwo akiuga ni mahoya kurekerwo angikorwo ni hari ihiti ari ekikite na ngikwira haha ukiona ta ndiraria uru ugiteaniria maundu macio makwa ngikwira atiriri tariu hendi uhitagiria haha kana ngakuhitiria ngakiuga basi tondu ndakuhitiria ri ni pole basi basi nanyita na githiria uga ni sorry basi
Nanyita kiugo kiu gitiri no ritu no riu ri hari mwiritu unyititwo witagwo Njeri. Njeri ni muruiriri wa ihoto cia andu na Njeri akoragwo e single mother. Njeri ena ciana igiri. Njeri ni anyitirwo ni tondu wa guthondeka mutambo wa gutariria uria finance bill irahinyiriria andu mwaka uyu wa 2025. Riu ni ageikitio ngoro na muthenya wira ni kurari na murungano munene mukuru uria gugwitwo Pangani na andu makiuga arekererio. Nkuratuikona ni akoragwo na thina wa thakame na agagituika andu ni marauga ni atikirio nigetha beinu kiathia kanywe dawa. Ni ukumenya mwaka muthiru yambirie uhoro wa finance bill. Ni macokire magituika ni marakiuga ma reject. Ni kuratuika ni kuri maundu mamwe thiini wa finance bill matari mega maria maratuika ati muingi ni uraigwa hitu kuhinyiririka muno na hii ni mo mamwe macio maratuika ni marataririo maria maracungereire gukorwo agikio ongono. Kuratuika rathondekete egikundi kuria mitambo-ini ya ukinyaniria kuria ararehete hamwe andu riu nigetha mahote gukorwo magithomithia uhoro wa finance bill na nigetha matuike ati ni mekuregana na icunje imwe cia finance bill. Riu ri kihane ati tugaga tukoragwo tuhana riri turiganagirwo muno tugaga bururi witu wina wiyathi wa kwandika na kwiyaria na gwika maundu maria mangi no ungiumira wike undu mugaru ri ni ucemanagio nawe ni watho nwanyita riu ri agikorwo kwina wiyathi ri taru andikia mohoro ri ukano ni marahurirwo hwai kuria Migori ni yo ni mahurirwo na magitho iyo na rucina irocini ni rucini ndio tatuiri muthe ni mande ni Jumatatu ndio taigongona riri ya acha igongona rirarereira no andu mambetie kuingira oyo na andu ni mamrakaritie ni uhoro ucio muno wa Kenya marauga atiri ithu turageria kwaria uhoro uyu tutarenda inyo ni mugakinya ku thaa thita ti thaa thita makinyete nginya thaa 4 riu ri hindi ringi na inyue andu a guku murima ri mwete ngari cianyu nginya na ndege twengemi mugathie ngemi yani kano atrere raha jipe mwenyewe niyo policy ya Kirimaini ni tondu wona kore na entertainment weekend tutingirakiagire ciothe riu turathia guku ogwo o miethere-ini ri mwena mbia andu aitu andu a nyumba mwena mbia yani andu a Kirima ni kwirerithia na reke ngwire na njuragia atiri na nguragia atiri ni go set bar na nguragia atiri kai andu aria makata kai mbeca ikoragwo ku behuko na bengi no taru ngithiwari na mundu uria we mutongu biu ri akwiraga atiriri na mwangi wa Equity na aciru ucio riwe kirathi kingi turari horo wigire winyui kawaida inyui guku uguo mugeraga indo ka mukunji ukagera indo kuria gugwitwo Gikomba ukagera indo kuria gugwitwo town ara marehaga nguo town wari na mundu ri urona muikara na kitauhe mundu ni njui wendagia thimu handu town ekwendia thimu cia 100 endie thimu 10 icio ni milioni yo milioni imwe afu amuri akwira atiri unajua hii biashara ni ngumu yani tondu taru no ko faita yake no 10 hari thimu biashara ni ngumu ni kogo riu ri ena 50 nena andu atano a wira biashara ni ngumu sana muzee na hindi ni muthenya hindi ndo ikara hau muno acha waikara hau tandeka acha ngimoka kugura ya time 10 agikuo ni tigai taru kunyondo ya mani joy few member tiena nagirira maundu riu ri na riu thirikari metu gwikaire atia thirikari metu tuhinyiriire ugacoka kona mundu agura ena ngari tiga uguo ena ngari iria latest na ni nene na nginya akwate gaka ndiroire hau uguo na ni roni ona kwate ko gakindeithie guthia gukimatha Kaya tuigwire tha jingi muno kai mwathani atange tukinyiri hau ati uramenya muigana wa mbia ciaku kane hathitwo ati tugakinya tutika tuko iguru ni guku na mbia riu wetika kuhunjuria muhunjia wa igwa kuma hapo imani nego kaga bugererio na ndo hietare yo no gikeno gitare kyono kumareria de yombiro nyimbo ikoiraga tabura ikeindwo nene mesiore Jesu akira kadira muthenya ucio wake ama kimone yore watumire niende mekane
akenua theru Kegoso gikoira tabura Gekeino nene mesiode Atheru merongo meige Makegosha podamaki Kemoneyo le watu mire Niete na tondu muhia wa Maina ne mukinyu mari na ndikitwa mohoro reke twambe tuigwe uria guikarite guku bururi-ini na nja wa bururi thaa 2 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inoro FM na itaherero ria umenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Mugende motare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro Oroshine Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrathikĩrĩria mũciĩ wa ũtugina ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa nyũmba ĩrĩa oima kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki taũni-inĩ ya Ngurubani kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga. Aikari moigĩte mũtino ũcio rĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 5 gũkĩroka gũkĩa ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩhotire kũhonokio kuma nyũmba-inĩ ĩyo. Rĩu aikari magĩtetia kĩrĩa maroiga nĩ gwĩkururia kwa ngari cia thima mwaki irio na thutha gũkorwo mamenyithĩtio moire ihinda rĩa mathaa 3 mangĩgekinyia. Johnson Mũrĩithi nĩ aroka mwena ũcio wa Ngurubani tũkũnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Geithĩka rũcinĩ Mũrĩithi, twĩre gũikaire atĩa mwena ũcio. Ndakunyitana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwea wa Maina kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo akorwo gĩtarĩria ndĩ thĩinĩ wa taũni ya Ngurubani. Taũni ĩno ya Ngurubani nĩ kũgeire na mũtino wa mwaki na ũrĩa ũkorirwo ũkĩoneka mathaa-inĩ ma thaa 5 cia ũtukũ na wacũngĩrĩra gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Kwĩvire ndĩ na aikari arĩa mokire gũkorwo magĩteithania nĩgetha makorwo makĩvoria mwaki ona thengia wa gũkorwo gũtirĩ ona kĩndũ kĩmwe kĩoirwo. Reke twarie na mũndũ ũmwe anjĩre ũrĩa gũgũthiaga ũtukũ kwa marĩtwa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mwendia kana Kariuki na ira nĩ kũrahotire gũtumũka mwaki thĩinĩ wa neighborhood na tũroka nĩgetha tũvorie. Unfortunately rĩrĩa tũravoragia mwaki mũndũ ũmwe nĩ arahotire gũkua ũrĩa ararĩ thĩinĩ na nĩ tũreterere zimamoto mũno na itinavota gũkinya on time. Mwaki mũkĩvoria mũravoragia na andũ tũravoragia na maĩ ma siwenji tukavoria na tĩri na maria mwĩkarĩte kĩndũ mathaa maigana? Nĩtũrekarire kĩndũ mathaa o mathatũ mwaki ũtemũvoru tũkarigwo kazima moto mararĩkũ kana fire response thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga kerarĩkũ. Kwa gũtirĩ mũndũ aramerĩte? Nĩ marerĩtwo na nĩ marerirwo na nkarigwa why the slow response. Ndĩna mwene reke akorwo akĩendera rĩrathire ngarama ya mbeca cigana kwa marĩtwa tũgwatana? Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Mũngai kana mwarimũ ndĩ mũikari wa itũũra rĩa Wangũru. Niĩ kũrĩa njikaraga nĩ kũrĩa gũkuhĩ na Wangũru secondary mũciĩ gwakwa no broti ĩno yahĩa nĩ yakwa. Ũrĩa ũraikaraga ho ũmwe etagwo tũramwĩta Karish arĩ bundi wa iratũ na hwaĩ gũkĩhĩa niĩ ndirarĩ hakuhĩ ona arĩa marokire kũnjĩta mũciĩ ndaiguire marokĩte kĩndũ thaa 8 no ndinaigua. Koguo wamenya ithaa rĩrĩ? Niĩ ndamenya ithaa rĩrĩ rĩa rũcinĩ tondũ nĩguo moka gwakwa rũcinĩ tene mũno. Arĩa angĩ maikaranagia na Karish
mahũrahũra gate, ndaigua gate nĩ yahũrahũrwo mũno, rĩu nĩguo ndokĩra na ndoka ndakora rĩu ũguo nĩguo kũhiania. Ũthirĩte guothe? Gũthiĩ kũhĩte guothe, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoererwo. Okay, no akaigua ũrĩa gũthiĩte gũkũ bwana Mwea wa Maina. Reke gũcokera studio mwena wa Nairobi nĩtũkorwo tũkarania mathaa-inĩ ma thaa ithatũ kuma taũni-inĩ ya Ngorofani kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi na ndũmĩrĩri itũ ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩhutirio nĩ gĩkuũ kĩa mũtino ũcio. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu na igongona rĩa mitha ya kũririkana Fatĩrĩ Alois Cheruyot Bet rirathaganio ũmũthĩ kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Sacred Heart kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Mitha ĩyo ĩgũtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa diocese ya kanitha ũcio gĩcigo-inĩ kĩu Dominic Mengich na mũteithĩrĩria wake John Lelei. Etĩkia kanitha ũcio ningĩ nĩ merĩgĩrĩirwo kũheo mweke wa kwĩrorera mwĩrĩ wa mũhunjia ũcio na kũmũhe itĩo cia mũthia. Father Cheruyot ahũrirwo rithathi na akĩũragwo nĩ ekinaĩ itũũra-inĩ rĩa Tot kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet kũrĩ mweri ũcio ũrathirire wa gatano. Gũkinyagia rĩu borithi nĩ maikĩtie ngono mwĩkwĩrwo ũmwe ũrĩa ũrakuruhanio na njũragano ĩyo. Mũtungatĩri ũcio na ũrĩa ũrakoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia thayũ akahurũkio mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ wa Holy Family thĩinĩ wa kaunti ya Baringo. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Mungu Baba Mwenyezi, chemchemi na baraka zote zitoka kwako. Mungu mwenye huruma na rehema, Mungu wa faraja, tunakuja kwako jioni ya leo tukikushukuru kwa mema yote na umbali ambao umetutoa tangu msiba huo ulipotokea. Baba, tunaendelea kuomba faraja kwa kila mmoja wetu, hasa kwa familia, wazazi, ndugu na jamaa na marafiki wote ambao walimfahamu Padri Alois. Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu na mipango yote ya kesho na hata kesho kutwa tunaikabidhi kwako. Na kwa ũteti-inĩ gavana wa Embu Sicily Mbarire nĩ amenereirie ateti amwe arĩa aroiga nĩ makoretwo makĩgeria gũthoga ũteti wa gĩcigo kĩu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Mbarire aracukĩra maabitha amwe kuma wabici-inĩ ya mũnini wa mũtongoria Professor Abraham Kithure Kindiki na mahĩtia ma gũkorwo magĩthagania mĩcemanio ĩyo tu matekũmũmenyithia. Kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩake oigĩte ica ikuhĩ nĩ gũkorwo akĩmũrĩkana na atongoria acio, akiuga nĩ mageretie kũingĩrĩra ũteti wa mwena ũcio wa Embu na kũmwagithia kĩene thengia gũkorwo nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA na ningĩ akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetia thirikari ya mũgathe William Ruto. Najua mimi ni chairperson wa UDA party, na kama kuna mtu amepigwa juu ya kusupport serikali ni mimi Karinda Divetwa Ngadhira, lakini tendira ngaia ikuo. Lakini nimeanza kuona kuna watu wameanza kunipangia njama na ni watu wako kwa serikali ile mimi napigania kila siku. Those officers from Nairobi who are coming to Embu to hold night meetings to fight elected leaders na wana heshima na wanajifanya wanaelewa siasa ya Embu kutuliko sisi. When we are working round the clock to fight for this government, tunaambia wakome. Wanajijua those officers, na wakiendelea I'll mention them. Na niwaambie hivi, mimi ni wa before, nimekuwa katika siasa miaka mingi. Msiniletee, otherwise I will talk. Msiniletee vita kutoka Nairobi. Muniambie mmekuwa wapi wakati tumekuwa tukipigania William Ruto hapa Embu. Vita kubwa sana, tukazunguka hii county na MCA na deputy. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Dawa ya kunina minyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no iheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga minyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Twajivunia sana tukijiita wa Kenya, nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya nchi yenye baraka. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kenya makao yetu ni nchi ya usalama, kamwe hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha. Kamwe Kenya hatutaiacha. Unayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Anayependa Kenya ni yule mwenye kutenda haki kwa watu wote. Mtu mwenye kutenda haki. Mtu mwenye kutenda haki. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Na ukipenda Kenya ujitengane na mambo yenye kuvunja amani. Hatutaki matata Kenya. Hatutaki matata Kenya. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, nchi yenye upendo, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Na tumeapa sote wananchi wa Kenya kutumikia Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya ni mama yetu tena ni baba yetu, hatutaacha Kenya daima na milele. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Sitaiacha Kenya nchi yangu. Mimi ni mwana Kenya.
na nikienda ng'ambo nitarudi. Sitadanganywa kamwe na wageni, wala sitapotoshwa na wabaya. Wenzangu, wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Wenzangu, Kenya kipenzi chetu, hatutaiacha milele daima. Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Tuishangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Kenya nchi tunayoipenda. Riu ngwambiriria ku ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya ruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress. Turakurehera MyMobi, njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuria aruti wira a thirikari. Uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire. Hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana. Ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utangikirwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mungu. Inoro. Ni turana direct haha. Turanagia atiriri. Patriotism kana kwenda kubururire. Gwathire ku. Ni yathirire uguo ria twaninire maundu mange maingi toria twaninire extension officers. Yathi nio mathire nayo. Riu ciana citu twaga gucimenyera ni gakorwo na kwenda bururi wao. Uria gwikikaga ri ni ati bururi witu kwenda bururi twego ni kwambia tha ici twemenya. Ni tondu ngiingira mitambo-ini ya ukinyaniria no umenye tutiendete bururi witu na no umenye ni tuthuire muno ona mikire itu ya maundu uria tukoragwo tukienda nginya guthama bururi witu wa Kenya mundu athiate ona kabothie Tanzania fatani wa umaja wa Kenya no riria turakura kuma haria thi tuturaga taru wegwaku no ukomurithia na iguo kiuga uria bururi utathiete wega no uria bururi utari mwega gwakwa wa ngari na ariu anyina othe makamenya mamini augaga Kenya ti kwega koguo horo wa undu uria twendete bururi taru ithuĩ nginya tugikora tuga I pledge my loyalty to the president and the nation of twari nginyagia na maundu tuga na tokuga twaugaga we meant it no ri gwa kainda gaka ri ndirakura kuma haria kihumo mwana ndarakura na wendo ucio wa bururi tondu arakora andu mararumana arakora andu maracambania arakora bara arakora maundu ta makwa saitani kwa wainga riu koguo uhoro wa wendo wa bururi ugatuika riu hatiri tariu ri tungira andu mahure thimu haha ri maine rwimbo rwa bururi kifungo gia gatatu ri no mamenye na ruthiomi ruriku rwa githweri ili tondu ukimenya na mugugufu yetu kiu ni kiambe kiura kiuga alafu turari horo wa gifungo gia gatatu munene wira ndu haha uraithimo muthe ona meretha itindagika ndwireri turenda muthe turenda kumenya kana ni twendete bururi witu na kwenda bururi witu ni kumenya nyimbo ira twainaga cia bururi Mungu nguvu yetu ilete baraka kwetu ugui andu no mahota kumenya Wanjohi ni kumenya kuina rwimbo rwa bururi rwa taifa Wanjohi angikwe bata twi uhai ni katukari rucio thitira ici kwari kesho rwangari rucio ai mimi Mkenya abotigera rwa ndiageterera thimu ikirire wewe hau no hote gukorwo kina rwimbo rwa bururi namba citu ciri open na ci open ni kuga atiriri turenda kumenya niki giathukirie niki giatumire andu makaga kwenda bururi wao ni atongoria ni bururi alo Inoro kuhana te munene Odiru Jeff tajira atiriri
wewe wĩciragia nĩkĩ gĩatũmire tũkaga kwenda bũrũri witũ kana gũkorwo tũrĩ wananchi wazalendo? Bũrũri ũyũ witũ tũtiũthũire. Rĩrĩa twekire nĩ ithuĩ anga tũkorwo tũrĩa tukanĩre mĩtwe tũgakorwo tũthuraga andũ arĩa matũmaga tũthure bũrũri witũ. Okay. Ngwĩciria nĩ ithuĩ twĩhĩngĩcaga nĩgetha rĩu tũgakorwo nĩ tũthũire nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũthuraga. Nĩo matũhĩngĩcaga magatũma tũthure bũrũri witũ mũno. Rĩu we no ũhote kũina gĩbungo gĩa gatatũ kĩa Kenya National Anthem? Ona ndingĩenda gũkĩina tondũ rĩu bũrũri ona ndirona bata wa kũina nyĩmbo cia bũrũri ũyũ tondũ ndũrĩ ho. Hatirĩ bũrũri. Ũyũ nĩ bũrũri mũthiru Jebu. Nĩ Jonte kuma gũkũ Naikuru. Thank you mũno Jonte. Jonte ndanenda kũinĩra bũrũri. Alo. Hello. Mwega. Makĩria wĩ mwega we? Agĩtheria nyo. Mũno good morning Kamami. Nĩ ana kuma Monyo. Nĩona ndingĩeria kũina nĩ mũharaganu. Bũrũri nĩ mũharaganu. Ndingĩina hanini. Ndũngĩenda gũkuhĩrĩria kũina. Tigozete. Thank you. Asante sana. Andũ matingĩenda. Nona rĩu. Halo. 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 Okay. Halo. Hello, Mr. Jeff. Good morning, sir. Niĩ kiugo kĩrĩa kĩnkawaire mũgumo mũno ndũrĩ gwa kĩongo. Kiugo kĩrĩa kĩrangenia tu kĩrĩa-inĩ National Anthem rĩ. No, Mungu nguvu yetu. Tũwe Ngai hinya witũ. Rĩu ndĩrete andĩkĩte atĩrĩrĩ. Atĩ handũ hakombagĩrĩra nguvu yetu kamberera na huwe. Halo. Atĩrĩrĩ karĩ kĩ gwathire. Halo. Thikũ icio tũinaga kĩbungo kĩa mbere. Halo. Hello, Mr. Jeff. Good morning, sir. Geithĩka imenanyo. Ndageithĩka. Bũrũri ũyũ ngati mwega ũyũ rĩ. Nĩ ũrĩa ũikarĩte ikoni rĩ. Gũjibunia rĩ mũndũ anga ũtaramenya ũrĩa arauga. Wathiĩ ũkona nĩ pĩciripu ũrakorwo ũtirĩtio kila kitu. Ũngĩcoka ũnjĩre atĩ tũine ona rũmbo na gĩbungo kĩu kĩngĩinĩka atĩa? Gĩtingĩinĩka. Gĩtingĩinĩka bũrũri mũkĩmani macaria wakwa nĩ cidia ithari. No atĩrĩrĩ mũnene. Halo, Gaburieli. Nĩ ora. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, they do not know. Halo. Kuga kai bũrũri wanyu no ngĩthũka kai onayo ngĩũmena biũ. Halo. Hello, Jeff. Good morning. Geithĩria nyokaci. Mũno good morning. Morning tu niĩ ndikĩrĩ gũkũ ngavana mwena wa maĩ mahiũ. Kũrathiĩ atĩa maĩ mahiũ nĩ kwagĩrire? Maĩ mahiũ ti kũru ũguo mũno no niĩ mũtingĩnjĩra bũrũri nĩ mwega. Nĩkĩ rĩu ningĩ mũthuri? Jeff ndĩrathire kũgũra kamũtuira akinyĩte 160. Ũrĩa wa kawaida atĩ rĩu wa mũrĩmi mũnini. Ũcio nĩguo wa mũrĩmi mũnini. Niĩ hatirĩ rwĩmbo rũu ona niĩ ndingĩ-support ona ndingĩenda ona niĩ ndĩrenda kũhamĩra Tanzania angĩkorwo nĩ kwegega. Ũgacokerio mũhaka-inĩ we kwanja. Ta karoa. Ũkahũndũrwo na mũciĩ ũkarĩme nyanya. Niĩ ngathiĩ magũrũ tondũ ona tigiti ndũrakĩoneka. Si kwega ona hanini. Niĩ ndingiuga nĩ kwega. Si kwega ona hanini. Wĩ maĩ mahiũ handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Gavana. Njetagwo Dan wa Gavana. Thank you my brother. Ni kubaya kabisa. All right brother. Pole sana. Waigua we. Halo. Ni marauga atĩrĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ no ngĩenda kũina rwĩmbo rwa bũrũri tondũ. Halo. Hello Jeff. Watĩrwo rũcinĩ. Nĩ kwega mũno guĩkũ we wĩtagwo ũũ? Niĩ njĩtagwo Kĩainde gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ Bahati Nakuru County. County wĩikaire atĩa? Gũkũ Nakuru County nĩ kwega biũ Jeff. Na niĩ kaũndũ karĩa ingĩenda wambe ũngeithĩrie Nyoksi hau. Nyoksi mũno. Thank you. Niĩ wa mbere mambura nĩ marakĩrĩo mega ira. No nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na gũikarana mũno makĩria gũikarĩra mwananchi wa kawaida rĩ. Ithuĩ gũkũ maũndũ marathiaga ona mbere o kawaida tũtirĩ kumĩra tũraumĩrire. Na ona maũndũ ona gũgĩthiaga na mbere ndĩrakĩiguire nĩ kũrĩ andũ maraumĩrangire. No andũ nĩ anogu Jeff njuge atĩrĩrĩ. Nĩ wega thirikari ĩthiĩ na mbere na kũrora mũkenya wa kawaida tondũ kũngĩkinya mambura ma bata ta mau andũ nĩ mekwaga kwĩyumĩria rĩ.
ni haha no nyene thirikari ni batie muno kurora muno ni ndiraiguire kuria mabura maya marekagirwo ndiraiguire mutongoria wa Gen Z no he kaundu ingenda kuga na njira nguhi muno atirire broad based ni kugerera thakame ria itikire ati tokorwo ringi Gen Z matiumire kururungana ri ndangionire kanya kega ga kuingira broad based uguo nguga tagia-inĩ ihinda rĩega bũrũri-inĩ mũritũ no Ngai ũgũtũteithia nĩ kĩaiyũ ũyũ atirĩ thĩna. Thank you very much. Hini nĩ ngatho ketũigue. Hello. Hello. Hey. Yes sir. Jambo. Hatirika jana mwinga bona kero Kenya County. Yabugu waterere. Otogo wala kula na gai. President ndagere ku kali makaya muno. Me kitire. Yes. Ndo kule moyo na nini? Hello. Ni orosio ni akujuka. Hello. Yes. Hello. Good morning sir. Warote. Dina urukweru atia? Ndira ka urue. Ile nyoku wakata. Bora good morning. Ane nyoku diga terere. Jitawa Kairo. Kairo. Ajuga terere. Digo ke go muno. Muno taro ganye ka dimu agwe tonyeri. Ile nyoba ite menyerereka. Ngoria. Njane kwa isagine. Turahoro na njira cio tena niko turahoro kawa gitu akianagwo gagituika toho macani maito makianagwo magituika toho iria ritu ndaria rĩa gĩkĩro na cukuru tukana iria rĩa Nyayo na nĩ mũndũ ũrathenio aya nĩ marathire kũrĩa Kĩnyandarũa marahũra waruti itũ maraiga atĩ waruti na ndawa maracoka maraima hau nĩ kũbaigua mbunge makiuga atĩ nayo mĩra na mĩgũka yothe nino kana kĩndũ gĩothe mũndũ kwarĩ magakĩũru andũ a Ngai atongoria twakũmire rĩ mere nĩ atĩa na ĩkorwo tĩrĩ maratwĩkĩra rĩ moka ũthũi gwitũ tũmahũrĩra na maiga tabano mehere ĩrĩa tũrĩ andũ angĩ atongoria mekũmenya atĩ rũrĩrĩ nĩruo rwĩ bata akĩrĩ inyuĩ mũcagũraga atongoria anyu nĩ kũringana na ũrĩa mũraigua wakorwo nĩ tha wakorwo nĩ maithori akĩrĩ inyuĩ mwathire twagĩcagũrire na ciothe nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ mũndũ watagũranire no tacogarũnire othe matonyaga kĩondo kĩmwe rĩu wana papa toto we no warega na niĩ ndarega nawe nĩ wetĩkĩra tacoka mũndũ wahĩtũka tondũ nyũkũ kĩondo kĩmwe tũrĩ athĩna ithuothe kaba kũgitĩkaga aya marega rĩ megwĩkwo wametĩkĩra rĩ nĩo mekũrũmĩrĩra thĩna ũyũ mararũmĩrĩra angĩrĩhegega nĩguo kwenda ndarĩ mũregi na no ndĩrĩ ya thĩna okorwo nĩ macukuru no wanambia nĩ ciherio macukuru-inĩ aya ithuĩ nĩ ithuĩ ngũkũmi igoti rĩthiĩ tũrĩhaga tũraruta igoti ĩgathiĩ gũteithia andũ angĩ na kũrĩa gwitũ nĩ ũguo tũrakia rĩu ũngĩtiga mũkagu na ciana magĩkua ũthiĩ wateithie ciana cia nyoki na kata no nginyagia menye kwambĩrĩra gwakwa gwitũ nĩ ũguo tũrakia na atĩ nĩ ithuĩ aingĩ na atĩ nĩ ithuĩ thirikari tũrĩingĩ kaĩ twagire kaĩ twekire Ngai atĩ andũ a Ngai ahunjia matuokerere Ngai twĩtane matu-inĩ tũrahũra na njĩra ĩmwe tondũ gothe mũndũ areka no karahũrwo ng'ombe ciratũkĩte ithecwo tigunithio na nĩo mũndũ arĩmaga iria ndĩkananyita ndanyita ithuothe njĩgu na thĩna twerekerere Ngai na tikwego na hanini na twĩtĩirwo nĩ arĩa angĩ othe na kwanĩrwo andũ mathoni makiugaga kana nĩ amaretua atĩ nĩ anene kana nĩ ma MP maitũ kana nĩ ma MCA metoro ũrĩa matarĩ monekana na kaũndũ gothe gwatuĩka nĩ kamwe gũkathũku matiregaga ni ndao nĩo mamakagia makainũka kũ nĩguo wona warakithia mũrũ wa nyũkwa rĩ rũcio rwerwo ũkoragwo tũranyitwo kamwe gakahihinywo mata makaruga makiga atĩrĩrĩ atĩ mwĩkũrũ nĩwe mwĩkĩi ndokamwĩtia tondũ nĩũrathũkũma ndokamwĩtia tondũ wĩna ciana ndokamwĩtia tondũ wĩna mũthuri nake ũrĩa ũtarĩ nĩagwĩtĩĩa kaĩ bũrũri ũgũikara atĩa andũ angĩkora mahũrũ nĩ maiga ndugu tabano reka tũtige tu kũmahũra na mahiga tondũ no athuri aitũ nĩ ciana citũ nĩ aciari aitũ nĩ atumia aitũ na mami witũ wathiĩra mũrogire ũngĩciara ngui ĩkũrũme rĩ tũngĩterere kũrũme rĩngĩ no nginya ũmĩũrage ũrehere ta ũkũrũma nĩkĩ nyoki akĩgua atĩ aka nĩ mũthuri wa mũndũ anyari andũ 10 ona Ngai ndakĩrire Jona akĩmwĩra kũndũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno
no iwothe umire rwimbo rwa taifa Oga alikoro kaina ndio jona atu andiko mahonokia ndo magaire ri. Yes. Jona akikwe wiki ire atu mahonokia kirie mweri. Na ururiku. Hatire. Ma mpino no para huko no kanua buroni ko yana raga yano. Ma mpino no kanua huko. Yes. Akatuna kiama kiero to kari akiama. Mtu mwana mara apikira. We mwena uriku my brother? Ukoragwo mwena uriku? De mwana wa Kajiado. O Kajiado. Sio ni mwega na ndakiria. Thank you very much. Na gwito no mwana kigumo marumi. Ne maji utia tate modo wa ganya ko yero. Ne maji ere kama kwino do arore rwito. Kama kwino do arore rwito. Kana jadi no do arore rwito. Kana to kama do arore rwito. Ndio tiye kwetu ahinga. Tiye kwetu ahinga. Mwana kiaro kama yate. My president, please remove your snake for your government. Yes. Remove snake rekarike. Wenedu ona grude ku ana kehiga. Mapenda mesiwa miuru jefu, utira hatwerekereire twina mesiwa miuru na masarare turare yana tamagui ili wenyewe si modo guratuhura ili wenyewe. Yes. Kiri gora ge jefu. Na ni oru muno. Ndari chakura ga jefu. Araja kahe akayoge kiri hare na akapya jorage. Ogo niguo turekwo. Na karugo mweko areka wothe ni koru. My brother. Tajira atiriri. Ni atia tungika nigetha maundu maya magicenjie tondu ona twanegena no nginya turi corona solution. Kindu kia mbere. Ni ahunjia matigio hinga. Ahunjia matigio hinga. Ahunjia matigio hinga tondu acio no magetha ngai aigue. Urogeta idangai aratorwo milioni cia mbeca wone kiranda yake agetiria ati ngai ni aigua no niwe wiki wa igua. Yes. Ahunjia matigio hinga. No ma MP maituma no ma MP maitore mamenya tere no ithu twamekirire haria. Yes. Na apire buru ngi magathi mature ona more ra America to makiyete pesa makaigania mana hata ko hata na njira ciothe. Yes. Ona more ra America no magoka no ithu magakora. Ugu ikaro kimenyaga jevu go kwa ndetha mata ikaro kimenya netha mata na ata kidu tha mata tigakeja kwa irando hangyo gore mugura ndu akeo gitu kindu tohuragirwo uyu no umerete pio na mata makabenya matikugera mundu aranja gutohura ithi wenyewe ndio barahorithania ithi wenyewe kai tore tata kinya kai ndi gatwara ku. Yes. Tibakia muoyo aida kwire ale president sikimodi izola toke bache moi dareho ile tata to moi kinya tata dareho ona na maida mama tole to betare matire maiga nyako itali tiga amaraga irone ruto to no tata kwa tori ayo milioni muhora ga murowanyu kwa tedia na kikole kai milioni kwa ndiko tigana milioni ina ki deko go de mugoda yake mune milioni nya na ayo milioni mo do timugodo okigura kakali ke okigura tio do ke kana yake murowanyu kwa matigo higa MP mamenye ni vitu amasaguri tiruto amasagurire asha mamenye ni vitu amasagurire mama saguri na mama je tukane ngaja rogo so to ko nyanja amasaguri to timona graitini na kora ko ngo rumuno ala mama sagurire yes kakakete ka konega avira to kwa neli to kwa ka konega avira na mama thank you bro tukabe kure kitabu cricket excess pull out Nigetha ruhote kwaria roti oge. Hello. Oce sister jamu makuma kiango makerenya gai. Rĩu niĩ ndengiuga we mboro ndingĩhota kũraina. Nĩ kũriganĩrwo na bũrũri nĩ wanyitanire. Nĩ kũnyitana kana nĩ kũriganĩrwo? Kuma wathiĩ. Aca nĩ kũnyitana wanyitania nĩ ũndũ wa Ruto. Ona tũtengĩmũcokia 2027. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Tũtengĩmũcokia. Nĩ wathuranire we? Niĩ nĩ ndathuranire. Wathurĩte ũ? Niĩ ndathurire Raila. Nĩ ũragũra mũtugoro nawe? Nĩ ũragũra mũtugoro? Aca. Ũgũraga raithi? Mũtu tũgũraga goro. Mũtugoro. Gũtirĩ kĩndũ tũgũraga raithi. Ona kaba wa mũnyoro. Okay, nĩ hega. Ongeithĩrie Dr. Patron mũraithi wa Kang'ara ongeithĩrie ũramona. Alright, nĩ wageithia Nyoks? Alo? Cio thiĩte tamba. Anyway, katamba twĩkĩrĩra nĩ thaa 3 nĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 21 mũthuri ũcio wa Kajiado rĩ
Naguo ore aria. Yes. Ngwiciria ni wega mundu akaheo kanya eiturure. Ni kwenda muno kuiturura. No riu othe ri reka tugia atiriri kwaria o mariu ndigwiciria mundu ririkanaga rwimbo ruothe rwa taifa andu aingi. No gia gatatu kiugaga na tujenge taifa letu. Ndio ajibu wetu. Kenya istahili heshima. Tungane mikono pamoja kazini. Kila siku tuwe na shukrani. Bas. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 29 namo mathaa gũkũ kwa Inooro FM. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Riu uramukira umemerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inooro FM, Instagram ni Inooro FM_official, TikTok ni Inooro FM, X ni @InooroKE, YouTube ni Inooro FM. Inooro Muciĩ watu ginotana. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bas uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Inooro ni station yakwa ya maisha. Nigetha tuke tuthie kwa Daima mimi Mkenya, reke twambe tuthie kuria kwa We Go. Na We Go turauga ndereba tathikiriria ungikorwo wi ndereba wa taxi, boda boda ona kana hihi wina ngari yaku ukometi hau parking. Riu kwina njeru ya guthondeka mbeca nayo iretwo We Go. Riu guku turakwira wi ndereba tathikiriria ungikorwo riu we ni ukwenda guthondeka mbia, ino ni platform iria njeru muno irakuwa na urito kio giaku wira-ini waku na igakuriha uria kwagiriire. Ingira thiini wa We Go umuthi utwarithie ngari yaku uria ukwenda na ukenerere commissions iria njega muno utangiona kundu kungi. Urabatara PSV license, good conduct, urabatara insurance ginyaneru, logbook yaku ya na kibande no korwo wi muhitukie oguo tu ni njira ya mituke huthu na nduraheo turugano. Download We Go app oro riu thiini wa Google Play Store ona kana App Store kana wandike kiugo We Go utume kuri 20425 ni 20425 ona weikie kuo We Go, let's go, drive smart and earn more. Hatire odonge na ikihanda wega kana thaa ithatu igitigaria ndagika 15 nitugukorwo tugiguthomera maria tuhaririirio ni muhia wa Maina ikihanda thaa ithatu. Uguo ni gukunyita ugeni moja kwa moja nigetha tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya. Twauga agikorwo wi hau na no wende gukorwo ugibanga wira makiria ikihanda thaa ithatu rucine itigaritie kana ikihanda thaa ithatu tuthomerwo mohoro no itigitie ndagika 15 na tugukorwo tukimenyithio maria mari guku bururi-ini na nja wa bururi. Tareke tuthie gwa Citizen Duka tumenye uria andu mahaririirio wiki ino nyokavi. Guku gwa Citizen Duka maundu ni mega riu hwaini niguo tukuheana itisi ya matoti no riu gwa kainda gaka ndenda twambe tugure mutu wa cabaci ni tondu kwina thiguku umuthi by extension ya ira kiro 2 ni ciringi 137, maguta ma kuruga lita 3 ni ciringi 789 na kuma bagiti 12 cia iria ni 539. Urabatara kuhinya *487*5# ucagure ni ki ukwenda urihe ucoke unganie kana ugire indo ciaku kuria supermarket ni ya Quickmart ikwira ni Citizen Duka, the home of discounts. Bas na kemuhia ni haririirie nigetha atunengererie mohoro na
na njira ndaya wona cihanda thaa ithatu no na cikihandaga thaa ithatu muthikiriria no tukwenda gukuririkania ati umuthi ni Monday na ndirona horo wigie gutembea bururi witu wa Kenya turari horo wigie guthie county ngorani tareke twambe turore uria tungikorwo tugiikara mathaini maya moja kwa moja kuria gwa view travel. Gwa view travel ni tondu turamenya ni kuria andu mekwenda kwibanga weekend no eguka mwisho wa mweri ni guoyo tembea Kenya na view travel riu ni wega tukwire ati ni turorete gukorwo riu tukiingira mweri riu na hinya muingi muno na ni mweri wa mwanya muno ni ukwenda guthie kuria Mombasani ni ukwenda kuingira Pride in Flamingo ni ukwenda kuingira Jacaranda Indian Ocean Beach kwina options nyingi muno ona bawe na beno nigetha waranirie 0703254254 kodo kuothe ungienda gukorwo ugithiri wina kanya ni wega tukwire ati Travelers Beach Hotel mwena wa Mombasa no ukorwo kiota gutuika ati weru urabangirwo kuma SGR kwa gukoma gia kuria no gakorwo wi mundu mubange no na nginyagia transfers kuma guko ugithie Mombasa ngari riu guko ni gwa View Travel 0703254254 waria nao we ni webanga no nacio mbeca ni turakwira riu rembesha maisha ni cokete ni tondu waku we ukoretwo kiuria gacoka riri we uria urabatara gwika no kumenya tiro ya thimu yaku ukahinya *272*1# ni *272*1# wona warikia kuhuthira makinya macio ni ukota ukorwo kiingira na ni tugukorwo twikunengereria mbeca ni hitukie rungu rwa BCLB license number 199 nega twika ndigathako ni mundu takinyitie miaka 18 bas thaa ithatu itigarĩtie ndagĩka 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mundu umwe gukua thutha wa nyumba yake kũhobanĩrio nĩ mwaki taũni-inĩ ya Ngurubani Kĩrĩnyaga. Ikundi cia mũingĩ gũkũ Nairobi kũmenereria kuongerereka kwa mbara cia kĩmũciĩ na ũhũthĩri wa bangi na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio ũkũmithio nĩ atumia mwena wa Kiserian Kajiado. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata mmoja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani
nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani. Nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu. Nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Eric Wainaina, daima mimi Mkenya. Tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 62 kumarira bururi wa Kenya waheirwo wia kana warekereirio koro kiatha. Na wakeigua Kenya ni mararia rucine makiuga matikaire wega, matikenete, ni marakorwo makiruta kana marakorwo makirora makiiturura na makauga maundu maria makoretwo makigerera. Uguo niguo kuri no ndurabe na kihani ati nyokabi muingi ni ukoragwo wira itihingo ciothe. Aca ona kaingiri uria twikaga ni ati taru ni uri wathi ugakora andu makora mundu urahurwo ona matinamba gwiciria arahurwo niki makaingirira. Uria twikaga ni atiriri mundu e wika ni ahota ringi gutua matua make, no riria kwagia na influence igi itagwo igatuika muingi riu taru tungituika tumite nawe mob psychology na ni njuru muno kuria toro na mekaga kiundu magacoka kuria tweka niki ndakuri uguo tondu wa riri niki gitumaga taru chairman wa Mashani athuragwo mundu mwega niki gitumaga mundu wa kahua athuragwo mundu mwega taru ngithie kuria Murang'a hari muthuri witagwo Njagi
muthuri murata wakwa muno itha wa njagi njagi wa njagi kienyeji baba wa arugamire maundu megiria na kuu kwao ni maundu ma thothaiti na ki kura gwitu hari muthuri uthuritwo muthuri uramenya niki gitumaga tuthake na horo wigi utongoria tondu twendaga andu aria mena madrama twendaga andu aria mararia muno aria mararumana muno aria maroneka maroka na mbeca muno kuria ndakwiria sonko sitaga vipindi ri by the way ni tuciendete muno na tari we ona magiko ni moe wi mwana wao makuona githoma ni moe maundu waneka kuu gicagi-ini ona kaba moe muhia twanyu mutigateithike muhia ume kuria umire Nyandarua kina Ngofu by the way tungithi nawe gicagi-ri yes no winamirio muno kungira muno no thina witu ri ni umwe riu ria twatua kurira ri ningi riu twitanaga ithuothe tugetana mirua taru thaa ici reke ngwire kuria witu sadly speaking muingi kwa ihinda riri kana ni uraruta wira kana nduraruta wira as long as nduraina wa munyoro ni kuinuka rucine tene wetha ni uraruta wira na nikio tuturaga no kombo no rimu wa gutuika ati ithu tucaguraga o andu aria angi wa munyoro ni mwega kuri aria ari wega ao na mwena uyu ngi no mwega kuri aria mari wega ao no undu uria we wama ni ati mutongoria ucio wanyu ucio wanyu ucio mukoretwo nake uria mwe piu ni araruta wira ri kana ni wa mwena uriko mundu ugaga atiriri ithu na kou kongiri inywereke tuge tutiri hamwe ni na ni ta Jeff Kuria ri yes ni tani eta Jeff Kuria mutongoria wothe na ndanaigua mathakaru atumwitite haha kiuga yes reke turore track record ya mundu yes mutongoria ucio ni araruta wira aikone araruta wira ri ithuĩ gĩkũyũ nĩ kũinũkia tene 6:30 kendekie angĩkorwo mutongoria ni araruta wira ri ni aheo kanya arutire andu wira asa angĩkorwo mutongoria ni areka uria agirire maundu ma oversight maundu ma guthondeka mawatho maundu maria mothe ehokeirwo ni thirikari kana ni andu aria mamuthurire ri ndiri na thina noguo tondu wa riri twario haha ringi 2017 tugithie nginya 2022 right ndirikanaga he andu tukoragwo nao gakurubu kamwe ni njikara ni nyendaga guikara ngirikanagia andu ndimaririkanagia na ngatungio irumi tangirigirira 500 no ngakiuga ni sawa ni njikaraga ngimaririkanagia uria manjirire na magigwita cigo njuru na ni sawa no ndauga atiriri mutongoria uria tuguthura ri ni tuthure mutongoria Helmut Iragadi nani anajua shida za mwananchi nani anajua shida za mwananchi ambaye ni mwananchi wa kawaida ni na ikigwiraga atirite itekuhoya thinjo orna hanini reke tuone thina fiu nigetha hindi ingi haria thuri aratako makoragwo haria maendeleo house ndanakwira twanaria na thuri acio na ti athuri anini ti marika maitu acha ni athuri ndiciragia ni athuri hena umwe unjiraga marika make ngona either methe semage na mathe hau uguo kana ni muthiangu na ni ndimwiraga ona hindu no mathe wanyu ni kuga riu ni warika ni urakiuga uria turi akuru tuthiangite wacha bwana maneno yako wacha hapa wacha hiyo teigwe botaro muthuri ucio ri twaikara nake twaria ri anjiraga atiriri uria a bunge na tongoria monanagia uthio ri no uria makorwo makiuga ri tiguo na muthuri ucio ni ngumuhurira thimu ha muthenya umwe twari nake wigwe akauga atiriri korwo twamenya korwo twahinguka maitho tumenye andu aria tuthuraga uria mekaga ri no tuthie mbere muno ni kuhinguka maitho kana ni kuigno kaingina kaingiri tondu wa mbere ri nyoka binu thia gwikia kura atire ona he mundu ukiraga atiriri ni ona ndiwe no wathuragwo ndathurire UDA tondu kwari kihuhukanio giake taru ni to ndathuranire ri ndathuranire kundu gwitagwo Kiambu Township yes president ndathurire ngurani governor uria ndathurite ni aguire senator uria ndathurire yaguire hetukire o karungo MP uria ndathurire ni aguire haya ucio ngino woman rep uria ndathurire ni ahitukire ni ndu ngiakiagite githura rafiki yangu wa muratha haya MC ndathurire Koina niwe wikuo riu thaa ici ngeuria tiriri no hau ndariri ni nderagwo nderiwa atiriri we kwaja twakurora ri we urenda gukunjerera ruriri kure yaku ri tramiro tugitarane twirora mwandiko tubirore bara moja tuone kana ni yaku
no mani atiriri wina wiyathi wa gucagura mundu rawe uraigua ni aragukenia kana ni agwire kana ni ahitukire wina wiyathi nake wathurwo ri ena wiyathi wa kuiguithia aya matamuthurire moke haria ari marute wira nake na nikio njuragia mbunge handama hosti atiriri ni wagaga kuhe mundu motungata tonu we ndaguthurire na ningiri ungiuga ndaguthurire na njira iriku ungeprove atia ungeprove ati ndaguthurire no nyita taru president witu William Ruto ri ena wigiririki wa kuiguithia andu aria matamuthurire akoni akenda tamu ingi mamuthure na ni arutete wira ucio munene muno haya Raila Odinga akoni akarugama ri ena wigiririki munene muno wa kuiguithia andu aria matamuthurire Matiang'i the same Rigathi wa Gachagua the same Kalonzo Musyoka the same Eugene Wamalwa the same acio othe mena wigiriki wa kuiguithia andu aria matamathurire nigetha mamaiguithie njiguaga ugitwira atiriri kihoto gia Jeff Kuria haria giathirira ri kianyoka fikiambagiriria hau absolute na ndukane cire bebe na kihoto makiria ya mundu uri ungi kianyoka fikigithira ri gia gitau gigithira ri ucio ciro na bururi ndakwira gutire bururi ungi tugathie turi oyo tuguikara guku tuthomithire ciana citu guku ni kuri kundu kwari na thina muingi muno andu matheremeire oroku nwanyita uguo reke tukinyere to icio hau etha ithatũ cia rũcinĩ reke tũmenyithio marĩa tũharĩrĩirio wega ikĩhanda thaa ithatũ rũcinĩ nĩ mũhĩa wa Maina no tũuga atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene wa gũcagũra atongoria ega thaa ithatũ rũcinĩ mathako Inoro taroka nayo ĩno mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Mũndũ ũmwe gũkua thutha wa nyũmba ĩrĩa gũkomete kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene kũrĩa taũni-inĩ ya Ngurubani mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Ikundi cia mũingĩ gũkũ Nairobi kũmenereria kuongereka kwa mbara cia kĩmĩciĩ na irenda maabitha borithi magucie thogithi kũhũrana nacio na ũhũthĩri wa bangi hamwe na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio nĩ ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aciari atumia kũrĩa mwena wa Kiserian Kajiado. Maganda ya risasi ambaye tumepata ya AK47 tumeipeleka ballistic. Tunataka kujua ni bunduki gani hii ama kuna bunduki ngapi ambaye zaweza kuwa zinahangaisha watu katika hii area ya Nakuru. Niki giki finance bill ni ya mwaka uyu thirikari yaje kuguthurira mbeu njithi ona finance bill itari rategemanio bunge-ini. President William Ruto agikorwo ni urenda akinyama kuohere na mahoya macio maraumaga kuma ngoro-ini tiga maundu maria ureka reke yakinya makorwo na wiyathi uri wao no mathikiririe tunyihanyihirie horo wa bangi no ni ingeire muno maciana citu njohi na bangi rarara mitaro riu turakirigwo atiri athuri na anake aitu othe matigugikuo na iretu matora ni njohi Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ gũkũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega rũcinĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wa kĩeha na mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa kũhobanĩrio nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki taũni-inĩ ya Ngurubani kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga. Aikari maroiga mũtino ũcio ũrĩa kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩrakũrĩkana wambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa ithano cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Aikari rĩu nĩ mamenereirie maabitha rũhonge rwa thima mwaki kuma thirikari-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩa mathaa matatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mamenyithirio mangĩgekinyia kũhũrana na mwaki ũcio. Mwene buroti ĩrĩa heire augĩte gũtirĩ kĩndũ mahotire kũhonokia na rĩu marathiĩ na mbere gũtara hathara ĩrĩa yumanire na nĩnĩmbĩ icio. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ arokire mwena ũcio rĩu agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha.
aria arabereire niturongania cindu iria cirari cia mwene nyumba na nituona njara na kuguru wake twa twarige kwa njara ni mabati na mbao nicio turacokanirire cia mwene nyumba iria araikaraga utumukire mwaki munene utuku wa gukio muthiini wa itura iria Maisha Kamili tauni ino ya Nguruvani giciguini kia Ombunge kia Mwea na giacungiriria gikuo kia mundu umwe kuringana na mwene muci uria uikene ta mwarimu Peter Mongai nduma thiini wa gaikaro giki kuona ni akoragwo na mburoti enge mburoti ni hete ni yako andu aria maraikara guku ndamenya uri kiroko niguo ndamenya niguo aria maikaranagia nake guku thiini wa mburoti moka gwakwa rucini tene muno mahura ngiti na manjita makinjira uria kuhiana na niĩ rĩu ndagiũka kuona ũrĩa kũrekĩkire no woneka ũronekire mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩu ona andũ no marathiĩ na mbere kũngania indo matigari ma nyũmba ona rĩu thaa ici nĩ ũndũ he mũndũ ũmwe ũrakuire he mũndũ ũrĩa ũrakuire ũrĩa ũrarĩ nyũmba-inĩ ĩyo na ndĩigua makiuga ona nĩ mona kũgũrũ gwake mona gakinya ga kũgũrũ gwake mwingi wa itura iria Maisha Kamili na matura maria marigiceirie ni ugite ni ugiririe kuburana ni becia mwaki na mwaki ukorero githira mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ na gutire kindu ona kimwe gikorero gikioyo. Naitwa Daniel Musioka na kaa hii eneo Maisha Kamili. Ilikuwa ni saa 5 za usiku ndio tulisikia nduru kwa majirani, tukatokea tukapata ni moto kwa jirani yetu hapo, tukang'ang'ana nayo kuizima, tukamwagilia maji, majirani wakakuja kwa wingi, tukamwagilia maji na tukaiweza kuizima. Arudi saa 7 hapo ndio tuweza kuona mwili wa mwenda zake na kachukuliwa. Njĩtagwo Josephat Kariuki. Mwaki ũcio turang'ang'anire nau, unfortunately mundu umwe ni arakuire na ararĩ bundi wa iratu thĩinĩ wa itura rĩrĩ gwakia kiroko riu mwaki wa kibora kiroko andu ni magiukire kuona the scene na andu makethaitha mabota kuona nginya kuguru kuria pati ya kuguru kwa mwenda zake huku mwene nyumba no agithie na mbere na gutarathara ni ugithegeragia mwaria mokire kumuteithia mathaa-inĩ ma kiroko angi no kumuia maramuia andu no marajia maraire mabati maria ndakora matigarite no manini. Ngiriboti Nuru FM kuma mwena wa Maisha Kamili tauni ino ya Nguruvani Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mureithi. Tũrĩ horo-inĩ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ abithaa wa borithi nĩ akuire na waru nake erĩ mararigitwo nguraro thutha wa kũhũrwo rithathi nĩ batoni ya ekinaĩ icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Ngero ĩno ĩtabanirio hakuhĩ na mũkawa wa Chester hĩndĩ ĩrĩa maabithaa acio mahobanĩirio nĩ ekinaĩ makĩhũra mũriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ndũmĩrĩri ya borithi ugĩte abithaa ũcio akuire hau rĩrĩ na waciangĩ erĩ, ũmwe arahonia nguraro ya kũhũrwo rithathi guoko nake ũcio ũngĩ arĩ na rithathi ya mũgongo. Njũragano ĩyo ĩrakinyia atano namba ya andũ arĩa moragĩtwo kũu mwena wa Naikuru ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe tu thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa makoretwo mehotorete matharaita ũgwati ta mĩcinga. Robert Wamaina nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ciĩko cio gũkuo gitĩri icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Ngero ya wekinaĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩa Freehold gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ĩtigĩte maabithaa atatũ arĩa mararĩ mũriũngo marĩ ica ikuhĩ gũcemania na ito ici na iria ikoretwo ikĩrimũtha na mũcinga mũthemba wa AK47 kũrĩ abithaa ũmwe gatagatĩ-inĩ kaya atatũ. Athinekanire na gũkua kumana na nguraro cia rithathi gũkũ ũngĩ ũmwe agĩthaitĩrwo gĩtanda-inĩ kĩa ICU nake wa mũthia arĩ na nguraro ya rithathi guoko-inĩ gwake. Rayford Kibara nĩwe commissioner wa county ĩno ya Naikuru ĩno arĩ mĩario yake ya na hau kabere. In 2 to 3 incidences because kuna breakings za M-Pesa zingine kama 3 wamevunja in between, wakati wa kuingia na kutoroka wanakuwa na motorbike. When you listen to the story they are the same fellows, 3 of them, the same weapon, sababu in 2 incidences tulipata risasi ambayo ni 7.62 mm. Hiyo risasi ni AK47. These are dangerous criminal and when a firearm is out it becomes a major threat to all of us. Ndeto cia kwĩhokeka ciugĩte kinaya ya arĩa maretharire na nduthi ũmwe wao etharĩte na nguraro ya rithathi guoko-inĩ gwake thutha wa kũhũrwo nĩ maabithaa ya borithi kũgĩkũĩrwo njama ya batoni ĩno ya ekinaĩ yuma gũtunyũkithia maabithaa ya borithi mĩcinga ĩyo ĩtatũ kũgacĩrithia wĩkinaĩ wao. Kwa majina naitwa Michael Mwaura, County Police Commander hapa Nakuru. Kwanza kabisa wacha nichukue nafasi kutuma rambirambi na kusema pole kwa wale ambao wameumizwa na hiyo
uhalifu ambayo imefanyika kutoka Christmas wakati ya December mpaka mwezi wa 5. Tumekuwa na usalama kubwa sana katika hii Nakuru. Kama officers tumeanza uchunguzi na saa hizi iko katika hali ya juu, kwa sababu tayari ile maganda ya risasi ambayo tumepata ya AK47 tumeipeleka ballistic. Tunataka kujua ni bunduki gani hii ama tuko na bunduki ngapi ambaye zaweza kuwa zinahangaisha watu katika hii area ya Nakuru. Gikuo kia abitha uyu gikiingira mabuku-ini ma andu 5 riu aria moragitwo na rithathi ni batoni eno ya ekinaĩ rungu rwa ciumia 2 guku kaunti-ini ya Nakuru. Tukiangalia kwa hii area yetu si area mzuri, inataka ulinzi sana, kwa maana hao waizi wanaweza tembea kila mahali kila mahara. Hata jirani hapa akona saloon hapa aliibiwa juzi. Sasa ulinzi ya hapa si mzuri, ni mbaya sana. Kuna mzee hapa hivi aliibiwa na walikuja tu asubuhi saa 10 kisikia nduru ikipigwa. Alafu pia huyu wa saloon hapa pia aliibiwa. Hapa kwetu tunahitaji at least tukue na security ya kutosha, maskari wakuwe deployed wa kutosha hapa ndani. Wamama wanaibiwa vibeti venye mzee amesema hapa hivi. Watu wanakuja hapa na mabunduki, watu wanaibiwa usiku. Wengine wanakuja na kuspray mnarara kabisa. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma mucini wa Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tohogokire ohoro ngiriu na Akenya nimekiriire nganja urekeri uria mugathe William Ruto eriga kuhoya hindi ya mahoya ma bururi thutha thirikari yake guthio na mbere guthagathagia aria maramiruta mahitia ni mateta mokite thutha wa muteteri wa ihoto cia mundu Rosi Njeri guikio ngono riu akihingirwo ceceni-ini ya borithi ya Pangani kwa ihinda ria thiku 3 thiru ni undu wa guthondeka rurenda rwa kumurika ndereti ya kigina ya mwaka uyu na iria Akenya marambiririe kuheanira mawoni muthenya wa umuthi. Giko giki ni kimenereirio ni ahuraniri ihoto cia mundu aria marenda Njeri akorwo akirekererio makiuga ndari na ucukio wothe. Joel Kimani wa Njuguna ni arahinyio horo uyu. Ni ahuraniri a ihoto cia umundu muthenya wa ira marija wa ceceni ya borithi ya Pangani Nairobi makihinyiriria kurekio kwa Rose Njeri uria uranyitirwo agicukirwo mahitia ma guthondeka mutambo wa kuregana na watho wa kigina wa mwaka wa 2025 2026. Ayo mama, ayo mama. Ni ndeto ihanikite o riria ng'etheri ya thirikari makoretwo makinyitwo. Njeri akinyitwo thikũ nini tu thutha wa President William Ruto kuherera mbeũ njithi hindi ya mahoya ma bunge. To our children, if there is any misstep, we apologize. Muthenya uria kurari na mahoya ma gĩbũrũri ni turonire atongoria ngathĩ itigaine matongoretio ni President William Ruto magicunga muhera, na turagikena muno turakiona ati thirikari ni yahonoka. No na mahoya macio matari marakinya matu-ini. Umuthi kwina muyitu gwitwo Rose Njeri unyitetwo na akahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Pangani. Mahitia make mari guthondeka mutambo wa Kenya kuruta maoni megie finance bill ya mwaka uyu. Tukakiuria atiriri, niki giki finance bill-ini ya mwaka uyu thirikari yaji kuguthurira mbeũ njithi ona finance bill itari rategemanio bunge-ini. President William Ruto angikorwo ni urenda Akenya makuohere na mahoya macio maraumaga kuma ngoro-ini tiga maundu maria ureka. Reke Akenya makorwo na wiyathi uria uri wao no mathikiririe. Thigũkũ-inĩ ya Madaraka iria irahanĩkĩire mwena wa Homa Bay muthenya wa ira, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ni aroririe president akorwo agĩthikĩrĩria mbeũ njithi na oho famĩlĩ cia mbeũ njithi arĩa makwĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ mwaka mũhetũku ikorwo ikĩrĩhwo. I saw that during the prayer breakfast recently this week there was apologies that were being made, which is wonderful as a first step to reconciliation. But then there's the issue of people who are injured, some people who died during that time. I want today to say that we should do compensation families of those who died and those who are injured. Maya mahanikite o rĩrĩ citigarĩte thikũ nini watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025-2026 ũtemanio bunge-inĩ nĩguo wambie gũcirĩrwo, aingĩ magĩeterera kũmenya maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ ucio wa kĩgĩna. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joeli. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi gũkũ muciĩ munene wa Nairobi rĩu irahinyĩrĩria gũtabarĩrwo makinya marũmu ma
makuhikana na macira megie bara cia kimĩciĩ amemba ikundi icio moigĩte ngero icio nĩ ikoretwo ikiongerereka na njĩra nene gũtarĩ na makinya marumu ma kĩwatho maratacũkio kũrĩ ekũĩrwo maya marahanĩka rĩrĩ kũrĩ na kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ mũgathe William Ruto ĩkĩhokerwo gũthikĩrĩria mawoni ma Kenya na kwendekithia kĩhonia kĩa ũrĩa bũrũri ũngĩhũrana na ngero icio iria ikoretwo mũno igĩtũngia atumia na ciana cia airĩtu. Nĩ Njathani Kamau ũratũmũrĩkĩra ũhoro ũyũ. Thĩinĩ wa gĩikaro na ikundi cia mũingĩ cia kũng'ethanĩra na mbara cia kĩmũciĩ kuma Westlands Dagoretti ya rũgongo ya mũhuro nĩ morĩtie mbunge gũthondeka mawatho marũrũ kũrĩ andũ arĩa maragerana na ngero. Magĩtongorio nĩ David Ndung'u kuma ikundi kĩa Dagoretti Gender Working Group maugĩte mawatho macio nĩ megũteithia kũrĩ andũ arĩa maroragana kana gũtihania thutha wa gũkararania. Maũndũ ma GBV marongerereka day in day out because people are hurt. Rĩu mũkora mũndũ na stress make agatwarĩra andũ arĩa angĩ. Maũndũ ma unemployment ũhoro wa ũkĩa nĩ mũingĩ mũno. Koguo mũndũ maũndũ macio makoga mbia akona aka project maũndũ macio kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Introduce timelines for speedy resolution of femicide cases like the presidential petition timelines. Make those who have engaged in femicide unfit to hold office either elected or appointed just like those who have been impeached. Marutĩte rĩtana rĩrĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto ĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũcirithania mũnene Nancy Baraza ithiĩte na mbere kuoya mawoni ma mũingĩ ma kũhĩtana na ũgwati ũyũ. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ hamwe na ngoro cia andũ moko-inĩ ma andũ arĩa me ndogo-inĩ ya wendo bũrũri-inĩ. Dismiss and prosecute government officers who cover up femicide and SGBV cases. Have data on femicide and SGBV cases with the police open to public for scrutiny. General based violence yajagia na kurumwo, kwagĩrwo gĩtĩo, kunyararwo, ũgakira, ũkahũrwo ũgakira, ũkamemena banga ũgakira, rĩtara mũico nĩ kũragwo. So you stop it from where it started, itanakinya harĩa guo mũico. Nĩ macokete makũria thirikari kũiga wabici ceceni cia borithi kũrĩa mateta ma andũ arĩa maranyamario mabatiĩ gũtangĩkĩrwo. Ningĩ ona macukuru-inĩ arutwo maheagwo motaro. Koguo maũndũ ma counseling andũ nĩ magĩrĩirwo maiko counseling. Ũtathiĩte kĩhiko-inĩ rĩ, ũgakorwo nĩ ũramenya wathiĩ gwĩka ta kĩhiko-inĩ, to kĩhiko is a permanent issue. Koguo ũgĩthiĩ kũhika rĩ, ta thiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo pre-marital counseling. Ũthiĩ ũmenye wathiĩ kũhika na kũhika nĩ kuuga atĩa. Mũndũ wahikĩra rĩ kana wahikio nĩ we rĩ kana wathiĩ kũhikĩra rĩ, nĩ mũndũ huana atĩa. To maũndũ maya ũgũthiĩ gũkorwo kumbe wahikire mũndũ wa bara na wewe ndũmenyaga. Ya kwanza tuweke chief baraza zikuwe very vocal na zikuwe very rampant kwa mashule, especially kwenye hao watoto wa 17 years, 7 years wanasoma, iongezewe kama curriculum at least iweze kuwork. We need to empower these people who are calling themselves nyumba kumi because they do a lot of things in the families but they don't have resources. Nĩ mũndũ huana atĩa. Maũndũ maya ũgũthiĩ gũkorwo kumbe wahikire mũndũ wa bara na wewe ndũmenyaga. Ngeriba Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Twerekere ũkabi-inĩ kũrĩa kamĩtĩ ya ũgitĩri kũrĩa rũgongo rwa Kajiado ĩrahinyĩrĩrio ĩgucagucie thogithi kana yarahũke na ĩng'ethanĩre na ekũĩrwo arĩa makoretwo makĩendia bangi na njohi cia ndogogio kũrĩ mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ nĩ makaya maikĩtio nĩ aikari a Kiserian na mũno atumia arĩa maraiga ũhũthĩri wa bangi na ũnyui wa njohi ngananie rĩu erekeire kũnina mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩao. Maranĩirie na Wacuka wa Kĩarie nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Tũnyihanyihĩrie ũhoro wa bangi ĩno nĩ ingĩire mũno. Maciana citũ njohi na bangi irarara mĩtaro, irabu iraraga 24/7, bangi irenderio mĩkĩra-inĩ ya njĩra-inĩ. So urakora every weekend Friday ciana irahatwo ikaihũrio Land Cruiser igatwarwo borithi. So twĩna thĩna na wageri kwaria sauti yako iwezi sikika. Okorwo nĩ njohi mũndũ arakoma agakua. Rĩu tũrakĩrigwo atĩrĩ athuri na anake aitũ othe matigũgĩkua na airĩtu. Ciana citũ ciothe, ciana citũ matũũra nĩ njohi. Nĩ mĩario ya aikari ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado magĩtetio nĩ kuongerereka kwa wendia wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ mao. Matarĩirie wa kũmakania nĩ atĩ njohi ĩno na ndawa ici irenderio nginyagia ciana cia thukuru, ndeto ĩrĩa imararakĩte ona nginyagia makĩria. Mũirĩtu waku nĩ athiĩ njohi-inĩ na mwanake nĩ athiĩ njohi-inĩ. Kũu nĩ kũraga aciari tondũ ona aciari maihũrĩtie ndawa mĩhuko. Nĩ stress, kwĩna thĩna na mbeca kwanza tũtirĩ na mbia cia gũtinda tũgĩtwara borithi. Kwa hivyo hiyo pombe bangi ĩihũire matũũra na njohi. Angĩkorwo matikũhota gũita njohi rĩ, ithuĩ nĩ tũkũmũrũrũka twĩ atumia tũmĩite. Ũraima haha na nĩho tũrĩ matũũra bangi irenderio harĩa.
mwana ucio angiuka ati atige pangina ni maraiyira hongo hwaini kawira wa cibu korago wi uri na thuria aicagi-ini wira wao ni gukugongago ciana citu ikanyua njohi ikanyua pangi no gutiri mundu ugakinyira ciana citu. Matariirie maobitha borithi ni magondereire wira-ini wao na riu makienda marahuke kuona ndeto ino ni icungiriirie ona nginyagia ciiko cia uhaguku wa ugitiri kwambatira. Anake maranyua bangi muthenya matirorio ni mundu tondu na thigari icio me hamwe gwatuika ni kuyuo urathie ukayuo riu ri ona waiywo ni mici ino ndungithie borithi tondu ona wathi wa report ari mariaga na anake aya koguo ni ngiuga Kiserian borithi irore muno macibo na athuri a mita tondu mararia hongo na ithuĩ raia no kwanga mico turanga. Juzi mwana kwa ndamutumire nduka ngimutuma nduka-ini mathaa-ini ma thenya cia rucini athie nduka ngimuhe thimu tondu arihaga na thimu. Mwana wakwa athirie akinyitwo ni anake atatu makimunyita thimu na makimubara mbeca iria ndamunete 1,250 aria iria athia ku withdraw M-Pesa-ini. Riu ni ngwihoya muno thirikari yo ya Githiria na OCS wa Kiserian aturorere muno insecurity na no tuhoye muno uko mututhondekere mucemanio wa community policy nigetha tuhote kwiyaria na nigetha security ihote kwagira kuria Githiria tondu turaborwo nginya muthenya. Ngiribotera Inoro FM kuma Kiserian kaunti-ini ya Kajiado ngitwo Wacuka wakiarie. Ni ngatho Wacuka ja bururi andu 6 marahonia nguraro njuru thutha kumudio mwaki-ini mwikwirwo mwa wiki nae gitaro-ini gia Colorado kuria bururi-ini wa America. Ngero yo ihanikire kana irahanikire hwae nduka-ini mwenene ya wendia hĩndĩ ya igongona rĩa kũririkana raia a Isiraeli haria makoretwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ arũi a gĩkundi kĩa Hamas. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mwĩkũĩrwo ũkũrĩkanĩte ta Mohamed Sabri Soliman wa mĩaka 45 arambĩrĩirie kũmacina akĩinaga nyĩmbo cia gũkumia a Palestina. Maabitha ũtuĩria FBI maraiga mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa nĩ raia wa bũrũri wa Misiri araikaraga Amerika mũgarũ na watho na rĩu arakuruhanio na mahĩtia ma wĩkinaĩ. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 amũkĩra matemo wona cihanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thibitari wa Kenyatta University Teaching, Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwĩtĩra ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyeria ũcio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Nĩ tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Kĩrabu kĩa Gor Mahia gĩgũkorwo gĩkĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa AFC Leopards mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa ligi nene ya Kenya Premier League, ngucanio ĩrĩa ĩgũthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩerũ kĩa Raila Odinga Stadium kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ngucanio ĩno ya Mashemeji Derby ĩkwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa derby 5 hetũku Kogalo magũthĩte Ingwe thĩinĩ wa ngucanio 4 gũkũ ĩmwe ĩkiuma draw. Mbere ya ngucanio ĩno Gor Mahia mena pointi 54 thutha wa gũthaka ngucanio 31 na manyitĩrĩire namba 3 mũrũgamo-inĩ wa ligi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ AFC Leopards mena pointi 46 thutha wa ngucanio 31 na manyitĩrĩire namba 6. Nayo timu ya thukuru wa secondary wa Ebwali nĩ maregatĩire tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia gwetha njorua cia kaunti ya Vihiga thutha wa kũhotana thĩinĩ wa final ya Luanda rĩrĩa marahatĩrĩirie thukuru wa Hobunaka na bao 3-0 kĩharo-inĩ kĩa Mumboha. Mũnini wa kocha wa Ebwali Martin Peter
akiuga mararongoreria uhotani wa thukuru njorua guku bururi-ini, ambapo tunajiprepare for the county that is on 11th. Expectation ziko juu. Tulikuwa na coaches Franco aliweza kupelekwa kule Vihiga, so sisi tunapoenda kule county tunaenda kuonyesha kwamba yale mafunzo ambayo aliweka pale Bwali tunawatumia vizuri sana. So tutawaonyesha kuwa tunaweza funga mabao, tunaweza shinda mechi, tunaweza qualify to the next level, that is regional. Also regional tunaweza qualify to the county. So far tumefungwa bao moja since tuanze kucheza zonal. So I think the team is in a good shape and we are heading on well. Tumecheza na timu ambayo ni timu ambayo ina uzoefu katika mechi zao. Tumefika fainali nao kwa miaka mingi, lakini wameishi kututoa. Bwali wana timu nzuri na sisi tunawatakia mema hapo mbele. Na muthia thutha wa kuhatiriria kirafu kia Inter Milan thiini wa final ya UEFA Champions League na bao 5-0, riu muthaki wa kirafu gia Paris Saint-Germain PSG Ousmane Dembele ni amuritwo ta muthaki uria urari mwega muno thiini wa ligi ino kimera kiria kirathirire muthi wa Jumamothi. Ona kocha wa ahotani PSG Luis Enrique augite hatiri undu tanganja ati Dembele niwe ubatie gutigwo na ngerenwa ya muthaki uria mwega muno gitaro-ini kia Ruraya na athukirwo ngerenwa ya Ballon d'Or mwaka uyu. Muruna wa Dembele muthaki Desire Doué wa miaka 19 niwe uratigirwo ta muthaki uria munini mwega muno kimera giki. Doué arafungire bao 2 na guteithiriria imwe thiini wa final iria irathakirwo muciini wa Munich, Jerumani. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Muremi wa mahiu riu no ucagure na uhe mahiu maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma Highchem Essentials. Ici nĩ dawa nguthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiu-inĩ maku. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega. Turakunyita ugeni Wigo. Guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo. Ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku. Wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia ngari yaku gathukume riri urenda, uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store, kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Midira maniuru Ona mekere mebuto nyita siero Siero ne waimba morio ni naga magego Subewe morio no waingeane sumu Wemenyagerera tairia reriko Ukue uku karina kwato die Ukue uku karina kwato die Todie guito gatango kageijata Mwena
na mĩnoga mĩingĩ gũkue gũkũ kanyina gakwa tũthiĩ gũkue gũkũ kanyina gakwa tũthiĩ gwitũ gatango kageithia arata Tũthiĩ gwitũ gatango kageithia arata moko matheri gũkue gũkũ kanyina gakwa tũthiĩ gwitũ gatango kageithia arata tumwitaga Timona Bro gwenda twambe tuingire kuria kwa High Chem na High Chem ni makoretwo marũmbũĩtie mũrĩmi o wothe ukoragwo agĩbanga wĩra na mũndũ wothe ũrĩa wothe wendaga gũkorwo akĩrĩma kana akĩrĩma ng'ombe anine kana akorwo akĩnina mĩnyoo yothe na ndangũrũ ciothe egũcinina na dawa ĩrĩa twĩnayo mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ weno tũrari horo wĩgiĩ Force 1 ni dawa ya kunina mĩnyoo mĩthemba yothe ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ inyamaragia ndangũrũ njoka thambara langworms no mĩhe tũcaũ tũũri mahiũ mena ihu marĩa mahinyĩrĩrĩkĩtwo na marĩa marongithia nĩ cobalt na selenium ĩrĩa igaga ngothi ĩrĩ nyoroku wega na gũteithĩrĩria kũnyita mbegũ. Force 1 yonekanaga nduka o yothe ya ũrĩmi ĩrĩ hakuhĩ nawe na ithimi ndiganu cia Force 1 Super na Force 1 Plus. Ũguo nĩguo gũikarĩte wona waguthũka nduka-inĩ tigĩra nĩ wethana na dawa ĩyo. Reke tũthiĩ kũrĩa kwa We Go na itanathiĩ kwa We Go kagutware mwena ucio Nyox wakata ni ndenda tobe tuingire kwa We Go rĩu ndereba tathikĩrĩria angĩkorwo we ndereba ya tegithi boda ona kana hihi wĩna ngari ĩkomete hau mũhohio parking rĩu no rarigwo gwĩka atĩa nayo rĩu gũkĩrĩ na njĩra ũngĩthũkũma nayo nĩgetha ũtige gũtuĩka atĩ we no gũtara hathara wagũrire ngari anga gũgĩthiĩ gũgĩikara ũgĩthianga kũmũkĩrio arabu nginya ũkĩigua guoya hapana wewe toa hiyo gari kwa nyumba rĩu thiĩ yandĩkithie kũrĩa kwa We Go nĩyo platform ĩrĩa njerũ mũno
irakuwa na urito kio giaku na nikio turagikwira ati riwe ona nduri mundu ungiigwa commission arakuriha ta Wigo ni unogetio ni kuigua gatora thukuma ikare ucio thiru ta wingire kuria kwa Wigo urabatara ukorwo na PSV license ukorwo wina good conduct insurance yaku ni nginyaniru logbook yaku na ona kibande giaku akorwo wi muhitukie riu wewe kabisa riu ni njira ya mituke hutho na nduraheo turugano thie kuria thimu-ini yaku o download Wigo app tathikiriria urabatara guthie Google Play Store ona kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kule 20425 ni 20425 ona weikie kuo Wigo, let's go drive smart and more. Nĩ Njogu wa Matara ndĩ ngari-inĩ ya KDH ya MCA Isaac Mwega ĩkĩrĩtwo Inoro. Thank you very very much. Geithia andũ acio a KDH ya MCA Isaac. Nake John Miano aranjĩra geithĩria maitũ Nyokabi. Nĩguo my son. Mwĩre no ndĩracaria ũboco. Ngai mbere. Good day kuma kũrĩ mwarimũ Njago Nikagira Kandra na mashabiki mothe nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kuri muturi wa mwiro ni tondu wa gutigwo ni baba wao. Pole sana. Ndũmĩrĩri nĩ ciakinya kuma kuri chairman wa chairman, patron wa patron, treasurer wa treasurer ni arikitie kwandĩka ndũmĩrĩri icio ni ciarikia gukorwo cigikinya. Force One dawa ya kunyamaria mĩnyoo mĩthemba yothe ĩrĩa ĩgũmagĩra mahiũ inyamaragia ndangũrũ, njoka, thambara, langworms no mehetu cia ũtũri mahiũ mena ihu marĩa mahinyĩrĩrĩku na marĩa marongithia nĩ ĩrĩ cobalt na selenium ĩrĩigaga ngothi ĩrĩ nyoroku wega na gũteithĩrĩria kũnyita mbegũ. Force One yonekanaga nduka oro yothe ũrĩmi ĩrĩ hakuhĩ nawe na ithimi ndiganu cia Force One ohote gukorwo kirima urimi wina umithio. Yatirire Nyokabi ni wiguite cia My Mobi. My Mobi riu guku turaugire atiriri ni kwibanga tukwibanga nigetha tuhote gutika ati ni twakorwo tukiona mbeca gwatangikorwo wandikitwo ni thirikari muruti wira wa thirikari urakomba bara niki uratinda ukihurira andu metoro nigetha ati ukombe niki ni uthire handu wa kwama ukugirite indo gikomba mbia itina igara ukuthiete wagiranga ni mirigo ni karoni riu turakwira horo wa My Mobi. My Mobi ni njĩra njerũ kana nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na ruo na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi referrals payslip atĩ ũraheo nĩgetha ũheo kana ũreterera nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi nginyagia ciringi 20,000 iria ikorengwo mũcara-inĩ waku ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi. My Mobi Civil Servant Emergency Loan urabatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu. Ugwetio ritwa ryaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbande gĩaku gĩa bũrũri. No wiyandikithie hinde ororothe utuko weekend na mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra cibi thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrarũmĩrĩra. My Mobi amũkĩra mbeca na ihenya *531# o rĩu tuku sort. My Mobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# oro riu ohote gukorwo wikaire wega. Na tukiuma kuu kwa My Mobi ni uguthiete guku kana thie moja kwa moja tonya kuo kabisa nigetha tuoka tuthie kwa My Mobi once again. Ri muthako wa rembesha maisha ni ucokereirie niguo guguthakira kana guguthakarire muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca farifari tafarine cito ciothe urabatara kuhura *272*1# urumirire mitaratara rembesha maisha ni hitukine gathurimo ne BCLB license number 199. Muthako timwagiru kuri mundu takinyetie miaka 18 betting no iguthukie meciria na igukuire meciria thaka na wigiririki hinya *272*1# uhote gukorwo wikarite wega. My Mobi tutonye kwa My Mobi ni tondu rimwe maundu ma hina hini mokaga magatugumira na tugatuika mundu arigone na kumwana karwara ihinda riria utari na kindu nyumbaga negeire na thina ngogakorwo ni rabatara uthibitari angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutugwaku wega ni amu turenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riu ryaku ria hinahi kugerera kwa My Mobi. My Mobi ni kuga atia? My Mobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko na rua na mituki. Gutire maratathi referrals payslip urabatara niguo uheo ngombo. Kiria ukubatara no thimu yaku tu ya guoko ni uraheo ngombo ya hinahi ya ginya 20,000
20 iria ukarengwo mushara-ini waku mweri ucio urumirire agikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria ati mweri ugathira no bata ni ukorwo we muruti wira wa thirikari na nikio turakwira Maimobi inakusota kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hinahi kwa Maimobi wewe civil servant ona kana ni emergency loan urabatara o kuhura *531# toshagari ni *531# na ukinyithirie maundu maria urabatarania ukwiyandikithia rungu rwa ndagika oro imwe ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana namba ya kivande nigetha uhote kwiyandikithia no wiyandikithia ihinda o riothe ni utuku ni weekend ni thigũkũ ta muthenya wa umuthi wewe utakuwa sorted marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uyu urumirire Maimobi amukira mbeca cia naihenya nikio turakwira hura *531# o riu tukusort mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana thaa ithatũ ĩkahĩtũkia ndagĩka 38. Mutuge woire maguru
wetaga Joseph Wamube mamu aorire akimutiga na twana tunini arere kinando kia mfafa ini yorire pio agikonjo kamera moja papa warwara riu rimwe maundu ma hina hina magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya agikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutugwa kwega muturenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangira ibataro ria kuria hina hi kugerera MyMobi. MyMobi ni utungata mweru wa aruti a wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na ruo na mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo kiro urafatara ni thimu yaku muthikiriria na thimu yaku igukorwo igikoromboie na njira njega uraheo ngombo ya hina hi nginyagia ciringi 20,000 ikuregwo mushara-ini waku mweri-ini urorumireire agikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereire orira mweri ugathira bata ni ukorwo we muruti wira wa thirikari MyMobi ina kusort kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hina hi MyMobi Civil Servant Emergency Loan urafatara kuhura *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande giaku kia bururi no wiyandikithie ihinda oro riothe utuko weekend na mithenya o yothe ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire MyMobi amukira mbeca cia na ihenya hinya *531# oro riu nigetha tuhote gukorwo tugigu-support moja kwa moja ni thaa 3 na ndagika 45 na mumathaa kwa inoro wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Haya, nyokabi wakata nitukoretwo tukiaria haha niguo munene maundu maria tukoretwo tukiaria ri twaragia maundu maria mangi tungiorio haha tugacokera hari na kaundu ngwandikaga haha ngwandikaga atiriri Kenya ri he hindi yari handu hega muno thiini wa continent ino ya Africa and especially gitaru giki kia East Africa ni twari andu mehokeirwo mabũrũri maria mangi like a big brother maria makoragwo magite thayo nikio kuna bũrũri wa South Sudan Shumari na kuria kungikwa na corona bara Ethiopia kuria rugongo tunakorwo na refugee camps ciandu morite kwao magoka guku guikara kuone tondu waki wa thayo no ni twakinyire handu oro na ithuiri tukiambia guthoga thayo ucio tukiona ta hihi aria maikarite kambi-ini mateithikaga muno na matiranoga tukiambia guthukia na guthoga thayo ucio twambia guthoga thayo ucio ri nikio twekorire haria twekorire mwaka wa 2007 na ni twageire na thami angwe aingi muno aria mathire gwaka mabara-ini maikaraga kambi-ini mira makuo-ini na maratathi-ini andu mari na micii yao andu mari na migunda yao mari na mabiacara mao andu 600,000 riu ri ndumiriri itu ni imwe tu andu aria mokaga kwihocia guku gwitu ni ingi ni tondu wa kwaga thayo thayo ni wa bata muno muriganio uritha na gwakwa tungikorora ri kana twathimure ri mabũrũri macio mangi ni mahutikaga muno taru Uganda ni kuhutio Tanzania ni kuhutio Rwanda ni kuhutio na mabũrũri maria mangi uguo ri undu ria tungika munene ri oria tukwaragia ri ni kwenda bũrũri ni gukorwo twi wananchi wazalendo wende neighbor yaku na uge atiriri muriganio tithero uritha nipende jirani yangu nipende kabisa na twendane nigetha riri maundu megie national
ethos maria tweragwo ri makoro marikuo na kwenda bururi ri ni kurwirira ni kugitira ni guikaraga hingo ciothe wifangite no kamenya atiriri tutire bururi ungi tugathie bururi ni umwe tu Kenya nĩ itũ na to niĩ ndĩ wika nĩ itũ ithuothe. Reke twende bũrũri witũ hau ũreciria atĩ we wĩna kĩhoto makĩria tondũ anga wa mwena waku wa ũteti tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩana tũtigithania ta ũteti nĩ tondũ ona tũtikuaga tũkĩrũĩrĩra ũtonga tũtikuaga tũkĩrũĩra maũndũ marĩa mangĩ tũkuaga nĩ ũteti nĩgetha arĩa mekũrĩa igũrũ matongorie na mathiĩ na mbere na gũtonga na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno tũkoragwo naguo na tũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ rora mũndũ ũcio ũngĩ ona we ũrĩa ũtangĩenda agwĩke ndũkanamwĩke. Coke tũkwĩra nĩ ngatho we ũtwaranĩte na ithuĩ thaa ithatũ ndagĩka 47 tũtigia ndagĩka 13 ikorwo ikĩhanda thaa 4 nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra wa Kalende na the team nĩgetha mũkorwo mũkĩambanĩrĩria. No nĩ ngatho nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Johnny Jao, nĩ ndona ona mũndũ ũgwĩtwo ona Mwangi, thank you so very much. No mũndũ ũgwĩtwo Nyambura wa Mbũrũri cũcũ wao nĩ arakuire na cũcũ wao rĩ etagwo Wanjikũ wa Elija kana wa Jane kuma kũrĩa Macege Saka Gũndũ-inĩ. Rĩu ũcio nĩwe mami wa Nyambura. Etagwo wa Demta, rĩu wa Demta nĩ atigĩtwo nĩ mami wao na rĩu tũkĩmahe pole cũcũ ahurũke ũhoro na rĩu nĩ njũĩ nĩ agakorwo gũkorwo akĩhurũkio kiumia gĩkĩ, tũmahe pole nyingĩ mũno. Na ona niĩ he my auntie my auntie wĩtagwo Ruth Wangeri wa Kuria nĩ atigĩtwo nĩ mother in law wake wĩtagwo Grace Wamboi Mburu agathikwo rũciũ kũndũ gũgwĩtwo Kiptangwanyi. Pole sana kũrĩ andũ acio othe a Mũnyoroku kwao nĩ maikaraga kũrĩa mwena wa Nyathũna. Pole sana kũrĩ mũtumia ũcio nĩ ndĩmũĩ ndĩkĩmuonete nĩ ndĩkũrĩte ngĩmuonaga. Pole sana nĩ ta cũcũ tondũ rĩu mayanti no kĩgwa nĩ kwa kĩhikĩte nĩ cũcũ wanyu ũngĩ na nĩ wagĩthio nĩ Purity Nesta ekũrĩa Nyĩrĩ athire kuona baba itũ gwĩtwo Bwana Kĩhara na magaithĩke othe na mathĩ. Purity Nesta ũrĩa mũrata waku mũgeithie sana ũgĩmũgeithia wazazi wasalimia wazazi atuletee Captain Rita kaki kairia rĩa mbũri. Very good not thiĩte wega baba nĩ arĩithagia ngũrũwe mũno kũu koguo rĩ ngũrũwe tũtirĩ ndogoni uga nĩ wega nĩ arĩithagia mũno kũu ngũrũwe. Ndinauga we ndauga niĩ oguo Rita nĩ rĩu twambie kũrũĩra ngũrũwe mandi aca tondũ thenge tũtũrũĩte na tũtirĩ twanina mbara ya thengeri tũcoke tũgombe igũrũ ya igũrũ ya ngũrũwe na ngũrũwe nĩ cia gwitũ ti cianyu. Ndikugaga ũrĩa ndauga atĩrĩrĩ nĩ arĩithagia ngũrũwe nĩ twaigua tũrauga tũkarĩe ngũrũwe. Ndinauga ũguo ai kũndũ kĩnyuaga macani mũthuri ngũrũwe nĩ ũgũkĩrĩa aca tigo ndĩrakiuga nĩ rĩu nĩ ndakũmenyire rĩu ngoretwo ngĩigĩrĩire guo rũhĩ-inĩ rwakwa ngũthungũkagia ũguo ta thaa kaĩ mũrogi rĩu nĩ njũĩ ndũnyuaga macani nĩ ũkũririkana twathiĩte igongona ngakũhe macani ũkanja mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndĩrenda ndũkanone muoyo. Haya rĩu koguo nĩ ndĩramenya wakorwo nĩ njohi nĩ njũĩ rĩwe ona ndirĩ ndakũigĩrĩra kiugo kĩa njohi wendete kũngũithia twĩ Naivasha atĩ ũkanjĩra atĩ ngunde kanini na ningĩ kwĩra twarĩ nawe kũ njohi nĩ kaĩ nĩ ndanyuaga ũthingu harĩa mũikarĩte na rĩu nĩ ndakĩnyuaga kũ ũthingu wakwa niĩ ngũmenyerera ta nguo yakwa ya ũhiki nĩgetha mũhikania gĩũka akore ndĩiguĩte akore menyereire nguo nĩngũmenyerera nguo atĩ nguo ndĩmenyagĩrĩrwo atĩ kwa njohi na mwĩrĩ ũkeneana kwĩneana ona rĩu gũtuĩka atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratonya tikĩo kĩũru mũthuri kunda nyamũ tondũ wa maũndũ tondũ wa maũndũ marĩa mangĩ ũcokaga gwĩka na gũtiga gũthoma ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩ ũcokete gũkorwo gĩka na gũkũ rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega ta mbawa amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũgũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ gũtirĩ maratathi referrals payslip ũrabatara atĩ nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ weterere o rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na KUSOT kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara
ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri, no wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, weekend ona mĩthenya ya thigũkũ. Mbeca ikĩingĩra thimũ-inĩ yaku, marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya *531# oro rĩu tukusort. Reke tũkũririkanie atĩ MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531# ukorwo wikaire wega. Nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka kana thaa 4 ĩtigĩtie oro ndagĩka cigũkinya 7. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Monday, tũkĩrĩkĩrĩria. Reke tũnyite ũgeni wa Karĩndĩ oro ũndũ ũmwe na wa Karĩndĩ wa Deithi na Simon Kamode wa Mbũgua. Karibuni sana. Thank you, good morning. Nata Ruthu. Otago Ruthu wa Karĩndĩ wa Deithi. Ruthu. Nĩ Ruthu. Na Ruthi. Anasho jitaga Oruzu. Oruzu no gwetaga cucu wanyu. Oruzu. Ndĩ mũ mazira. Mũ mazira. O nyangati. Ũngĩthiĩ kũrĩa andũ wanjĩrĩ makĩaria rĩ, no ũtheke mũno. Gwitũ nĩkuo kwa nĩ ndingi akena nĩkorwo nĩ ndingi akuona. Ndingĩona thĩna ndingĩũrĩra kũ. Ndingĩona thĩna ndingĩũrĩra kũ. Ndingĩona thĩna, andũ akuga ingĩona thĩna rĩ, ndingĩũrĩra kũ. Rĩu mauga ndingĩona thĩna ndingĩũrĩra kũ. Lakini tata hiyo mũndũ rĩu nĩ ũgeretie mũno mũno. Ta nyongerera mũcara. Na andũ a Nyĩrĩ. Mĩaka 17. Mũthuri ndo ta 18. 18 kĩrĩa. Mũirĩtu waku wothe. Ndiona ndenda kwamba gũthiĩ break mĩaka ĩno. Mũirĩtu wakwa wothe. Na rĩu ndenda gũthiĩ break mĩaka ĩno. We Kenyamũ kĩu ona Ngai atumia amwe magĩrĩirwo nĩ makaheyagwo certificate. Aikara Nyĩrĩ mĩaka 2. Atrĩrĩ. Karĩndĩ mwĩciria wake nĩ wa huko. Wathamia kanua gothe ndamenya rĩa wa. Atrĩrĩ, ngwendaga kuga atrĩrĩ. Andũ arĩa makinyĩte rĩ, andũ aitũ nĩ makinyire. Wakĩa maitũ. Wakĩawa. Rĩu tũkwendaga kuga atrĩrĩ. Tũtingĩona thĩna tũtingĩũrĩra. Ningĩ ti ũthũkia atĩ rũthiomi rwitũ atĩ nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ ũrenda gũtuĩka nĩ wetanio na ithuĩ. Acha. Wikarĩte ũkaigua atrĩrĩ. Warũri. Wa ng'ombe. Nĩ ndingĩenda gũkinya thoko. Ndingĩakinya thoko nĩ ndingĩamuoera tũindo tuma kuo. Njĩgwĩtũka ta kiuga ũhoro wa thũkũma ndagũaga thĩ. Augaga thũkũma. Kũrĩa thũkũma. Wĩthanga thĩ. Kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Zangathi. Na tũgeithie Wangeci Matuto. Wangeci ngina Jimmy. Etwo Wangeci. Na tũgeithie Mũzonie haha Itamara. No rĩu andũ arĩa na Wacare. Arĩa hĩre mũno rĩ, arĩa hĩre mũno nĩ arĩrĩ, nĩ harĩa Mathĩra. Hĩ. Magĩcomo. Acio. Ndũiguaga. Rĩu acio nĩ warĩkirie gĩcomo. Na Karatina. Nĩ Karatina nĩ Mazĩra. Mazaizi, wahĩtũka Mazaizi. Mazaizi, kũndũ gwĩtagwo Mazare-inĩ. Nĩ kũrĩ Karogoto. Ngina nũĩ nĩ tũrĩ gĩthakwa wazi. Gĩthakwa wazi. Roka. Nĩ ũrona paina rĩrĩ. Nĩkĩo ndakũrenda rũtha. Kwenda gũkiria kĩndũ no rĩu nĩwe wetwarire kũu. Nĩwe wagĩtwarire. Na magaithĩke by the way. No we ndwaragia ũguo wa Mathĩra. Niĩ ndiaragia mũno. Na hĩndĩ gĩcacaga haha. Hĩndĩ kĩmataga nginya ngarigwo no Karĩndĩ. Nginya ngecokera. Gĩkaumũkana. Niĩ ona ndirĩ ndakĩigua tondũ ona rĩu na niĩ ndakĩhikire Nyĩrĩ ya Nairobi. Rĩu gĩcagi ngwĩciria njikarĩte mũno nĩ mathaa. Na ngĩmbice tondũ wĩra tũtikĩheagwo rũtha. Ta nginya thigũkũ to mũthĩ nĩ ingĩgĩthire. Wĩra nĩ mũkũruta wĩra nginya ndagĩka ya mũico. Ingĩrĩ Nyĩrĩ. No rĩu to rĩu. Kũndũ ũthiaga gĩcagi ndũrĩ wathiĩ. Ona ingĩkũhe nĩ rũtha njagaga tahe. Ona ingĩkũhe rũtha thaa ici. Njĩra ndigoke ngũthiĩ na hũre mbica ndĩkuo. Mũhũre halo. Andĩ haha area ya mũgũtha mũnene. Ndĩ ndauma nja wa gate. Tarĩu niĩ ũmũthĩ ndauma haha. Ndathiĩ gĩcagi.
Ndena tozani ndiredia haha. Ndauma haha. Ndagika 100 Iri. Gukorwo gicagi. No we no igwa ndagika cigana. Wito wenda mathaa mau. Ona we ko imundu. Gukoine gwakuhire. Na Ikuru. Nderiga baradi akitu. Oyo uri. Watigite mau. Twathire na Kenyiri na mathaa maigana. Ithana rĩa thirire. Ndauga na Ikuru. Ungiambia safari ya gukuthie woe nginya na Ikuru. Kwanja ukore ngari haria Girugiro. Ucoke ukore haria Naivasha. Ucoke ukinye na Ikuru town. Una kunste haroka ya Nyahururu ikoroka hetuka mairo 10 ikoroka gwa thiete ogwo runa ucoke ukinye Thubukia riu nona riu kiu nikio kiundu kire riu gikoretwo no Thubukia reke ngwire irio na kothi ati nduokari muno ona nitumite kugie mitino mingi muno korwo ya kuona tutura twiragirwo muno no menya na Ikuru ni Cosmo. At times we do not even understand how you people cope and you do not have, you know. As we are Cosmo. No, na nyumu ikarajigwa mwathoma Gikuyu. Who does that? Tata na Odo wedo thombire Gikuyu ndukimemereka gira githomo. Niende na hot 96 mata ina opportunity. Ongethi kuna ndungirikia. Ni ate moko mako. Segere heitete. Veruna uthaka ni undu wa gwitira. Oiguaga andu magiteta ni undu wa njuire ici ikindagwo ikanina kinya mieri 3. Njuire teyo ndingiaga kununga tondu ni kugia na build up, ni gucoka egie na ruguta, ni ugucoka uthithine ambura njuire kana wenje umeigage iri theru. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Tamaka kuri andu metagirira nginya riria urigwa irima niguo makwire ndungumenyaga hau hari na irima ati nie ndakuona ugithie ho ngwiciragia ni wene hari irima andu ingi mangiona ugicokia ngari na thutha na hihi urorete kugutha ihiga kana kindu kingi kiri thutha wa ngari yaku metagirira nginya uguthe kindu kiu niguo moke gukuria kayute kuonaga ihiga riu ungiona mundu erekeire kuingira ugwati-ini wihikio muteithie atanaingira thiini wa ugwati ucio hari hakiragirwo na maguru hangikorwo ni kurire na hathererio ni kiguo menyithia andu aria angi niguo matikagerere ho ndara cengi momoka kana humbirwo ni kiguo menyithia ahuthiri aria angi a barabara niguo matigekore ni maingirira mutino-ini ni wega tumenyanirire o mundu na uria ungi niguo twigitire kuja na tuhonokie mioyo itu. We ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Thainya cia rucine na mathaa guku kwa Inoro FM tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ari thainya na guku ni mucii wa Tugi na Otana Inoro FM ngomenyithie mohoro ma itha riri na njira nguhi turambiriria kuria mucii-ini wa Naikuru kuria borithi riu marikitie guikia ngono ekwirwana magikuruhanio na mahitia ma gukorwo mari na mushinga muthemba wa AK47 na gukorwo magitabania ngero cia wici wa kiahinya. Ni uhoro aroka kwanirwo ni kamishina wa Naikuru Rayford Kifara
Akiaria gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro arauga hamwe na arĩa manyitĩtwo nĩ mũtumia ũmwe acio angĩ marĩ ekwĩrwo atatũ arũme na marahũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi ya mwena ũcio. Mũcinga ũcio nĩ ũmwe wa ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩkĩhũthĩka gũthagathagia kana gũtabania ngero cia wĩkinaĩ, kũrĩa ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ abitha ũmwe wa borithi ahũrirwo rithathi na oragwo na aruna ake angĩ erĩ matigwo marĩ na nguraro cia kũhũrwo rithathi ya guoko na ũrĩa ũngĩ ng'ong'o. Nĩ gĩkuũ gĩkinyĩtie atano, namba ya andũ arĩa marĩkĩtie kũragwo nĩ ekinaĩ kũu mũciĩ-inĩ wa Naikuru ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩgima. Na rĩu Kĩbara oigĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũhũnga mahũri ekwĩrwo acio marongoreirie kũhĩtana na angĩ arĩa makuruhanĩtio na ciĩko icio cia wĩici. We have been having a series of robbery with violence. They are terrorizing people and killing them. A number of our members of the public, and especially the vendors for M-Pesa, were killed, about 4 of them. And then the fire alarm that was being used by then, from what we used to get, was that they were using an AK-47. We were able to confirm, based on the cartridges that we have been recovering from the scene of crime. This is the 7.62 millimeter special. That ammunition is meant for an AK-47. So for the last 3 days, anytime between 7 and 8:30, we have been having breaks into M-Pesas. And the worst of it happened yesterday, because the team behind here, the county security committee, the sub-county security committee, and the DCI officers, we have been out for the whole period trying to trace where this fire alarm is being kept and who is using it. Now, last night, our officers, while on patrol, pumped into the gang and a shootout arose. And out of the shootout, at around 8:30, we were able to track the entire night the systems of these fellows, and we were able to arrest 4 persons who are in the police custody here with this fire alarm. This fire alarm was found in Bondeni. Nĩ ũhoro ũrarũmanĩrwo naguo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩwe Robert Wamaina. Tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa aikari a ndũrĩrĩ ciothe iria cikaranagia mwena ũcio mahinyĩrĩirio mathiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe hamwe na thayũ. Kamishina wa gĩcigo kĩu Ndagĩtarĩ Edson Nyale aroria aikari gwĩthema kũmenithanio nĩ ateti na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ kũrĩa mwena wa Moibe na kĩranĩra atĩ honge cia ũgitĩri no igũthiĩ na mbere kũgitĩra mũingĩ oro hamwe na indo ciao. Kukataa katakata uchochezi. Uzalendo ni hali ya kuwa pamoja na kupendana. Kwa hivyo nchi yetu hii, kaunti hii ambayo iko na kila Mkenya, kaunti hii iko na kila Mkenya. Kwa hivyo inahitaji tuweze kuwa na uzalendo wa kina. Kila koo ya mwananchi, kila koo iwe na uzalendo, ipende mwenzake, na hivyo itatuwezesha kuona kwamba kadusi letu litakuwa na amani. Nakuo mwena wa Kirinyaga, kamĩtĩ ya ũgitĩri kũrĩa mwena wa Gĩcũgũ nĩ ũrĩtie aikari magateithũranaga ngucanio cia mĩgũnda na njĩra ya thayũ. Mũnini wa kamishina gĩcigo-inĩ kĩu Kamau Wamaina nĩ orĩtie arĩa kana rauga nĩ makoretwo makĩamũkĩra macira kĩhĩri megiĩ ngucanio cio gai na wĩgwatĩri wa mĩgũnda. Arendekithia